kuongeleshwa na watu wanaweza kutengeneza situation kuwa mzuri bila kupoteza maisha. Na ndipo tulikuwa nasema kwamba hata nao vijana wetu wahakikishe kwamba wanaandamana vizuri, hatuna mambo mengine, kwa sababu pia askari wasitumie nguvu kuzidi ambayo italete maafa. Anyiti itemi matiganite no mathiete na mbere na guikia ritana ria thayo hindi ya mirurungano iria itanyitwo gugatabanio mothe wa gatatu kiumia-ini giki ya kuririkana mbeũ njithi ya rika ria Gen Z aria makuire hindi ya mirurungano ya kuregana na watho wa kigina wa mwaka muthiru. Ihinda-ini riu naruo ruhonge rwa kunyabara migendere ya maabitha a borithi ya IPOA rugite fairo 6 cia macira ma njuragano iria ciatabanirio ni maabitha a borithi hindi ya mirurungano iyo nĩ irĩkĩtie kũneanwo kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thitango cia mũingĩ nĩguo atacokie makinya marĩa magĩrĩire. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna nĩ waratũhinyĩria icio. Nĩ hĩndĩ ya mirurungano iria yainainirie bũrũri mwaka mũhetũku, mirurungano iria yatongoragio nĩ mbeũ njithi a rũciaro rwa Gen Z magĩtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Nĩ mirurungano iria yacũngĩrĩire hathara nene na makĩria ya ikuũ harĩa mbeũ njithi makĩria ma 60 makuire kumana na kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Muthi wa Jumatano kiumia giki arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ hamwe na andũ a family cia mbeũ njithi arĩa makwĩrĩire mirurungano-inĩ yo mwaka mũhetũku maugĩte nĩ magatabania mirurungano ya thayo nĩguo kũririkana endwa ao. Katika jiji la Nairobi tumeona notification imepelekwa katika idara za usalama, notification ya maandamano ambayo inasema kwamba familia ambazo zilipoteza watu wao watakuwa nafika bunge ili kupeleka petition yao. Bunge liko katika barabara moja na Wakenya Nairobi ni zaidi ya milioni 6. Kwa hivyo Wakenya nao watajitokeza pande zote za Nairobi ili kuitisha haki zao. Jumatano niombe kwa serikali kwamba waheshimu familia ambao watoto wao wanaua na wanajitokeza kuwakumbusha. Rũhonge rwa IPOA rũrĩtie maabitha a borithi gũkaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mirurungano ĩyo. During the Gen Z protests, individuals were abducted by plainclothes officers driving unmarked vehicles, held incommunicado and subjected to torture. In some cases, bodies were later recovered from rivers and quarries. IMLU places this act within a wider trend of state-sanctioned abductions. Mwaria wa rũhonge rwa borithi Muchiri Nyaga augĩte maabitha a borithi nĩ makagitĩra arũrũngani hĩndĩ ya mirurungano ĩyo ya muthi wa Jumatano o ta ũrĩa gatiba ĩmathĩte. Lazima tukue na ule mpangilio, na hiyo kama jamii ambayo inaheshimu sheria, jamii ambayo inaheshimu mpangilio, maandamano inakubaliwa, ni constitutional right under article 37, lakini pia imewekwa bayana kwamba pia lazima kuwe na kanuni fulani kwa sababu ya kuelekeza na kuwa na utaratibu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na rĩrĩ kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njithi ya rika rĩa Gen Z makuire mirurungano-inĩ ya mwaka mũthiru gĩtanyĩtwo gũgatabanio Jumatano ya kiumia gĩkĩ na njĩra ya mirurungano. Aikari na ahũri biacara gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte, na ona gũtuĩka amwe nĩ maranyita mbaru itua rĩa mbeũ njithi acio rĩa gũcoka barabara-inĩ. Amwe maugĩte marĩ na nganja na ũgitĩri wao hamwe na hathara ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrwo nĩ mirurungano ĩyo. Na twarĩ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria ũmũthĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi Michael Muchiri nĩ augire nĩ mamũkĩrĩte notithi ya mirurungano ĩyo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Reke andũ mathiĩ maandamane tondũ kĩwatho nĩ ĩtĩkĩrĩtio maandamano mekĩke, no tũtiĩtĩkĩrĩtie atĩ kũigua atĩ we wathiĩ maandamano kũhũthĩra nduthi atuoneka wĩ mũndũ wa nduthi wathiĩ gũthũkia. Sio vibaya vile wanafanya, maana ni haki yao. Kenya tunatawaliwa na katiba, so mimi ningewaambia kama ni kutokea watokee, lakini watokee kwa amani. Nĩ aikari na ahũri a biacara kaunti-inĩ ya Nairobi magĩtarĩria guoya ũrĩa marĩ naguo rĩrĩ tũkuhĩrĩirie muthi wa kũririkana mwaka ũmwe kuma mirurungano ya rika rĩa Gen Z, na rĩrĩ magĩbanga gũcoka barabara-inĩ muthi wa gatatũ. Aikari na ahũri biacara aya maugĩte matiharĩirie kuona hĩndĩ yothe kwĩna mirurungano nĩ ĩcũngagĩrĩra ũthũkangia wa indo. So kwangu naweza advise Gen Z piganie haki zao, lakini kuwe waangalifu, wasikuwe violent, wasiibe mkili kitu ya mtu, lakini wasimame na msimamo. Mwena-inĩ wao atwarithia a nduthi maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti, gũkũ makĩhoya maabitha mbũtũ cia borithi gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki muthi ũcio. Njĩtagwo George Ng'ang'a,
no gå itå-ra-inä manjĩtaga headboy angĩkorwo nathiĩ maandamano wĩ mũndũ wĩna thayũ ũthiĩ maandamano ũkuĩte gĩtambaya no ndũgathiĩ maandamano ũkuĩte thimbũ kana rũhiũ tondũ nĩ kuonania we ndũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mena thayũ. Mwena-inĩ wao maabitha a borithi maugĩte marĩ cemba gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathamaka gũkũ makĩranĩra kũnyitanĩra na mũingĩ. Ũyũ arĩ inspector wa borithi Dagoretti ya Mũhuro Eric Onyango. Watu wapendane, kama kuna any report yenye unaona tunafaa tujue because if things go worse tuanze kuvurugana hapa hamtafanya kazi. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha borithi bũrũri-inĩ ya IPOA rugĩte nĩ rũhotete kuona mbica imwe cia kamera cia CCTV iria ironania ũrĩa gwathire ceceni-inĩ ya borithi ya Central hĩndĩ ĩrĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang akinyirio ceceni-inĩ ĩyo ya borithi. Kamishina wa IPOA John Muchiri augĩte cira ũrĩa mekwambĩka rĩu ũgũkorwo ũrĩ mũritũ kuona nĩ mahotete kũmatha wũira mũiganu noguo arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia matikwĩrica gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Muchiri nĩ orĩtie maabitha a borithi metheme kũhũthĩraga hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ marĩ mĩrũrũngano-inĩ. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Uthuthuria wa njiragano ya mũrutani Albert Ojwang ĩgĩthiaga na mbere, rũhonge rwa IPOA rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mũkwa wa video ya CCTV ceceni-inĩ ya Central ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũthitanga cira-inĩ wa njiragano ĩno. They were able to get the footage of when he was brought, even when he was communicating with his wife and when he was being taken inside the Central Police Station. Commissioner wa IPOA John Muchiri nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gũcera wabici-inĩ cia rũhonge rũu mwena wa Nyĩrĩ gũkũ akĩũria mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kwarĩria maabitha a borithi nĩguo matikagarare ihoto cia mũingĩ ũrĩa ũgakorwo wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mwaka ũmwe kuma mbeũ njĩthĩ matabania mĩrũrũngano ĩngĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku. Ageria kwĩra kinyagia Inspector General Police agerie gũcontrol borithi ake na goons andũ arĩa moĩ kũhaya goons matũmĩtwe nĩ ateti kana nĩ andũ fulani nĩtũrageria kũmoria this time around tutigakorwo tũgĩcerekea Christmas. Muchiri akiuga IPOA ĩgakorwo ĩrĩ maitho kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũborithi wehatũra moko-inĩ ma watho angĩkorwo agakorwo akĩruta wĩra na gĩthũri. Aka twatha ũguo tũreciria ũkorwo tiguo. So we are concerned thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe 47. Nairobi nĩ hotspot thĩinĩ wa Mount Kenya. Muchiri no acakaĩte kĩgĩna kĩnini kĩrĩa rũhonge rũu rũthukĩirwo akiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya rũhonge rũu gwakinya nĩ ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Kũrĩ na kamweneni ka mwĩhoko wa kuona kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mũtabarĩri wa bajeti na magavana igũrũ rĩgiĩ ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ thirikari-inĩ cia matũũra. One thutha wa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki gwathana mĩena yerĩ ĩiguane na gũtuithania ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkinyĩte nginyagia igoti-inĩ nĩguo mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ ĩgacokereria Januari ya mwaka ũkĩte. Na tũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, Kindiki augĩte gũtirĩ na ngucanio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũũra. Professor Kindiki nĩorĩtie wakiri mũnene wa thirikari Shadrack Mose kũrehe hamwe mĩena ĩrĩa ĩkuruhanĩtio cira-inĩ wa ngucanio cira-inĩ wa kũgiria magavana kũheana basarĩ nĩguo kĩhonia kĩonekane na mĩhang'o ĩyo ĩgacokeria Januari ya mwaka ũkĩte. Ona thutha wa nyabara wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ Margaret Nyakango kũrũgamia kĩgĩna kĩu kwĩ magavana ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩraraka thirikari cia kaunti. Mutual respect, consultations, cooperation, not talking at each other, undermining each other, undercutting each other. Thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa 27 kĩa thirikari cia kaunti na thirikari nene, nake minista wa kĩgĩna John Bari nĩaugĩte thirikari cia kaunti cikwamũkĩra kĩgĩna kĩa mweri wa 5 na 6 gatano ga kiumia gĩkĩ thikũ ithatũ mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 ũthirĩte. Kindiki nĩacokete kuuga thirikari nene nĩĩrutĩire gũkinyanĩria na kũhe hinya thirikari cia matũũra tũrĩa gatiba yendekithĩtie hatarĩ na ngũrũtano oro yothe. I see a lot of accusations about I don't know who wants to claw back what function. Nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa Kanja magavana Ahmed Abdullahi nĩorĩtie maũtungata marĩa nĩ ma thirikari cia kaunti no marĩ thirikari nene mamathamie hamwe na mũtaratara wa kũrĩha mathirĩ kwĩ ene kandarathi. Resolution on identification and transfer of the attendant resources to the recently delineated and gazetted function. There
loose ends on that. The financial year is coming to an end, and any delays, any gridlock in releasing funds will exacerbate the pending bills issue that we already have. Mũnini wa president nĩ acokete kauga waki wa iganda thĩinĩ wa kaunti 19 ũkarĩka mbere ya Dithemba ya mwaka ũyũ nĩguo waki wa iganda ingĩ 13 ũkambĩrĩria Januari ya mwaka ũkĩte. Ngeribo Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Ona thengia ya Kenya ingĩ gũtetia kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na kwaga gũkinyanĩra gwa tabarĩra nyingĩ iria thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire. President William Ruto athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ we nĩ arutĩte wĩra kĩhinyio na ona akeigĩrĩra wĩra ũrĩa aingĩ mangĩeterera akaruta wona thurwo itĩna rĩa kerĩ. Ĩndĩ ta ũrĩa mwandĩki Joseph Wachira aratarĩria magoti maritũ ungumania hamwe na wanangi wa mbeca cia mũingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩte ũtongoria wa Ruto maroro. President akihingura kĩgomano gĩa gatatũ kĩa rũhonge rwa wathani mwena wa KCB Leadership Center Kajiado awathingatĩte o rĩngĩ aruti wĩra thirikari kwamba kũhinyia ciĩgiĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra handũ ha gũteng'erania na hohi cia gĩũteti. President arauga thirikari yake nĩ ĩrerahĩra gũkorwo ĩkinyanĩirie mamwe ma marĩa yeranĩire thĩinĩ wa mũbango wa gũkĩria Kenya kuma thĩ, mũbango ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtaga Bottom Up Economic Transformation Agenda kana beta. Toguo arauga na arerahĩra gũkorwo ahotete gũkinyanĩria maũndũ korwo nĩ andũ angĩ mangĩetereria itĩna rĩa kerĩ. I've even had occasion people telling me, oh, you have picked up too many things. Especially the difficult ones. You would have waited for your second term, right? And then you ask yourself, why waste the nation's time waiting for a second term? Mwenene wake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte ũteti nĩ ũracokia na thutha ĩmwe ya mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, akĩgweta thũgũrĩ ya Adani ya kũgacĩrithia kĩharo kĩa JKIA ta yaingĩririe ũteti na gũcũngĩrĩria Kenya kũrĩrwo nĩ mweke mwega. Ĩndĩ aruti thirikari ĩno mahĩtia makoretwo makĩorota wanangĩki wa mbeca cia mũingĩ, kũrĩa aruna hakuhĩ ya president makoretwo makĩoneka gũikara mĩtũrĩre ĩkĩrĩte ũmatho wao na oho kũhurunjwo kwa mamirioni ma mbeca cie baribari mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti. Koguo ngĩtara mũcara waku thaa ici wambaga kũrengwo 10.25 korwo nakĩo mũico wa mweri nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Rĩu akora andũ nĩ maremirwo nginya nĩ gũsave. Ngero ngũre ndawa tondu mbeca cia magoti itihotete kugura ndawa. Bururi kuma haria thirikari ino yawoire economy yari in a bad situation, but currently ni ndirona ta marageria ku raise up to the standards. Tiendo matarutaga wira na ti magoti tutarutaga no mbeca kuria cithiaga kuu nikuo mbeca ciraga irathie ikorira toka gwitio ingi handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩmi a ng'ombe cia iria itũũra-inĩ rĩa Dioni mwena wa Ndaiya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte kwagagio nĩ aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩmomora ciugũ na gwĩthara na ng'ombe ciao, na ng'ombe igĩrĩ iria ciirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ rĩu ikinyithĩtie ng'ombe 30 iria ciĩtwo itũũra-inĩ rĩu ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũthiru. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ amũrĩkĩte makaya ma arĩmi acio. Mũingĩ wa itũũra rĩa Kanga wa Dioni Ndaiya maumĩrĩte gũteta nĩ kwagagio nĩ aici a mahiũ. Rĩrĩ nĩ ng'ombe makĩria ma 50 within 2 months. Ũhoro ũcio ũrathiĩ atĩa haha nĩ tũrarigwo mũno na thirikari yũke biũ ĩtwĩre wega nĩ atĩa. Matũrĩkia thoro harĩa akua ng'ombe igĩrĩ na moraga njaũ na moraga ngui. No rĩu itũũra rĩrĩ ti gwakwa kwa mbere onakorwo gwitũ gũtiĩtwo rĩngĩ gũkoretwo maiyĩte ĩtaguthira irathi. Arĩmi aya marakaya nĩ aici aya kuongerereka na gũcenjia njĩra ciao cia gũtabania wĩkinaĩ ũyũ kuona ona ng'ombe ici ciaiywo itirakinyĩrĩka. Maroka hĩndĩ ĩrĩa twamahũrĩra thimũ na moka tondũ nao matigũkora harĩa ng'ombe ici ciagerio, tondũ mahinda marĩa makinya maroka magakora nĩ ng'ombe nĩ irutirwo no kahinda handũ hanini mũno tũtirathiĩ handũ kilomita 1 magakora ng'ombe icio nĩ ithire, koguo nao makaga ũrĩa mangĩhota gũtũteithia.
riu gwagikinya ati no nginya tutaithanie tuitura tuige ngari mena yothe na nigetha tungigwa undu oko ni ngari tukahura na thimu ithuothe. Kuringana na MCA wa Ndeia Nelson Muga, kunyiha kwa maobitha ugitiri na aria mari kuo kwaga indo cia kuruta wira ta ngari nikuo kuratuma obitha aya maremwo ni gukinyira mikora ino na arimi gutara hathara. Tubata gutuhe gicero gitagwo sub county, mugatuhe DC, mugatuhe OCPD, mugatuhe C4. No at the end of the day tutire ngari ya patrol, gutire nduthi cia patrol. Ngari yakoro ina goro muno mutikigure nduthi ya gwika patrol. Kana he undu ngituroria tondu na goro kwina nduthi ya gwika patrol ingire njegega gukira gukorwo gutari. Tondu riu icio wendere o muciari ucio turaragia horo wa bottom up. Riu ino ati bottom up, riu ino ni kuinamania. Riu arimi mehitete kwirangira nao gucenjia mibango ya uria mahuraga birigiceni ciao. Ng'ombe ici ri kari ko iratwaro tondu ona ni turarigwo muno ni horo ucio tondu nginya security iria ciraruga nigetha imunywo ri ni security nene tondu riu thingo taroro ri roka momorwo ng'ombe igakuo na ng'ombe icio nicio irakamwo. Moreti anyiti itemi kumateithia na njira cia kiriu iria ingihuthika kurumirira ng'ombe ciao ciaiywo. Onogo ni turaka no igikirike utoria ire igikirwo magneti tau ni ndairo igiri na rirari rita ria handu-ini ha Inooro FM kuma Dioni Ndeia kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Inooro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Injinia Gacoki Gitari ugite riri ti ihinda ria uteti iri ni ihinda ria atongoria gutungatira muingi no atongoria othe mabati marike wira-ini wa gutungatira muingi. Akiaria mwana wa Kirugoya Gitari ugite we ni eheanite guthii na mbere na gutungatira muingi ura wa muthurire, akiuga marima maria me barabara-ini ya kuma Kirugoya guthii Kagumo ni mambiririe guthingwo thutha wa mwene kandarathi ungi kuheo wira ucio. Oho ugite ona barabara ya kuma Kiaga guthii Kirimunge ni rathingwo marima niguo hote kugerekaga gutari na mihinga. Akiuga nakuo tauni-ini ya Kirugoya gicunji gia barabara iria yumite wabici-ini cia CDF guthii People's Church ni gikambiriria gwikirwo rami muthenya wa rucio. Sano igukana no tugwika no twaciambiriria tene ugu tutikamarutira wira na no nyende gucokia ngatho ni undu barabara ino itu yumite KTI ikamba toguo kinya njira ya Kagumo nirekago spot patching kana kuthinga marima maria me barabara na contractor le wokire aikorwo ari contractor muremi muno na no nyende kuga riu ni tuneto contractor ngi na wira ni urathii na mbere kuthinga marima macio thena varengi ino ya kuthii Kirimunge kuthii uguo thiete Kiaga na era na marima moru muno na no nyende kuga contractor site thaici makithondeka marima macio na ino ya Bakirogo ya bakuve na wabici ya CDF ithirire People's Church uga stretch gatane kirorami na no nyende kwira ikari ati contractor muthenya wa rucio agakorwo akiambiriria wira ucio koguo mabarabara no turathi tukithondekaga. Amuno gugite kuri na tabarira 12 cia utambia wa thitima gicigo-ini kiu iria itanyitwo kurikirira mbere ya muthia wa mwaka uyu. Kinya maundu ma thitima we project 12 twaveanite ciagiriro gukorwo igiakwo thitima niketha tugie na connectivity njega thiini wa Kirinyaga Central na out of project 12 twambiriirie gucio ciikitwo design kwa marokite ni undu wa werif na no nyende kuga tariu mukithi contractor aretire ikingi Saturday narete Saturday magitinda makithondeka rain kuri ikinga ikwenjero koguo andu a mukithi ni megukora makigana thitima na matura mau mangi ndimwire one nyumo twike patient kidogo o matura mothe twoyete documents twina project 12 tuko tugiko no ria tubangite na andu arere na andu a Kenya Power project icio 12 ciothe no kinya ikoro irikite tugikinya mweri wa 11. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inooro shesheni hakuhĩ nawe.
we mwathani niwe munyamaruri maundu maria mothe ndikoraga tariu ndona news-inĩ citũ gũkũ gwa Citizen TV na kwa Inoro TV na mundu wa Waithĩra haha ati uria andu mararirikana uria ciana ciakuire hindi ya mirũrũngano ya Gen Z mwaka muthiru aciari makirira kuri andu magire andu ao na kuri andu mathikire andu ao na kuri andu mari nginya na rithathi mari ciana. Nie ndirakurire ngiciragia na ngionaga aria marũirire wiyathi miaka ĩyo yarũirwo wiyathi in the 50s nio nderagwo makoragwo na rithathi. Riu ndirona ciana ciena rithathi. Mutikamake, Ngai niwe munyamaruri wanyu, niwe ũkũmunyamarũra. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Tuginotana. Ningĩtagwo Benjamin Wangari. Tũgũkorwo haha na mũndũ wa Waithĩra na nĩtũgũkorwo haha na mũthuri ũgwĩtwo George Gĩcini nĩ wa kũrĩa Limuru. Na twamenyanire kahinda we na ndĩrakwĩra nĩ ngũkũririkania aikara kwa ODM. Kũu ndakoragwo atĩ na itherũ iyũjũku kũu nĩ kũndũ ahurũkĩte. Na ngakorwo na mũhecimiwa mũthure kũrĩa Mbagathi ya Rũgongo James Mwangi wa Gakuya, nake ti mũgeni gũkũ nĩ okaga twamwĩta. Ĩndĩ reke ngwĩre maũndũ mega niĩ haha nĩ atĩ hihi wĩhokeirwo andũ arĩa wendete. No ucio wihokeire wigirĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru. No ucio wihokete wa gũkuĩra indo ciaku. No ucio gũtwaraga wĩra-inĩ kana kũrĩ ũrathiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya oro mũthenya. We go. Rĩu tũrakũrehera We go. Njĩra njega, thũrime, ĩrehokeka, ũkui na matereva a We go mena wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mwega. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback wona mahũthĩra We go magĩthiĩ ng'endo ciao. Download We go kuma kũrĩ Play Store kana App Store. Kana ũtũme rĩtwa We go kũrĩ 20425. Onawe ũkuo no shaba. We go. Let's go. Kwĩna ndeto gũkũ. Leu kare igoro takoene amenye atigwa igoro ria muthangari hau nio yeaya uka moire tu ngonya yenyore urute mweno yo ngoikia yonge ndagwa yesoka korora na mburi yeaya akaneko kanyombirene na maditeri nanyendaiga wethiga itimo njogo mangori bena diakawe ngoro nyerekere ita ndajiendata ndereire nakowoke wakwa kanjua gĩrenge mingi ithuya gũthukia itimo kauna mote karukia nyũma kauna mote anjaromie choma karori okire nyerereko nango gereria echiemo namwera kwena ndeto gereria kana ndiye echiemo namwera kwena ndeto dero tara igoro echiemo namwera kwena ndeto gecharia ngoia kwaria nayo nandire ngoita ngeria nayo nerere. Aiya kwĩna ndeto rwĩmbo rwega mũno rũrũ ngwĩraga rũririkanagia Professor Ngugi wa Njoroge na mũtigaire wa Homa wa Mũtahi na marũa ma mawe kwega kuraga marohurũka ũhoro. Yes. Rĩu karibu tũtirigaine ũkiumia gĩthiru. Kwarĩ mũthenya ũrĩkũ? Kwa Thursday. Kwarĩ Thursday no nĩ ndĩrahĩtũkĩire haha ira ngiuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ngiuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na tũrarĩ na ihinda rĩega kũu. Na nĩ ũrageithirio mũno nĩ andũ aku agĩkorwo ũtakinyĩirio ngeithi icio rĩ. Nĩ ũrĩ mũgeithie mũno. Nĩ andũ marakenire andũ matwendete. Andũ a Kĩrĩnyaga nĩ akeni mũno. Andũ a Kĩrĩnyaga nĩ ega. Na Ngai witũ aro maririkana. Na tũrarĩ na mwarimũ Naftali Gĩthĩnji na Vika Michael Gĩthĩnji. Na tũrahunjĩrio nĩ mũndũ wa ũgwĩtwo Evangelist Nyamũ.
na aratũrire njagai araugire kĩrĩa Ngai arenda ũtuĩke ona mangĩka atĩa no gũtuĩka ona ũngĩkorwo nĩ gũkũra ũkũrire no ũgũtuĩka Ngai ndaroga mĩaka hau anga nĩ hega tondũ he kĩndũ nyendaga gũtuĩka na ndiĩ ndatuĩka ndona tũmĩaka nĩ ũgũtuĩka ngoro nĩ ũgũtuĩka na mũthuri ti wa Kang'ara mũrarĩ nake kũrĩa nake ndamuonire nĩ ũndũ wa atĩ gwĩka atĩ aroigire aici arĩa maraiya kĩrĩa rĩ maraiya ndivai rĩ Ngai ameke atĩ ameke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ amahuruki rĩu rĩ tũrĩ na ageni gũkũ ĩndĩ nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangũi nĩ ũkũmũririkana Wangũi wa Kamau Wangũi Kamau mũrutaga nake wĩra haha ũrĩa rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ Ndorokathi nĩ Ndorokathi rĩu gĩte Ndorokathi rĩ kaita akĩnyita ĩrĩa ũkũgeithia mũno arĩ ũkwenda geithĩka mũno na athuri nĩ mwageithio nĩ Kavamiano mũngĩkorwo mũkũgeithĩka mũno Kavamiano mũthuri tũĩ mũno nĩ amũgeithia mũno former KMTC nĩguo ni aya mundu gwitwo Waithira na itonyo rĩ nĩ rĩathakara mũno itonyo rĩ rĩathakara rĩega mũno ndukae kwarĩrĩrai tondu kundatinda gũkumba rũcinĩ ndukae kwarĩrĩrai ndatinda gũkumba rũcinĩ ndiũkire ritho nĩ gũkũiguĩte ritho rũcinĩ ndiũkire ritho rĩu rĩ na nĩ thengiũ mũno ũyũ nĩ wĩra wa Switi kaba ũkwĩra ũhoro mwega acha ti wĩra wa moko makwa nĩ wĩra wa Switi nĩ aruta wĩra wake aruta wĩra mwega wĩigĩrĩrĩki wake rĩ nĩ anyitĩrĩire biũ ĩni asante rĩu rĩ ndũkĩnyite thuri ayo geni karibuni sana tuna mheshimiwa wa kũrĩa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi wa Gakuya karibu sana mheshimiwa ũgeithie andũ matarĩrie gĩcigo gĩaku na Nairobi yothe kĩhana atĩa thank you mũno bwana Monga mwena mũtongoria gwĩtwo Wangari Wangari ndĩmwĩraga atanarita gũkũ gwa Inooro rĩ no agatuĩka kĩndũ kĩngĩ ciugo icio nĩ ikũhingũra ũrathi ũcio nĩ mwega agatuĩka kĩndũ kĩngĩ ndanamwĩra ũguo nawe na ndakarora mahinda ona ta mathiĩte thank you angĩkorwo mũthuri wĩtagwo Raila no atwĩraga no arenda gũthamaka rĩ ndakwĩra mũharagu mũtiũra hamwe mũtirĩ hamwe koguo we wĩna ihinda nĩguo wĩna ihinda otherwise reke ngeithie athikĩrĩria a Inooro ituri-inĩ ciothe cia bũrũri kũrĩa marĩ ona arĩa makĩtũnyitagĩra kũrĩa ng'enda-inĩ na arĩa makĩrĩ diaspora arĩa maiguaga na njĩra cia ng'enda ndĩkĩmageithie ũtukũ ũmũthĩ ndĩwĩte ũtukũ tondũ nĩtũtindĩkire na ndĩkĩmwĩra ũrĩa ũtakomete ũcio gũtũgwĩta atige aikie tũmagũrũ maĩ-inĩ tũmaĩ tũhehu nĩgetha ndagahutio nĩ gatoro tondũ ndereti nĩ njega nĩ wega mũno tũgateretaga mũgetikĩra tũgatereta tũkanyihia hwaĩ na nĩgetha marĩa hihi mũndũ akirĩte akona ta me maritũ ta matangĩhoteka tũkamwĩra ũhoteku wamo na ndĩkĩmwendithĩrie wega andũ aitũ na ndĩkĩmwĩra tũtwarane haha twĩna Wangari na mũndũ gwĩtwo Munga na njamba yakwa ĩtagwo ndĩmĩtaga 001 kũrĩa Limuru nake ndĩmwĩraga atĩ mũthenya ũmwe kĩama no kĩrĩringwo ici tiheanagwo na kĩama no Wanjikũ tu etĩkĩra rĩ ndĩra ya kĩboko na tondũ mũrata wakwa no thiaga ngĩmwĩraga ngĩmũtirikaga ihinda rĩrĩ hihi mwathi ahota kũmũrehera thĩna no ihinda rĩu rĩngĩ ihinda rĩu rĩngĩ njũĩ nĩ kũrĩũka wega thank you bwana Gĩcini karibu sana ndũrĩgĩte mũciĩ ũgeithania ndageithia thikĩrĩria a Inooro hwaĩ-inĩ na ndagĩkũgeithia Mũnga tũtiĩrĩgaine mũndũ wa Ngarĩ ũguo mũramuona rĩ niĩ ndĩmũĩa mwanake rĩa mbere ndokire gũkũ kĩndũ 209 208 nĩguo twamenyanire na tũkĩmenya na njĩra nditũ mũno tũgĩcira noguo ndaigua endikithirio maũndũ mega rĩ nyona tharu ũgatuĩka chairman wa kĩama nationally he mũndũ igĩte ũndũire nĩ mũthuri ũyũ na akawenda mũno wĩhumbĩre wake mĩario yake koguo ti mũndũ ũthiĩte na njĩra njũru na ni no ndagĩũka gũkũ ũmũthĩ twĩna mũheshimiwa haha he mũrata wakwa na no mũrata wake wĩtagwo Jasper Gashuga
mwanake mwena kio muno ararugama kuria Rwesabu riu ritho turamweta mweshimiwa Rwesabu 1 na ni athikagiria Inoro muno gwisi ona athikiriria Rwesabu ni amerite ni tu aratake ni megukaga umuthi na ni ngwirite muthee ni ndiroka guku wow no ni athi Mombatha Wednesday kwina mathiko maitho wa Mung'aro governor kuria ni Malindi ni athi kumanyitirira na no wega ni muthuri tuikaranitie nake ni oi ni njukaga ni akoragwa ndimwirite ndiroka na agakenera undu ucio na ni ahete mataro kwa kahinda karaihu na andu matikone tari oni ni kuri andu mathomeire maceno ona magaikarania na andu ariku na andu angi magathie training colleges niguo jaya Nairobi na kuja koguo ni andu turoka tunyitanite ona ungithi na keno Juma anake na kuni maratugura muno maratugura ngari ra rozikarite no tugatwika thoni na riria twanyitana ri Kenya ni thiaga na mbere. Asante. Wow, mheshimiwa Mwangi wa kwireke njuke hariwe nigetha tukihingure ntwageithania tafarire no turatongorio ni gitu gia kuga uteti wa giko uteti ni uri giko na turoya ciugo ciaririo ni mutigaire aroma makwega kuraga ugwitwo murwa mugane Sir Charles Jonjo augire uteti ni uri giko reke njuge njoere hau wa ngari hau wakinyie njuge utiri hundu tanganja uteti ni uri giko tondu ni uhakanagwo ndoro no utatire ke ngwire nduri kindu gitagwo umaritat tondu ukora uma mutheru muno kiroko uma ugwitagwo waziri na inyanya waikora moi amafutagira bara taarifa ya thambo kwa iyo korete nduri bodyguard na nduri dereva na nduri gite gutwara ngari ona gorko ni ma GK ona thina we rote ugucukira iha wabutirwo koguo ni uri giko na namba igiri atati nio matumaga utati ugie giko tondu nio magaga kuri atati matari thoni ukora mundu ikagia kiugo kiria ekwenda guikia ndaragithima urutukana ratirisi yakio akagambia uri ungi pa rego ukora ati utati una ni hindu urathirire kuhunyuka hindi ya kanyingiri utati wari mucabuku muno na mena mwenje gutiri kindu utegwitwo ukubangirwo jama there abangirwo mundu gwitwo Karanja igakithanio akirwo mundu ni atuire gakaio ugikia ugakora nduri kuo ugakora nduri kuo no nduri kindu gwikite ugirora mundu gwitwo Jonjo ri ahurukangite uguo ri kimundu getagwo Mwangare ri kiu Elijah ena ne buge thini ikiwa we have traitor in the house na mugambo ucio wiki tu ukirina Jonjo politically na zero nduke na ona nigetha ati gutwike ati Jonjo ni a survive ni haria moyo wire ni kuna una maitho ni kora mumito rajo na Jonjo ano Jonjo ri haria kinyetio ni Mwangare ri gutiari guthaka in short Wangari na kenjuge utatini uri giko ni rona tau Nairobi no twinayo turathire turathura mundu turarehe mundu urokire gugituka kuria kemane kia UDA wetagwo Johnson Sakaja turathaitha mutumia wetagwo Bishop Wanjiru turamwira Bishop no ruite bare no muno na we no urari no preferred gubernatorial candidate wa UDA no ruri mundu gutwo Sakaja bena marara ni maruta kawira kangi kona katari very special tondu maithirania na mahota kurehe mundu wetagwo Mudavadi amundu wetagwo Wetangula na ndo cio makirorwo ri makiona kwari kuri kawira maru maruta gokirorwo akiuria atiri tugucokia guoko naki nake agoka akiuga nie guoko kuri ngienda ri kwenda gitikia gavana na gitigeti na nio maya meri Kenya muniki mwe twakimera atiriri na cio njira na ithatu munanere njogwa muri eri mumenye no gutiganira mwibange no ri ugituka
deputy wa ũrĩa ũngĩ ĩyo nĩ fashion number 1 number 2 tũthiĩ nyamũ ciĩtagwo nomination cia kĩama mũthurani nĩ mũi nyamũ hunyũku mũno nĩ mũingĩ ya mũico twĩke nyamũ ciĩtagwo survey cia opinion poll tuone gatagatĩ kanyu no mũingĩ ũraiga no popular icio ithatũ rĩ ũgagĩkora atĩ nĩtwatĩkanĩria atĩ tũgũthiĩ ya puru tondũ no ya gũthiĩ nomination nĩ maigua tayaritoha macoka macũthĩrĩria moiga atĩrĩrĩ ona kũhana ũguo rĩ weke tweta tuguithania atĩrĩrĩ ĩyo opinion pool rĩ nĩ njagega resort ciagĩũka rĩ twĩkĩre na rĩu nĩtũkwandĩkanĩra nĩgetha tũgĩe na mkataba wa gũkorwo atĩ Nairobi rĩ we Sakaja tondũ nĩgũtigĩrwo ũratigĩrwo gĩtĩ kĩa hinya rĩ ũkainũkia ngũha ũkĩrĩ woike mũtumia ona akĩhe kanyamũ agĩka atĩa akĩinũkia na ona andũ aya metagwo mũhĩrĩga ũyũ wa Kĩrĩmarĩ tondũ nĩwona nĩo ũrenda gũkinya mũgongo haiceri onayo makĩrorwo na njĩra ĩno twakiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩenda gĩkĩ tuona gĩkĩ na gĩkĩ ũkĩmĩgaya twacora iratathi rĩu reke ngwĩre Wanga rĩrĩ rĩtiarorĩirwo mũthenya ona ũmwe rĩrĩa twakĩrire mũkĩra ũguo kura ikĩhũrwo igĩthira agĩtwo gavana rĩ ona deputy president ũrĩa wakĩrĩ kuo wĩtagwo Gachagua rĩ ũndũ ũcio reke ngwĩre bacamũragia kũrĩa ĩkũrĩa igua ng'enda-inĩ no ti kuona noguo kũnyua ndubia na ndĩrakwĩra indo ciagaĩirwo mũndũ wĩtagwo Raila ũrĩa ũtarĩ kĩharo ũrĩa warĩ mũkĩra ũrĩkũ tondũ ũngĩrora cabinet ono mũthĩ ya Nairobi nuthu ĩkoragwo ya Raila Odinga ona tũrĩ kũu rĩu thaa ici twĩ gũkũ Sakaja nĩ arakinyire arongerera andũ metagwo macios thĩinĩ wa Kanjũ ndĩramuonire atĩ aragĩra andũ a kaunti ya Kakamega akarehe mũndũ haha ta Nairobi arĩa mamũthurire gũtarĩ athomu mangĩheo iti akaumagara agathiĩ Baringo akagĩra ũrĩa ũngĩ akarehe haha akaumagara agathiĩ North Eastern akarehe ũrĩa ũngĩ akarehe haha ngoria atĩrĩrĩ yani nĩguo gũikaraga kana gũthiaga atĩa tondũ rĩu rĩ arĩa maikirie kura nĩ kuonania marĩ akĩguo othe gũtirĩ andũ marĩ na qualification cia kũheo iti ciagĩrĩrwo ageni moke maikarĩre akiuga gũtirĩ kĩrĩ ũhoro koguo nĩguo ndakwĩra ũteti nĩ mũru na ũteti nĩ ũrĩ ndoro na ndoro ũteti nĩ tondũ ateti nĩ makinya handũ makahinga matũ makaga kũigua na agetua ndarona ageka maũndũ deliberate agũkinyanga no horo na thĩrĩrĩ ũteti ũrakinyĩra handũ ũratuĩka ndaka mũndũ wĩtagwo William Ruto atigĩtwo kĩrĩma gĩkĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Gachagua rĩ agekĩrwo mũgongo rĩ agakaringio karũĩ biũ akaheo 47% na arabatara 51 koguo atigwo acari cigana ithatũ orere 47 nĩareherwo akona mũndũ ũyũ rĩ ndagĩkinyire kũrĩa ndathiaga nĩkũmũkinya ikinya rĩmwe tu aharũrũka na kagathi kau aharaganĩra kũu thiĩ na wĩra wake no wathira koguo wangarĩreke njuge ũteti nĩ ũrĩ ndoro na ndoro nĩyo ũronire Gachagua aratũgũria ta ngari ya kũiya gũcuhũrwo kinya arekora rungu rwa mbathi no ũrĩa ũgũra gĩthundũkaga ũmũthĩ gagĩthundũka rĩu gagakĩrehe mbara koguo ũguo nĩguo kũrĩ atĩ ũteti ũrĩ kĩ nĩ ũrĩ ndoro aya bwana Gĩcini no igũra mũhecimu wauga na rĩu gwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩrorera ũteti wa bũrũri ũyũ kwa ihinda iraya na rĩu gwĩciria Ngai nĩ nyamũ thirikari-inĩ aiko ugire mũthee wamba gũcokia gĩko kĩa ũteti yuge ti kĩa ira gĩa tene niĩ ndĩ kĩhĩ 1974 gwitũ kwarĩ Limuru twarĩ na minister wa defense wetagwo Gĩcũrũ wa Gĩtaũ nĩguo na marũma na mũthuri etagwo Kariuki wa Thande hĩndĩ ĩyo mĩcemanio ya kambĩini rĩ yakoragwo i joint mũgakinya ka wĩ minister kana wĩkĩ na opponents yaku mũgathura mũgeka roto mũgaikĩrio harĩa mũko na mbere ya hingũra na mbe mwe no kwanjia kwaria tondũ twĩkaga debate one okorwo mũrĩ atano rĩ mũkwaria mũrĩ igana
no muthenya umwe ri mundu etirwo Thande wa Kariuki uria wahurukire ataingirite mbunge ri ni aheirwo agituika no kwaria thutha wa minister minister no ambirire okirari njuge ciugo iria huthirire ri gicuru athia na miti aturumire Thande wa Kariuki uthiu akumwira kia mbunge nukoimomite wathani no aigua kia mbunge ndukoimomite nake Thande twakiri murungarunguo nari ciaca cia thini ari na toindo no wari Kanjura wa mbere chairman wa Kanjũ ya mbere ya Kiambu 1963 twaheo ya county council mundu ucio Thande ukirire akihura minister rui minister akigwa na no imana hinya dai na hinya na ni minister wa defense athuria miaka 70 marugarugirirwa buti 6 ni uria jesi yaitirwo we no aigua ni 1974 ndukihura munene wao no aigua kiu ni giko gioteti na ni gia tene andu mahurirwo ta wiki makinyitagwo na Thande ni ahotaga gicuru no Kenyatta akoiga atiriri ndirenda guthi gukoma itamenyete uhoro wari muru nacio kwahotanaga na ngirici igiri kura cia ruri rwa Thande ri rwari safi kivunguro kura cia keigoka 2,500 cia gicuru igoka 4,000 na meri disi agoka akoiga ndirenda kuyuririo mbembe haha ni arenda kuga atia kura ici ciina sabiri ci bangagwo igana ciikirwo mbembe ha iguru na andu makehe itarwo agaitarwo uguo ona guthara ndagika igiri irangioneka no na haria thutha niki ni safi na ndangika undu kiu ni giko gia siasa na andu ni moi waingira siasa ringi urari muthini ni ugutonga ona tetekwaria maundu maingi ni uronete men in black hagathara-ini hindi ya kiama kianyu Raila ikarite hau na ni guthie giathiaga na team fresh ona maurari ho akiri mwaro ahuragwo maurehere ole ndiari wa thirikari uraririkana bara ya wa Marua na Raila Thika Ford Kenya akungite rungu rwa metha Raila koguo bara ri bara ti hindi cioka na ni iguka nyingi no igua mwecimu igathiriri ati angathi kuona giti akamwathi ni ararugama na DCP maroiga uria magweta gutiri ungi na matureheire bara tu maroka matuthi tukanitie no ngamera atiriri miaka iri ni menene giuteti miaka iri oi Kibaki athurirwo na meri ina enuthure agituika kionje Uhuru na Ruto marorete ICC uguo makihugura magituika president na ndirikanie muheshimiwa wa Marua Ngiro na Kibaki ona gwatugite ni mekurio ni cai uria manyuire muno gutire rari omene mwe mekire na tuciuma iguru ciengairi niguo ciendinagie Kibaki no gwihite ehitire riu ona aya membereri matiratumakia tuona wa Kabuku na Kiburi ni meritwo makagure muiritu makirwo urio gukinya mbere niwe mwene muire urio guikarira giti Kibugu gikiuma mucii rucini gigithie kahora he handu macemanagia na wa Kabuku magithi kuha muiritu na tone kia ngirini ri gikihira hau wa Kabuku oimire gwake itigitie nuthu ithaa o haria mahurukaga ri agiuka akiuga ai gitire kirakinya ona ngukinyoro riu gikinyua na hagitingo iguru Kabuku aikinya ri aiguire mundu ajira ndukajikare ngijire ndukajikarira gikiru muhikitwa riu na waya ri tutire na uru nao no meke campaign uru
nä gä ko kä u andå marahakana ta rä u kwä twä na må tino må no Ruto nä getha atuä ke president rä arokire gä tarå gä a gatagatä mä aka ä yo ä rä u nake nä Gachagua å yå egå ka ä yo anake aitå gå tirä production ä gakorwo ä zero tondå rä aretererwo å rä a nä å ronire mä rå na nä Friday andå mahana å guo maraigu hekaga na karaheanwo kana merä Mwangi wa Gakuya makenete nä irua nä rä o rä rainä rwo rä u rä twä na wastage ya production å cio noguo må tino å rä a må nene må no wä naguo Mount Kenya tondå thä inä wa mä aka 10 rä tå tigå korwo andå aitå marutä te wä ra tondå maroiga one term no term guku matigoke iyo ti waru marendia kana makendia mboga ni siasa ciekuo nĩmenya one term irongoreirio William na no term irongoreirio muthuri tukuhe gitio gwitwo Raila atire na thina na hena half term na hena half term na irongoreirio ni namba 2 tondå agätungata half term nake ona å cio oroimä te rä onake no half term rä u rä å horo å yå nä må ritå må no tondå nä andå a Mount Kenya marega å ndå nä marega rä u na Gachagua rä gatarä mbathi arakorire ekå rä te ä kaga må kå rirå wä na ndara maroka na aranjia ngå ina arä nä mangå rä te gätä rä rai aratå kinyä ra araingä ra arakwä rwä mbo kå ratukanwo wä kå ini na arageria kå mwä ta mwä Addis Ababa ramwä ra å kai mwena nä guo kå rä andå nä guo kå rä andå inyuä må rauga bana nä kuga ndå iga arakorire Mount Kenya ä kå rä te tu aramä rie kå rä a gå thiä ta rä u ona harä a William athuragwo rä Gachagua nä gå tua atuirwo deputy president akä orotwo no ndarä na andå andå nä mathiä te rä magä thurwo hä ndä ya gä thurano ini andå mathiä te kå marä na William na kaä thaa ici marakä må rå mä rä ra kamba thikä rä rie William ekire kambini mä aka ena na andå makä mwä tä kä ra Gachagua athurirwo 6 months tå gä thiä gä thurano nä guo atuä kä re koguo tuwe warä na andå nä matuä te itua we ndä rona nä ambä te ageka kä geranio na akahä tå ka gä kä amba agä ka kampeni nene må no nginya Kawanjiku akä ingä ra arä må mbunge wa mbere wa UDA na hau nä ho ngwä ciria president agä ire na agä coka agä ka kä ngä kä a Juja nä gwekirwo nginya kä ngä kä a Juja ithurano icio ciarä kä ambu na ciarä cia kuria nä marä na tå karari ona Koimbũri gathurirwo na UDA athurirwo na kä ama kä au gä kuria athurirwo na kä ama gä a kuria kå u nä kuo kwarä å horo atä marä na William no kambini ä no nene rä yarä a wa William Mount Kenya yothe å menye Gachagua ararä one time MP ararä one time ndarä na that experience kamä ici cia mbunge cia mheshimiwa rä ndacäire ona ĩmwe ona ndatonyire ona ĩmwe nä gacira gake karokä te gatherete na karamumä rä ria hau arä tå ciuma igå rå cienga thengio mheshimiwa wa gĩcini mheshimiwa Gakuya nä tuonire president å rä a wä ho thaa ici agä ka campaign nduä nä mä aka 5 kuma mathurwo tamu ya kerä agä ka campaign nginya agä thurwo rä u tå rona nake deputy president wa kerä Rigathĩ wa Gachagua nake akinyä ire gwacä kau nä tå ramuona må gä thiå rå rå ka kona ciothe cia bå rå ri må gä ka campaign na gå popularize kä ama kä erå kä a DCP hihi ũteti witũ ũmbĩtwo ũguo o tũma gĩthurano tũkaingĩra campaign-inĩ ingĩ cia gĩthurano kĩu kĩngĩ na angĩkorwo ũguo nĩguo gũgĩtariĩ na nĩguo ũkoretwo rĩ mũingĩ ũtungatagĩrwo rĩ thengio mũndũ ũgĩtwo Monga mbere reke nyambe nunge icio nĩ cia mĩario nyambe njuge atĩ William Ruto ndekinyirie gĩtaro gĩa gatagatĩ wiki kĩrĩa kire nĩ amenyire kũhũthĩra ateti
tondu agerire migongo ya teti tondu ndari kundu athiaga atarĩ na mũmbunge wakuo okorwo nĩ kundu arenda guka arenda guka church service akakiorganize na mũmbunge wa itũra rĩku na njuge kĩrĩa gĩatũmire William Ruto akorwo ahotete gukorwo nĩ anyitire gakurubu kanoru na akorwo nĩ atindĩkĩrĩra tondu ndagĩte mbunge igana rĩa 30 arĩa marĩ mwena wake nacio nĩ mbunge ingĩ mũno akorwo wĩ thirikari-inĩ ũngĩeheria andũ aku rĩ bara yaku kũhingwo thĩinĩ wa floor of the house wĩna andũ igana rĩa 30 nĩ ũndũ hinya mũno na nĩ maũndũ maingĩ mũno namba yaku ĩ broko ĩ available ĩrĩ hihingaga kana ĩkahĩtũkia tondũ mbunge hĩndĩ ciothe rĩ no mũgĩkorirwo atĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrarutwo nĩ gũkorwo atĩ inyuothe mwĩ hooped every day nĩgetha mũkorwo atĩ mwĩna namba cia kũbinga namba cia mwena ũyũ and I can tell you that way William nĩ ahotire gũkorwo atĩ nĩ atonya gĩtarũ kĩu na ithuĩ tũrĩ ambunge tondũ ndarĩ camp ĩyo rĩ twatũra tũcemanagia kwa mũmbunge wĩtagwo Jane Kĩhara na twekaga nyamũ ciĩtagwo birthday wamĩta birthday nĩ wamenya nĩkĩ kũrathiĩ na njuge tũtikauge Gachagua atĩ ndarĩ handũ okagĩra tondũ na hĩndĩ ĩno yothe onakorwo tũtiamũhete manto ya chairman arindaga tarĩ weche chairman na njuge atĩ ona ndaga cia kuorotwo cia mũthiarĩ nĩ tondũ ground ĩyo nĩ yakoretwo ĩhĩ wega no ndĩaheire nĩ William Commissioner nĩ tondũ numbers nĩwe wĩna cio mũgo wathiĩ Mũrang'a wakora andũ othe arĩa athure me mũgongo wa William wathiĩ Nyĩrĩ ũgakora andũ arĩa othe athure me mũgongo wa William wathiĩ Meru ũgakora andũ arĩa othe athure me mũgongo wa William na andũ acio nao mena connect na andũ koguo rĩ yarĩ easy gũkorwo agĩkorwo nĩ aretĩkĩrĩka tondu arendia ena energy arĩa athure mahinda marĩkũ na njuge hihi ono mũthĩ mahĩtia marĩa tũrakorirwo namo noguo Gachagua oigaga atĩ twakorirwo twĩ bathi ya William tũtoĩ tũrĩ abangĩre tondũ tũingĩrĩtwo UDA nĩkĩo kĩama gitũ tondũ tũrona Deputy Patrida nĩ Gachagua tũkona Secretary General mũtumia ũgwĩtwo Maina na nĩ mũtumia wa mũkĩro witũ twakĩona kĩama rĩ twĩna Deputy Leader na twĩna Secretary General rĩ kĩama kĩu nĩ gitũ rĩo horo wa matondu tũgagĩthiĩ gĩthurano gũtiarĩ na thĩna tiga thĩna wacokire gũka immediately thutha gĩthurano rĩrĩa tuonire Maina nĩkĩo nja gĩtĩ kĩanengerwo Marara hau nĩho twambĩrĩirie kwĩũria ciũria ai ona hatirĩ consultation secretary akumunyota igego rĩ hau nĩho gathabarĩ kambĩrĩirie kũgĩa kĩgeca no githĩ ndagĩtugirwo na gĩtĩ kĩa nomination gũtirĩ thĩna na gũtugwo onakorwo aheirwo gĩtĩ gĩa cabinet minister tondũ wa mbere rĩ ucio thuragwo Secretary General rĩ aheagwo tag na akoragwo agĩcia mĩcemanio akorwo party afomaga ihinda rĩu ona mũthĩ ngũcia noguo ende Secretary General wake makiuda akoragwo akĩform cabinet na akoragwo akĩrĩa mũcara wa cabinet na ngoro kĩama-inĩ gwĩkĩrĩa rĩa koguo ona Sifuna nĩ Secretary General ũguo nĩguo kĩama kĩhana koguo ona Maina korwo rĩa ngire gũkorwo ndagũtinda akĩheo gĩtĩ gĩa kĩrĩa rĩ gĩa senator rĩ atigĩrwo gĩtĩ gĩa SG rĩ na athiĩ cabinet rĩ ndakĩrĩa mũcara wa cabinet kaĩ harĩ bara no ngũmũrũkia kĩama-inĩ ũguo kĩama nĩkĩo gĩkorwo na power tondũ mũthĩ korwo kĩama kĩrarĩ na andũ marakorwo magĩthikĩrĩria iria ciĩtagwo disciplinary actions tũtingĩratengerire gũtwara panji ya Gachagua mbunge kĩama nĩkĩngĩrambire gwĩtana nyamũ ciĩtagwo NEC mambi macirĩrĩre ũhoro ũcio wambe ũrugwo kĩama-inĩ ũrorwo na njĩra njega na ngorwo nĩ mũndũ akĩoneka nĩ akĩrĩte raini ciake akĩrwo rĩu haha kĩrũnge mĩtu no ti mahenya macio makũhana tarĩ gũtwara mũndũ ta baithikiri cia kũiya otherwise njuge hau nĩho twambĩrĩirie gũthua na nĩgetha twarie ũhoro wa arĩ campaign ici rĩ ndũrĩ na choice ya gwĩka tondũ William Ruto nĩ wega campaign yake amĩambĩrie day one na mambire kũhĩtania na mũndũ wĩtagwo former president twĩ PG ya mbere twathurwo kĩbindi gĩa kerĩ kwambire kũgĩa ngahĩha mũno Ikuru William Mulke kwere mũndũ wĩtagwo Uhuru ahuagia ta munyi ahurire metha mathatũ akiuga ndũigana ndamwĩra I do not want to hear what anything to do with our campaigns ndũiga andũ campaign ĩgekwo mwaka wa mũico na nĩ ngatongoria
noguo nioneke kuona no mundu tondu nduraga ndirethakia biacara ya uru ni maraga ate hari genuine yana thare muthuri ucio wangirira maraga nigetha mwaki wambe uthauthe tondu ndarora uria gwathire ri ai ndarigua maraga aumana tondu menye tiga ni wakire gatu kau tiri mundu ngiaire muthuri ucio witagwo Uhuru akibokera ete no rutono ni gwoka kaundu kange ga gutuka ati aramubatara mucoke ground na kiri akihutha no kiboko akurite na kiboko kiega na ngeciria korone tuhotire gutobora tamu ya Uhuru ya politics korwo itikuhurwo ali cirie mwaka ucio wa kana wa mwisho ni cigerehire mbica njega no mutino ono tagirie muno akihuru ni akihikaniria gatagati thutha wa handshake na thutha wa handshake andu makiremano njuge mbica yo ndingithira tondu umuthi William ucio niwe wigitiini mundu uyu kuhuthira mbia wega na mundu uyu kuhuthira tetibe na tetini kumaiga wega na indo o William munengu uguo ngimwa mwe wega muno ndungithie kwa William mwe mubunge wamenyerire guthii ukaimba kuo wina kapagiti getagwo kangirigana ukaga na ni ageragia kubanga muno atigi uthigu gitigite gitigitira uyu ndu muritu muno consistency aria magira gatondu kuri andu matangihota kuinuka matari ahura kabacari riu acio no nginya makithie mabangiraine akene uyu guo agora tari ugu guthiri ndi ahetaria na andu ariku akumaigo uguo akimakumba wega uguo ndikiuge ati in short kunina murimu uyu wa ari campaigns no muhaka gukorwo ati mundu ria ugukorwo akiwathi taru thirikari thutha akomera tomuthi atuge taru mwena uria witagwo wa mungethaniro ucio wina Gachagua na Kalonzo magifanikiwa moye thirikari no muthi kwa gendo ucio moka gutuka ati makaithio acio matuka handshake icio ri na gukorwo kwena giti kiraheo mundu ucio wa rules ucio witagwo ucio a second competitor gukorwo na gitita kiu kia official leader of opposition mundu ucio ndagakorwo ya indo agirorwo ri ndangiona mathaa ma guthie campaign tondu ni arona gia kuria na ndangeba gwiciria uhoro wa gucoka kuri andu akwamba ona ke gwiciria uria egutindika makinya tondu nakio ni gitikira muhe resource no taru mundu ungiciria ati mundu taru na nju na ona Raila ari tuhagirwo ni uhoro wa kuria atiriri odathi kigeranio gacothathi gacoka gaikara meke wetano nja ndirikanya mundu aigiri akiuria atiriri na thirikari rwagira andu makiria na njue kiria go thirikari-ini reke thoge aya ngevocibura njuke bwana gicini tondu munene wake ni wa muhutia na ndirakwira aikarite gukunja hau njuge atiriri ari campaigns no ininirwo ni gukorwo atiriri waingira thirikari-ini gukorwo na kindu gikota compensate ucio ngi wate nigetha onake akindirie miaka itano igithire akuhe peace no thorwo mundu ucio tondu captain bole arehire no akorwo ni mbunge utire mundu wetagwo contender wa president ungituka nominated tondu hinde ya gucokia maratathi ma list ya nomination ni mieri ithatu mbere ya githura ndungigitwarire atathi ya gukorwo we nominated no coke ukorwo wikiharo mweshimiwa riu ni kuga atiriri no nginyagia gatiba nako tukarore tondu gatiba karia twina kuri koe minority na majority kahingure marima na ithue tuoire tugithondeka gatiba tondu njuga twathondekire na Moi mutwe witu ri tutiathondekire gatiba gatuteithie twageragia kurigiriria Moi ndanacoka wathani-ini na tutinagia na mundu ungi ukahana ta Moi no witekie ni kengari William ri gatange murikite ukamurikite ri hagirwo tutwarithamia aya reke njuke mundu gwitwo gicini tondu kuratuika munene waku bwana gicina ni njui ni mukoretwo nake ihinda iraya etagirira githire akera mundu na atekwanira na kayo kanene agaikaraga akoro atiriri bururi undu ngiathika utangenjariria tondu haha atiri mundu ikara America ri nigu ithe tukaga guku tukoretwo ku ithurano icio ri Raila ni ari atangathwo karega guthi kuhita ihinda ria tangatho tonda kiria kihota kuringana na mathurithagia very good no le hitithagia kia kawaru ni oria ka ni ari erwo ni IBC the winner is Raila Amolo akagwo ihinda ri ndari kogu
no hindira mwehitire tariki 31 haha wetano no muthuri gicini tukigwa muthako-ini wa mubira ni kuri andu mendagia game nigetha matikage na responsibility maheo kanyamu ndungiuga uguo angikorwo ni aruire democracy na ni ui anatiga Kibaki na milioni imwe rucini tugakora gutire kura ungiona mundu athiite gathara-ini akehita agacoka akagera kawaru utuko agathikireni hari undu tutoi hau umenyage uguo tuhithurire tondu ukore kwa thiaga ni omokaga no moga ni kunjururia kiumuri atiriri tondu nio matwara petition kwa Maragari Maraga meka favor amena ni ndakaharagaria kabathi oya ikiharo mucoke acu kire bathi ati na bata na nyambe ndimucokerie Maraga oigire atiriri haseji 1 2 3 ABC gutanathio githurano nigetha giakorwo na waragania matiacenjirie kindu no date moigi munene witu akiuga atiriri twacoko muthako uria referee ndanacenjio Raisman ndanacenjio ithu tutikwe tondu uguthakwo ta uria wakiri wanyu munene ri mwecibu rekete betwari na gicini mwecibu wakiri wanyu munene ogwitwo James Agre Orengo uria ni governor kuria Siaya niwe werire munene waku ndagacoke githurano na ucoka githurano ni gitigwikwo atamba urugame maga guthi githurano-ini tondu mawatho maria Maraga oigire macenjio matiacenjirio koguo ri time ungithi na muthuri o handu ri akugererie kawaru ri mwiro mucokere wone no kori no ucoke handu hau ndigicoka tondu githurano kiu giacokerwo ri tondu ni mukiui thai nyanya gutiari githurano ri ona matiakinyirie milioni 4 no gigitangathwo mari na inyanya kindu kiria Raila akoretwo agika acha thaura hau icio cia waciita inya wacoka waciita inyanya ri ni kuga ati bona gicini githurano anda kuona ciarugirwo githurano gia gucokerwo gutire kura cia ikirio andu matiathikirie kura Kenya maikagiria ni undu wao na Raila ndarugamite gatari Raila urutaga andu nyumba no muhotani githi ndaniriirwo na nda contest odai no horo ndoiga atiriri ni Raila urutaga andu ki nyumba no urutaga andu nyumba niwe gitumikire kira kitu ungirora IBC uthi boto-ini IBC Nyanza yari na 74% na ithuĩ twarĩ na 68 ithuĩ tana gĩkĩrarĩ kuo tũtakĩ na candidate ithuĩ tumagĩra thuraku rĩrĩa kwĩna kĩ twĩna candidate njoke harĩa thutha Wangari ngwĩre atĩrĩrĩ Wangari ũtanacoka hau thutha rĩ ũkanjũrĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩacenjirio gĩkenia Raila agĩgĩtĩkĩra gũthiĩ gĩkĩ kĩrarĩ kuo tondu marakiwo ni aratonya ni gwacenjirio gukerehwo mawatho tiga poto erokire ri ni takirike ruge ndonire we he maundu macenjirio watho wa wakiri uretagwo atia uria wa police station gwitwo Maina Kiai he reke ngwire undu umwe na Kenya ni megwitikia aria marathikiriria Raila agwa ikoragwo ya advantage gwi Kenyans tondu ikero cia democracy ni ciikaga atia ni ciambatagira moyekaga uguo ukaigua atiriri mogotio Daniel Moi 78,000 tugathie Rhino charge ngari igaturika kuguru thaitha tukinya hwaini ndunona kamundu ugacoka ukaigua kura cia tarwo ri andu acio ni ngiri 78 aria maikia kura 78,000 ukarigwo ne gucio wathi na guku mbarago iri wo no hindi ne amatiba na Kibaki marugamite urona Land Rover ya veterinary ina mbica ya Moi wamuhuria atiriri kai guku kwina githurano makoiga guku gutakiri mundu ungitui kai Moi akuire democracy ikoragwo haraihu guku na no iroka ikiambatagira taiku example ya na guku ikamba ri ikamba area ya polling stations ni ukakinya kilomita icio radius ya kilomita 5 no wathie Bakasi ugakora kwina nduthi kwina Uber
kwina matatu kwina tuktuk kuma polling station ino kinyeria ni kura ni irahota guikika wega ni warakania tutari twagia wa githurano wa mbere muikirie witu wa kura na muheci ya nduri wa ethamba uriona giko na ni ugukarabatiwa turikagiria thimu-ini ino niho turorete umuthi ungithi ona ni turitiga gwika ni turitiga ku registaga woya kibandi ri ugakorwo ni woya kura thimu-ini ino thie bengi unjerekane gutura raini gutituraga gutire raini tuge raira ni ona makacia ni makinyirwo nja hakuhi gukinya haria muthuri oigaga atiriri ni ndagimari kana ni ndaritaya Mandela ndanathana miaka 20 athanie na 95 Kenyatta wa muigaina 78 Kibaki 72 giti giki kirerwo atiriri gitikwenda mundu wakuga atwara una huga kone mugunda arenda kugura gikwenda mundu urikitie ki America thingegu irathurire 80 Nigeria thingegu irathurire 80 urageria kuga atia tuoka miaka ri tugakiuria ati Bush Junior ri Clinton ri na mundu wanyu wa kuria gutagwo kwa Obama ri kacio marare athuria miaka igana ni gutukania tundu riri ni tukiuga miaka mingi ni miuru ugai no taborogame miaka mingi ni miuru aya marahura wina igana aya marahura wina igana wina menini koguo ri gukura ti murimo na kunyiha toguo koguo ni kirathimo haria gwiki riu aya ri magirwo guthi he mukuru munyinyi ni akathia munyinyi turahunjĩirio ira turerwo atiriri ndiramakania mukuru wa ngariri ti urorete sunset atiriri atiriri ruthire guku gicagi mundu uragi wa thukumire na miaka minini tumigunda na kuna ng'ombe ni cia andu akuru ngai atiri mbona gicini utarauma hau ri kuri na ciho cirakunyanganwo ati muthuri ti Raila Odinga aya gwakorwo ari running mate wa Ruto urumorwo ni munini 2027 tondu tweka mathabu maitu na tuona ndirona uria akakorwo akirugamia ataiko mwena uhoro ungi mutuhithire ni ngucokeria ngwire na njira ya kahora ngwire bururi uyu bururi uyu gutire kundu turathama aca tuthie na njira bururi uriku bururi uyu ni witu Raila gukorwo erani metu wa Ruto ri ni ta kuga ati we wina ng'ombe 30 ri ukahithia kwa mundu wina ng'ombe 2 gutithiaga uguo UDA ndi na ng'ombe cia kuithio kundu Raila gutire hindi agituika rani metu wa Ruto na Raila thirikari ni ogorwe thirikari-ini na tukirikia ukijire gitikirie nakio we thirikari-ini gicini haha ni kunyihia turanyihia kuga thirikari-ini na gutire kindu kiega ta bara ya thiini gukira wija ni turamenya uria tureka ni turahurira thimu murugi uyu uri mandathi ma mathina ya biu kwa mutikamare thu thiini na aria matiramenya koguo ri andu aria mangiuga Moi ari mukigu agita Raila Kibaki ari mukigu makirutithania Uhuru witu akirora akiona haha reke njite mundu uriku aya moigire atiriri mehita no mehitire kindu mweri wa 10 hau wa kenda mweri 15 hau mweri 21 na twehoro wa mitego mitego mehita no uria moigaga tutikwenda nusu mukate na matinoria ni uri kuthi mucio kana gwire atiriri ti ndari azukari no no tukorethie moiga matikwenda nusu muka tukamenye inyui gacira kau mwatema ni kumukagira tumutino moiga mutikwenda nusu mukate tariu ri tugiciarwo ri no wangari nusu mukate ikoraga watho-ini ikoragwo hanu thungwate niki yagituka no muhaka riu iyo ni ruga cia tugiciarwo ri haria iritu mokaga mucii muiritu akora no wa wira twameta maid maikara hau ciana igakura ki maikara miaka 9 miaka 10 miaka 12 kinya makahana mucii uriku ucio aya ri maninite iri na nuthu mararemu
tajira atiriri meidi ĩno rĩ na thirikari ĩno no wĩna experience Ketucokea mundu waithira he mundu gwitwo riri. Ni kwamba kwira kama watiriri. Gicini atiriri. Ndugeciria ati na inyu kimenyi biu ati tondu gutiri hindu mutatonyaga magutaini mukaria. Mukuria ma muico. Amumenye mukuria ma muico. Ona meka ikiri mithiru. Mukuria ma muico ri. Inyu tondu murathire thirikari ni riria anake mahinyiririo na makona ati gutiri mundu raigura na mwitagwo fundatha ati biria mugire ati wira wakwa wa mbere gwika ni kuruta funda murigo ihuthirio oka meigirira kumeigirira nyamu yaturia maruri aranga makiona aciari ao ni meguthirie haria makinyitio ni William ri marore kumbe iguru handu haraire kunyitanira na jesi riria ikinyitie mundu muico athire kuriukia mundu ucio ri no Raila wacukire bathi ayo tigiti ni maraga umukania wega mweshimiwa jeshi urauga atia no jeshi ndauga atiriri jeshi etagwo jensi mete jensi wauga jeshi ri ni turaruga kundu kungi ni jensi na turi ora mange todo jensi ri mutu wa mbere ri pressure ya hete William ri haria William watigite ri uhuru itagwo dictatorship face ira regi nyumuico acokete tumahinya tu twadi dictatorship ni undu wa gukorwo ati na munyitirire muro wa nyina haha otherwise kuru Raila mukiro ria andu ake mari na andu aria angi mari umuthi upizani ngirakoga wakaroka akarora njireo tondu let me tell you when 80% of the country ikoro imwe no mwe 20% ni minority koguo no irirwo kure ure guguthio kinya mbungeo ingiro igore tukwenda gwika gweke umuthe andu othe mekiritwo muhuko William agacokia nyamu ciitagwo state capture ati umuthe ni akohota kuoverride bunge ni akohota kinya gutindika magoti mundu gwathondekagwo nyamu cia pano cia magoti itari cioneka cia Saturday igekika koguo ngenda kuga in short ukomboini no turi umuthe tutigwe ko bwe turakinyura ni undu wa wega wa Raila turanyuira mukoroko wa Raila iko tukinyite hau turi ha muthuri ucio wetagwo Raila Odinga ri mwena wanyu muri ta DCP ni tunire muthuri Gathe wa Gachagua akiuha Raila mwena wanyu horo ni ukire ri ugu murari niguo mungirari na hihi ni mungikamuhe mweke wa gukarirukia federa ya mwena wanyu atuike president kegwire taru umuthi ri andu ara mekoro me mwena omweri tondu ndikona mundu wa kugurika ni William ri ndikona Matiang'i akigurika ndikona Amaro akigurika ona Karoso ndikona akigurika Raila korwo ni mwena uyu wariri ningiamwa acio ati ni angiathi tamu ngima kimadera ure madero igire nitaenda one term ona ithu tugithia atiri ithuothe muthuri uyu turaga ageragia kurugira ndakinyagira ri ihinda ni tugicirie riu ri ni nyitirirwo ageki kinye na ngakura atiriri murango ucio no urehingiire na gathigi na ne munyururirie muno tondu umenyete ri umuthi gutiri mundu kuretwo mundu very understanding politically ta muthuri wetagwo Gathe wa Gachagua ona ndudu no yothe ya coalition ni goka no Gachagua gatumerugame tondu gutiri kindu kia bata ta kumenya ati bara-ini ni kuri sacrifice na andu ni mehuraga githuri na mutionete kiria mukumathaga koguo ndikuona gitumi kiria kingiatumire oke nyumba ino muthuri ucio mahinda macio ni angiathambio ni andu ni athuri yangi na moige atiri tumuhe tuthie agreement tumuhe transaction ya miaka igana 5 koguo ndangirorire no ni wega tondu na kuure no magutara nake akiria maguta inuke na magu inyu ni mungira iguithanirie uguo muri ta tongoria ni mungira hotire kumwendia kirima-ini aiko ni are mutwambere reke ngwire andu othe kinya kirima giki gitu ri mahinda mane marakinyite makauga atiriri fata William inuke ona kono no haha gutiri hindi kinya kirima ikoiga ati no muhaka Gachagua tene getha maikie kura fata wa ore munene ugakorwa agenda number 1 uya kuinuka atia timu mundu rekorota ati andu othe moige mundu ni uyu ona kirima no gugathi tondu wa mbere ni ati gigiki gitigaki
itigakinya koguo ona yangi we wiki ndungiki koguo ni unity of purpose igatuma andu makinye koguo ni mukoroko kaigwo kando andu marore njira ciothe cia kurora no wagirire guigirirwo hapa steering-ini aringie mbathi no rui no hatiri mundu utari na ituika riake tundu nikingwire ndunginyana na Kalonzo na kura ciake milioni 2 atuge ati mbathi-ini no ndari na wira na ni uracibatara cia top up ndunginyana na mundu witagwo Malowa ona ko ni milioni 1 kana methai tondu ngimikora handu mirogote ndunginyana na mundu uretwo Matiang'i ona goroka na kura 200 mana icio ciothe ni plus na uririkane atiriri githigi gio kihuraga kura cia kaunti 5 cia North Eastern. Reke tucokererie na mheshimiwa Gakuya na mundu gwitwo Gicini haha twina mundu waithira haha ithwe na ithwe no kurora turarora tukaramata nderetie ikagia shama na ikagia meri guku ni kwa Inooro FM muci wo tuginotana ni thaa 5 na dakika 21 na ni tukwendete wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mwiri wakwa baba no mugima nithengiunga iba iguru niko asiga ciothe onagwo mwiri wakwa baba no mugima indi mwathani harĩ kĩga kĩmwe nĩgĩgatũma baba njage muoyo nĩgĩgatũma baba njage muoyo. Kiga gyakwa na ningatho tondu agugikira baba au agikirire urimi ni kiga gyakwa na ningatho tondu agugikira baba au agikirire indi mwathani ruhitagiria na nirugatuma baba njage muoyo na nirugatuma baba njage muoyo. Gikora nake na iretu barabara shuga iria marekagia nishaura doni ungikora nake na iretu barabara shuga iria marekagia nishaura doni barora muno manorurimi uria wamaire batakumoera uria wamaire batakumoera. Ungingora gwakwa mucini ende nyitete maende ciugo iria rurutaga nisciaguguconorithia. Ungingora gwakwa mucini ende nyitete maende ciugo iria rurutaga nisciaguguconorithia. Ngai wakwa nindakuoyo mubarurimi tugathikiririo mubarurimi tugathikiririe. Wega ni rwimbo rwa Pastor Paul Kuria riu ni muthikavu arauga rurimi ni kiga kinini no mundu waithira rurimi na ruo no rurehe thina tondu riria uiguire gwatuika na metikania atongoria twina ha metikania uteti ni uri gikori giko kirehagwo ni rurimi kiumaga rurimi-ini rutangiari gutigikona na ndarora haha ukuringana na maundu maria mokite haha Gicini ndererwo atiriri inyue mwarugamire thakame-ini ya andu ethi gutonya thirikari-ini andu niguo marandika haha marakarite muno ugucokeria mundu atia no ndimucokerie ndimwire atiriri kwari na mibango ingi tura mheshimiwa ungikuria korwo agency ni mahotire uguo mendaga ri kuria tungiri
no twarorie mĩena ĩngĩ. Ona Raila nĩ oĩ no athurwo nĩ andũ korwo Ruto nĩ arutirwo, no bũrũri mbere na watho mbere. Angĩkorwo mũthigari nĩ arũgamagia kĩrori gĩa tani 40 turera ya magũrũ 20 na guoko tu atarĩ na mũcinga, tũhe watho gĩtĩo. President ũrĩa wĩkuo rĩ athurirwo acabu mĩaka igana 5. Tũtirĩ tweka ũguo kwendaga gwĩkwo, no ngoro nĩ thakame twĩna moko rĩ. Kwĩ thakame ya January 2023 andũ nĩ moragirwo mũno rĩrĩa kwarĩ na maandamano. Gũtiaragio ndeto icio, tũmenye kacio nĩ andũ kati andũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo amheshimiwa moigaga wathi Nairobi ndũgeterere borithi atĩ gũkici. Twĩna mena erĩ me thirikari-inĩ kana matarĩ. Ona hora igua ODM atĩ thirikari-inĩ rĩ, ũngĩcoka urie mheshimiwa rĩ, Mount Kenya ina MP ina minister kenda thirikari-inĩ ina ma PS 16 tira na kenda tu na mugwanja whatever ina ma PS 16 ina andu parastato ina ma pasoda matiro moima more than mastuji kare reke twarie ma aje na msala maliaga angĩkorwo nĩ stuji rĩ thi harĩa kĩharo kana wĩte press conference uge nĩ tuima thirikari nĩ tuima thirikari-inĩ no ithuothe no wonaga nĩkĩ mateithagia tondu ndukoragwo ona ndukoragwo universe ona ti bara ona mateithagia bara nĩ kũgia wecibwe ciũrĩrĩrie na mũndũ waira tũkũ yo yatiriri minister muge wa Mount Kenya ri nĩ minister ta Mũjaruo ka minister ta mũndũ wa kuma Mombatha tumaracabu thirikari ũngĩthi gwĩcibu wa Mandera na sub chief mara report kwa office of the president thirikari gũtirĩ ya mũgoma na agency moigaga atiriri we want to be heard turenda guthikiririo tutikwenda finance bill ino tutikwenda cabinet ino riria thirikari oni andu ani mokire na tutiri horo wa ciama tutire horo wa ciama ene thirikari aya mari thiini makiuga atiriri ai kai guthukire reke twike oguo twirwo no ni mwakire guo thirikari nĩ yekire ũguo nĩguo thirikari nĩ yekire ũguo atiriri thirikari nĩ nĩ yabutire cabinet na ĩgĩbuta ma PS okacira kare yacokire ti andũ a Tanzania eragwo ĩgĩre no aya megũkũ tondũ IBC nĩ ĩrathurirwo rĩ IBC nĩ kĩara gĩa president nĩguo tondũ nĩguo athougĩte ndangĩraga kuya ndehere andũ nĩguo akuya wĩna andũ mangĩtuĩka commissioner nĩ maitho make oguo wirire mwezi atiriri gatiba ni gekwenda tucokere tukarore uria koigite tugacenjie njira eno tariu ni kurekitwo ni kurari na timu irathugundaga makomishina aya IBC na kurathio igoti-ini no iguithanirio ni andu kinya Kalonzo ari waho irari waho Ruto ari waho gutiri mundu utariha no yakindirwo kuma horo-ini wa Nandiko ugurwo koiga kweli nĩ gĩko kweli nĩ irĩ ndaka siasa tu andũ aya maratonyire nyumba mararia ABCD no matinahi maracoka maranjia kugucania na gũkũ tarĩu rĩ tucoke thutha rĩ hĩndĩ gĩthurano kĩarete thĩna 207 gũtuĩkĩte Raila nĩ ahota nĩguo Kalonzo rĩ arokire agĩtuo vice president onogo ne bitire githe ndake bitire no siasa itire bitire one andu mareiguithia taru arakire wa UDA ritu wa UDA no DCP no kwanira taranirira ni undu wa watho ni oimite koguo siasa ni ire kamutugo katari kega tu no igwe taru hari anake mathiete kuria Limuru Golf Club makora kanyigi makamura ri ithui wenu turenda guthura akimahe indo rucio ri makiroka kwa nyanja aigua nyanja marajira na kanyigi nyanja kimuria ni ndiramenya hwai murari na
kanyige ni ndigutiri kindu ngumwe murekire muoneki makimuroro uguo munene wake mera atiriri atumia matari ahingu matiuragio kuria mara matiuragio kuria maraire icio nicio siasa taru gavana ne ararugama ni okorwo ni andu aingi muno mena ngobia ndune mena ngobia itari ndune na no na ninga mura ndiratongoria gikundi kia andu anana 1978 kuria ndaguriti ri kwarugamite andu aya kahindi na gacanja kahindi ri no wakiri na ithinjiro ku ndaguriti agita delegation rucini atumia gwake mucii makiria nyama makimuinira riu githurano kiari ta kia oke riu tha 8 ri agiciria thi hari Ndonyo market arore mucamani wa gacanja uria wikite atia uhuana ekora no mekwo agithina gakari ehithite ugu akiroha atumia imondo matire maraiga thi ngobia matiraruta ma uniform noyo maroiga atiriri nyama ciari ori mahindi ni gutheo mateya no rietagwo kahindi ona ndani naiga no kuhuruka hurukire ni ahotirwo na akihuruka tundu agithie matuine eni tundu siasa ti nyina wa mundu ni twirigite kwirwo mundu waithira tukirwo ni riri ni mandago na ni andeithirie muno ndugekire siasa kwa roho aca ni tondu riu ri kwa ihinda riri ni marutire wira munene muno kuhura Raila Amolo Odinga no mage state house ri no mage kumiona no aingiraga uria kwenda aingiraga arari mucemanio wa cabinet hari ona ni rekie uria ngugaga riria Kibaki na Ngilu na wa Marua magire njira ri Raila agithi kunya cai agicoka akiona haha no reke nyambe chance njuge Kibaki agikora bathie totogwo kunjiraga nake aya aneme Kibaki ndagite campaign riu ndie ndaya meke piu na ithu tuthondeke nyumba kuria tuhangera ngitwikire maundu tumeja tuge ni ithu moiga coka ikuo kinyamu ni kianyu mheshimiwa Mwangi wa Gakuya kuratwikire inyu mutire na agenda anyu ni imwe na mutingitigirwo thamaki Ruto must go mugaga Ruto must go mwendaga thiiko Ruto tutiendaga thame Kenya tondaga coke kuria akarithie nguku ciake kuria Sigoi kuu nikuo tumwendagira tondu tweciragia ni good manager na ni promisete wa a Kenya na makagea na kiru gitagwo matanya maiguru muno ati mbere nene ni tukuherwo Kenya na ni tukuhota kuruta mundu hareragwo aume mafumbini akwa ha methe ni aria ni na thama atongoria ha methe iguru ni kwa kiremi na ukole mari muthuri ucio rira twari campaign ni atwirithia atiriri gutiri mundu koimagara gwake akainuka akore gwake ni kudemoreshirwo nyumba ni huragirwo ati aracabania na thaburia ciake na kuu barabara umuthi ni thirikari yake itongoragia gwika uguo Raila agitwira mundu Ruto agitwira ati thirikari yakwa tono wa manifesto utiri manifesto holder ni ucio contender tondu aya angi magura akioneki kia contender na njugi ati aturire atiriri kindu gitagwo extrajudicial killing rugakorwo rugano a thing of the past ndugithuro muthi ati ni ukoda njire Ruto ndekoinuka na riu anakeito aranyita miaka 20 ni undu wa kwandika ng'enda-ini ta moragite mundu ni kwandika tu mwanake akahingirwo mieri 3 akauma hana rurigi na ni mwanake muciare na we William wona heci yake na itigitwarwo ko na no icari jaga imwana irengi oku ng'enda-ini no cia otiri thina ni ronire ati he mwanake wa muturi Justin ati ni kurabatara kura kijira handu ati kurarasimisha muturi guthii kuru agacenjia president nigetha mwana wake akorwo na freedom ati nigathimo kamwe tuka munene ati kuhurira head of intelligence nigetha mwanake akorwo wiathi koguo tukoiga atiri ni ukombo muru tondu thirikari ndigikorwo maundu matatu mane thirikari matumage thurwo na ngio mwigua ati nyamuna yetagwo oath of office president asoya mauthi meri na wa mbere ni ati no munya asoe to protect the constitution number 2 to protect people number 3 to protect properties
indo icio ithatu aikorwo migunda ni we mutunyani number 1 urahura andu marithathi ma kiongo tua mehere migunda woeri ati wathie Davivi no migunda mundu arerogotera ri gutiri kundu kwina thayu no ririkane William ti hindi ya mbere kuruta mitugo no ya maundu maya ari na mugunda atunyanite tarubo hindi ya crashes igana igima aratwari na kade magotini ni gotiri racokirie mundu ucio mugunda araringwo fine ya milioni 5 koguo crashes ile ciarä rå hä ndä ä yo nyingä andå na maingatirwo kuo maingatirwo nä getha andå ameore migunda nä migunda andå tå mathire kå ricetwo kå ndå kå ngä koguo migunda ä yo andå matigirwo makäheria mä haka makä hå ra ng'ombe makä ingä ria kwene na matirä thoni ona kinya må thä migunda matirä maria horo wayo ngauga atä rä rä angäkorwo kä ronda kä u ti kũhonia nä gå cokia kä ronda å må thä å ngä thiä rwai mũgunda ä ka ngiri ng'ima ä na William mũgunda å cio nä wa kaunti wako expand kure gutagwo gwa gute takataka na wako expand gwitagwo siwa mage na njiro ko magetemera mugunda ucio wothe makeoera mundu ngiri 2000 acres ucio gujire atiriri mugunda ucio racokio ni Uhuru thirikari yo irari na Uhuru wothe no rairigwo umuthe aracoka round gazette arecokeria ucio gujire atiriri tugukira o tukinaga andu maria vulimba unine agone mugunda to wake witagwo Western ha mugunda ucio tunyire andu metagwo aviation mugunda ucio uwo muthi arenda kuriha tondu no muhaka we mukawa ikare hau ubu tugikora andu mena impunity ati no nginya mewe redo cia muike kia hinya ere takire mo hinya enere kenyuogera ndugitora nyuogera munjuini mweshima na tondu bungeri ogwo ngoiga atiri kandekie wa ngari ndire bunge ati tondu tini njugaga kure ko ihuragwo wa ngari traditionally na kore ne muge kana ni kana sha kogwo ri ure speaker renda githie niguo kirika thea githie kogwo na ngorofu yukuna rire muraikia kura no ure speaker renda guthie reke ngwire ona ria kinyaga hando speaker ni ikaigiha agacio baruru ni mundu muru muikarire gete na agatua ndanaigua o kaigua ndanaigua ari to ndo no riuga utiri mundu ngona githimi gia thauti githimi gia thauti ni giake kugana kuga in short wa ngari ni madosari ukarora mundu to William tuciretie ni agucenjia biu ni ukuririkana ndeka muco kule gwetagwo Rift Valley bale yo ya shasha ya andu arire marari nyamu itagwo iretagwo Pentagon andu itumathi na macio marori ni magutikinya migunda marekirie gucinirwo kanitha-ini andu macokanire makamundio mwaki tugiciria riu mundu riu tondu ni agituika mundu ni atigana na mathambi maya na ni athamba tondu ni tuona ni okaria kana Uhuru ni hana ta thamba ni acenjia rangi ni oya Biblia tokiona mundu agacoka mutondo-ini uria ka tungigika atia mweshimiwa aikari aria ni maragia ruthiomi ruru mari kuria Rift Valley na Uasin Gishu ni mararakagirwo muno riria muracokera uhoro ucio wigie tutigana coke kwaria 207 matiga mutigacoke kwaria no ni maroraga na tondu no ithu metaga hindi ya press conference karonda maigua makaigua tari kironda mwatumura o riri kirathi kuhona ati ni undu wa inyue muguneke giuteti ungimera atia aikari acio ngwire ono muthi ni ndiendatige justice ni onekire ya andu ari tumanyarirwo tondu ngirora ri mucie wathia gokoragwo muthuri na kihigi kuu nigetha mutumia ingatwo na ire tuku matingicoka ringi to kihi ni gicokaga na muthuri ni agucoka koguo kini kigecaragio ni migunda yacaragio koguo mumagara na kiona twathire kurisetwo andu mathame andu mari indo ciao magithigwotherio kwa guthama ko gwatigirwo umuthi migunda yo ikoragwo theri uturete migunda yo ni yatigirwo hariu na koragwo theri ri ena mana akudikirwo merolo gicoka imigunda-ini yanyu original koguo ngenda kuga in short justice yo ndirioneka na koguo ngoro cio mariku ni kwagire kugia thirikari igutigirira ati kihoto kia andu cio biu ni kioneka na ngikorwo biu ti migunda yo makaneo thirikari gitikire kuri handu cio wega andu manyoto undu manginyotoka na indo ciao makandirikana turugutiri kindu kiuru tagiru yagerirwo nani ona hindi ya Uhuru ndamirora justice yo ndiakinyire haria climax tondu wathi wa mwana mugunda waku wa eka 20 wathi kuhoka kuota eka kana mugunda eka imwe ututa muthini mugieki indo ciaku cikaragirwo ni mundu rumiogi aya kitobero kinyi hau ndeto yo muthuri tigecini Wednesday abotige na icio tuga abotige na icio Wednesday no ri rijoida abotige ni ukunyitithania mbeu njithi ni mararirikana aruna aria makuire last year mweri utoyo
nĩ ũndũ wa watho wa kĩgĩna wa last year nĩ gwakorwo na mĩrũrũngano na nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano. Watho ũcio wa kĩgĩna rĩ mareganaga naguo rĩ, tũracokire tũrerwo nĩ mũtongoria wa rĩngĩ bunge Kimani wa Icũng'wa, ndiũ kana nĩ gwĩtotora kana augire ũguo na njĩra ĩrĩkũ, atĩ maũndũ marĩa mothe mwareganaga namo maugire mũtirenda rĩ, tũcokire tũkĩmahĩtũkia na njĩra thiri na gũtirĩ mũndũ wanegenire na gũtirĩ mũndũ wakuire. So nĩ ũrona hihi ta thirikari yaiguire mateta ma mbeũ njĩthĩ na kana hihi mĩrũrũngano ĩno mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtabania te mũgambo wao ũrakinyĩra matũ ma thirikari. Itana gũcokeria hau rĩ, ndaigua muohe cianegena mũno rĩ, ona kũmũhe ngerekano nyinyi ndĩmwĩre nũgũ tene itiarĩ mũthamaki, ciaganaga ũrĩa ikwenda ikũragana na ituĩragwo, no ikiona nĩ cikũnina rũrĩrĩ rwayo cigĩtana mũcemanio. Ikiuga rĩu tũrenda gũthura mũthamaki, kura igĩikio, mũthamaki agĩthurwo. Na nĩgetha nũgũ ĩno ĩmenyekanage nĩ nũgũ iria ingĩ nĩyo nene rĩ, nũgũ ĩmwe ĩkĩũragwo ĩkĩrutwo rũa ĩgĩkĩrwo gĩthii, yekĩrwo gĩthii rĩ ĩgĩkĩrũgama na igũrũ tũ nĩyo nene, ĩkĩra nyamũ rũgamai na igũrũ, cikĩrũgama na igũrũ, ikĩrwo oyai moko na igũrũ mwĩhĩte. Ũrĩa ndĩriugaga igacokera ũrĩa ũriugaga ndikanakarario ndũkanakarario, pate gĩkĩanjia. No tũgĩthii kĩarĩ kĩigũ rĩ, gĩgĩthiĩ gĩgĩkaga atĩa, gĩkiumagĩra mwĩrĩ. Mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, athamara rĩ nacio igathamara, akiuga njitũrai, nacio igĩcokia njitũrai. Ĩtũ nĩ araithie o ũrĩa kĩroma, njitũrai, akĩgwa thĩ agĩkua. Nao marauga njitũrai, nĩ twamerĩte William ti mwega, njitũrai, noguo maroiga njitũrai. Njoke hau oiga ũguo tũraria ũhoro wa makacini, tũmenyerere mũno mwena ũrĩa ĩyo nĩ hate speech. Andũ a Rift Valley matingĩenda ndeto icio, na nĩkĩo rĩrĩa Gachagua impeachagwo mũkenya wothe wĩ handũ hothe Kenya yaruma oigire kuva ndereva kuva makanga, tũtienda thirikari yo yothe, no ti mũndũ ũmwe atigwo. Njuke he kiuria gĩaku kĩa kĩririkano kĩa oke atakĩrĩ kĩa mbere, na ti gũtũrĩka ndĩratũrĩka na ti kwaria ũru, twĩna Sabasaba nĩguo Wangari, nĩguo, na nĩ ikarĩte mĩaka mĩingĩ, andũ nĩ makuire na no tũmaririkanaga. Ona Gen Z nĩ meke memorial njega, Sabasaba nĩ matigari ma Njirũngi matũraga, andũ aingĩ nĩ mathiĩte detention na angĩ makoragwo, na nĩ population itanenehete hĩndĩ ĩyo. Raila Odinga, Martha Wangari Karua, Njerũ Gathangũ, acio othe na Orengo rĩrĩa marĩ university rĩ, makĩanjia second liberation rĩ marĩ Gen Z, no matiarĩ aingĩ. Ũguo population ĩkĩte atĩa, na mahinda magathi magĩkaga atĩa, magĩcenjagia. Ciugo icio Kimani araririe ciĩna ũrathoni mũingĩ mũno, atĩ ũrĩa mwendaga nĩ twekire ona na tũkĩhingia, na nĩ andũ acio araturirie, tondũ ndiũĩ kana mweciria no atũtaririe tondũ nĩ magĩkoragwo mbunge, matwĩre kana nĩ mahĩtũkirie, no mũingĩ ndũĩ kinya gũtiĩkirwo public participation. Koguo rĩ andũ acio maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ he maũndũ thirikari ĩkaga, tarĩu akĩrĩ kũndũ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa mabuku ma thirikari kwĩrami na gũtirĩ. Tũronire ithurano icio tũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ he primary schools ciaikagĩrio kura, nĩguo no itiarĩ ciaho, gũtiarĩ kĩndũ ta kĩrĩkũ. Maũndũ macio no tũgoka kũmenya, gũtirĩ ũndũ wĩkagĩrwo hitho-inĩ, na nĩkĩo ũrona tiga nĩ thirikari ya andũ aya ĩrandĩka na karamu ka mbiki, thirikari ya Kenyatta yandĩkaga na karamu ka rangi, nĩ gagatũrana kũrĩa atĩ ona no thitangĩrwo ũndũ wa 1963, no bairo ĩkĩnina mĩeri ĩrĩ nĩ tharũkire. Thirikari nĩ kwendwo
imenye ati ni radira na andu ari ingi ni anyinyi andu ari ingi ni anyinyi ithu tu kindu ni 10% utuga be ujithini 70% ya tiguo 70% koguo andu acio ri maiguo uria maroiga wa mbere matari ho ri ona gavana ndangithurwo ni mundu gutiri mundu wakona kura no mwaka andu acio anyinyi tumarore ona aya kurudi roiga tutiganirie bururi ni ukwendwo historical injustice andu aria moire migunda ene na ku makioya thirikari gugacirwo magacokia andu aria acio jensi acio maroragirwo makarihwo na njira iria na iria ingi tu maundu macio mundu ndari thuragwo te muthuri uyu ndathurwo gavana agake kwa Murang'a no tukamenya ituona ndangigeka na guko underground mundu ageka maundu maria magirire barere rari Nairobi last week ri andu maroka na miuthiri ngithi wendu ni ama marehete neho ni njira njuru muno akire gavana wa Nairobi koratire ugicitwara na kuko andu mheshimiwa ni ukawari ndeto tukwenda coke turi arekiriria nigetha tuke hariwe andu ni maigagirwo riri gukario ma hani hakwira mwanake borithi arokite mukuo arakwiriire guku andu magathi na kindu kiria gigututeithia ri tuguteithia ni technology riu ni turona mbica cia kamera gwatuika ni yahingitwo no ina rekodi tariu nyumba nyingi ri ciena nyamu iretwo wifi doorbell tariu we gwaku ri igekirwo murango-ini gwaku thaici hoka mundu ri ikakwarati hau no kamuona koguo maundu maya tureke mbeu njithi itutongorie-ini maundu maya no nguru ni ta Wednesday andu maheo kahinda na maheo security no tutikwenda uhoro wa goons ati ciuke cihure andu na matue nduka tu ni magituire nduka tukwenda bururi muhoreru Kenjuke Mwangi wa Gakuya ni ngatho uhoro wa goons ri na nä ngå ririkana ona he hä ndä nawe wokärirwo må no watuä ka ona nä ũrahenya nake mbeca nä å ramaharä ria rä å horo wa goons na nyamå icio wathondeka na nä å kå ririkana he hä ndä anake aitå metagwo må ngä kä tondå nä mathondekirwo na ndä raiguire ndå rä a warå ingä auga atä mathondeketwo nä thirikari na me må ndå å rä a wamateithagia no arä kia kwehera na magä kå ra magä tuä ka kä ndå kä ngä goons rä he mundu cingiteithia na riria mikurugama na magakorwo na miuthi manyitite uguo twanjia kurera nyamu ikawa gugaturia na ni ndona ndumiriri iria uranengera haha iretwo ni Gen Z evidence kwa karatasi mbere reka twamba tugithane undu mwe Wangari ati nikio korwo na structure ya thirikari na thirikari ihonge nere military na nere nao police service no wirore wagere kurutwo ni police service ri utangirito hari utiri hede military gigirira na military ndwagire kumiruta ko barak guta itare hetokine bunge getha yume yutikire kuma barak ithie ni tuonire hindi yo mwaka muthiru Duale hindi yo wa minister kira gatumire Duale asha gucoka doketio ni arutithia ndu cio irotare mwega koguo tondu ametire mathie interact bunge tari itikarite thi netahitukitie yacoka guka kwa ratification uguo tugo wathugite bunge no nginya mbe ikare thi heane approval na njuge atiriri goons itire onare kana igutu chinkororo kana igutu ndo kana igutu mogeke kana igutu mogeke ura turare naguo guku gwitu turakora kiongo Kenya makima ndwe kuria moyuri wakora ati anakea ura marutaga no akuraga andu ao aria marakuria biashara cia matatu torukurehi marakorehi kuna ngumuthurano hanini matarahewa mweke wa gutonya kiahinya uguo marenda ri magira gindu tari ciao ri kuna kwena resistance maguthima kiahinya riu ngukuria atiriri twarera magoons matuike thirikari ingi tuhane Haiti
igutuike ati ruto ona tukugera military kana tuguthio kwa kombole thirikari cia nja ciuke tungetere mikora itagwo goons koguo goons ni kuria gukoragwo na bururi lawlessness kuria watho utoikaine Banana Republic na Kenya ku Kenya goons cikoragwo na atongoria na taru goons ya Nairobi irarogotwo ni Sakaja na arahuthira andu aria metagwo officers a county ya Nairobi ona rahuthira politicians kuria rahuthira politicians no kundu gutagwo korogosho tondu ucio ni umwe wa kumobilize ni aremenya ndiga korogosho ucio ni muthure na undu uria kuri ni ati tutingitikira gukinya ati bururi gukinya hau utuge ta bururi wa itoi it cannot ugo ndoiga atiriri wa ngari kihoto no kimwe watho ni urekwo urumirirwo to the letter andu mafuata katiba to the letter tondu urarera andu maguni uhure andu cio warora guni ciri nyoke cigirire ati cige peace gutigage demonstration guns ni cio ira itengeria andu mete ikaronda jamba ikaiya thimu ikakubora bia ni wakiri ikakubora bia ikaigira nduka ikaruti no roga ni guni cia kugitira iragitira kici guni na kuya iraia koguo wa mbere na gora umuthi ngima guku ndera kuria mundu tagwo Sakaja muthenya wa Wednesday Sakaja ikara kurehu muno na demonstration no we tugakurehe guni Nairobi tondu reha mitu ya kubora na woka ugathukia demonstration yuma peaceful igatuika gunism tondu tia metagwo anake mathia kuya nisi cioka guns na cioka cituite ati ni party yake ya demonstration no wira wacio na intention ni kubora na ni kuruti aya marariho mararugite mararigiriria biashara itikae koguo gorako ona andu itwa biashara matigetikire kurehagirwo guncio irariho ni mundu witagwo Sakaja ati ni kumagitira mwibange yule moya na andu metagwo business community mwina andu anyu ni uramenya otigun oni mundu waku oni mundu waku oni mundu waku murangire ndo cianyu tondu ndiguciria ati mweterere Sakaja atuke ni wako mugitira na ngono kugitira indo citu thirikari ko le aremwo andu merwo meketia mebange tono mahata kwibanga na mwagitira indo ciao no ni uru muno na ni ugwati munene muno mundu muthure ni raia no amuona haha akena muno akauga atiriri ona ni gucia no athoma ni ndathoma ati andu macokerio guoko ni kawira kau marutite na ni ararutire video ndumiriri muthenya wa ira aroiga ni yeherania kuna no horo wegie gunsi cio na ndoi no urarehire na aroria thirikari ikio ona ngihitana nyina ndakura thakame imero mundu ngimeka neno yake imiromo na ngenda riu turutane nguo ri tukinyania mwisho na mwecimu ndi kana kaundu gaka ni kohanetio tondu ni tukoretwo tukiamukira cases ati kuri na andu maraigatwo nyumba-ini cia kanju ni batoni ya nyanake ndi kana maundu ma meri he handu mohanetio wa mbere ni atiriri ona guku gwe kosi athondekire kosi kigwitire wirongi ni kuangamiza na ndiragora ucio ti mundu uratwendera gora hanini acio gutiri kindu megututigiria nironire Sakaja athiete agathondeka list ya migunda ati andu aria macererwo kuriha mariti migunda ikabangwo raini migunda ungino makima migunda 3,000 migunda Nairobi turamwira atiriri gacira karia magerete ni turamonera kunene muno na tutingimahe mweke na tutiri tutikira migunda ya Nairobi hurwo ngengere nironire Sakaja imita agathi marigiti thoko tunita hau aramekorire kinyage ciro aramekorire hau bekona no wega riu thaa cia kuria thoko ni cia kinya ehurwo ngengere aingate andu eheria andu thoko amatore kundu gwetagwo okore outering o mathame atigwo na mugunda maundu macio ndireke ngwire wira uria mararutire na William maramomoreria andu itu makiuga ati mareheria andu ruini na kuria maramomorera andu itu intention yao na mubango ni macore manyumba ma affordable housing moke mbeca iria maratobora cia kuruta igoti ria nyumba moke make manyumba menderia andu tondu ucio marari na manyumba kuu cia Kenya riu nigurakwo eno ni impunity na tukuga thirikari ya muthemba uyu nikaturuka kuma thirikari ya Sakaja ya county na thirikari ya mundu witagwo William ciere no nginya raia iharirie biu tondu citisia kurekwo heo nabathi na tikiru kingi na tiuru na tikuma mena no ni andu macenjia magetua nyamu marathuritwo mari andu. Thank you. Muthuti geci ni gutiri haturatiriha no twende oko wina rejoindo heane na
ũgĩtirihaga tondũ nĩ mathaa rwagwĩcũtha no igire rwĩ ruo rwagwĩcũtha Mwangi waku ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkaya aja no nĩ tũkũmwamũkĩra ta mwana ũrĩa nĩ witũ tondũ rĩu rĩ andũ arĩa aingĩ rĩ enda gũtũra Raila nĩwe mũraika ũmũthĩ no tũhũrĩte mbei yes no ũranyuĩra na akarĩra harĩa gĩtina-inĩ niĩ ndĩraria na mũraika tũkwaragia cia gavana wa Nairobi twoiga andũ mohanĩre okorwo tuone gakuya nwo kũdelivery andũ magathi kĩharo na rĩu nĩ mona atĩ nĩma mũndũ ũrĩa mathurĩte Nairobi rĩ wa UDA rĩ ndanateithia andũ acio nĩ andũ maraigatwo manyũmba Nairobi nĩ aiyũrire marima barabara ĩrathondekagwo no ũmenye NMS yarĩ na gĩthĩi kĩa rami harĩa Umoja rami icio iraroka gũitwo guothe ũyũ nĩ mũhecimua nĩ ũyũ guo marima nĩ marathirĩte marima marokire na mbura gĩko kĩracoka Nairobi nĩ yathirire no tũmĩũkĩririe rĩngĩ na njĩra njega no nĩwaigua rĩu ithuĩ twageririe kuga atĩrĩrĩ ai tũthurĩre igathe andũ makiuga ĩhĩ ithuĩ tũrenda kĩ kwanja muigaga kwanja nĩ maombi ithuĩ twahũrĩtwo tũgathira nginya mũthenya njĩra niĩ njĩtagwo Mũrogi ndakwĩra mũtiathiaga kanitha tũtiathiaga kanitha o na ihinda rĩa guo na thamaki maitagĩrĩrio maguta kuma igũrũ kũrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai arĩa kũneana thirikari kwao akimena ko ameneanire ona gĩtũmi kĩu tigitũ ona amini agĩathana rĩ harĩ ona gĩtũmi ona harĩ gĩthomo gĩathomithagia andũ ona iki no gĩthomo tũkĩrĩ kĩrathi Nebukadneza rĩ tũrenda ũtirihe nĩgetha rĩrĩ tũcoke he mwecimu atirihe tũrĩkie niĩ ona ndiĩ na ũru Ngai nĩ aheanaga nĩgetha amũthomithie nĩma na no ige agũtĩirie atĩrĩrĩ ta rĩu he mũmbunge wa Nyeri ũyũ wacokire gĩtĩ kĩa Matiba tũramwĩtaga atĩa na nĩ aroimire wanjĩtie kũrũgama 1974 etagwo mũturi wa kĩgano araikarire mĩaka igana na irĩkanĩro-inĩ nĩ tũrexample nyingĩ andũ marathimagwo na mĩaka 900 o kĩrathimo na gatagatĩ gakĩ na kahinda karĩo ona nĩ twakũrathima niĩ ndakũrathima ndakwĩra wa Ngai ndakuona ũguo rĩ we nĩ ũgakorwo wĩ chairman wa kĩama Kenya Ingi no ngandahĩtia njuhĩtĩtie mũndũ harĩa arathimĩrwo rĩ arathime ndeka wega nĩ ndakenio mũno nĩ debate ĩno na nĩtwetĩkĩra atĩ siasa nĩ irĩ gĩko nĩ ihekanaga ndaka no nacio siasa icio rĩ cigatũma mũthuri oime gũkũ athiĩ Rũraya agathome agathiĩ akona mũtumia makagĩa mwana wĩtagwo Obama arathimĩtwo ũrĩa no ũgeka atĩa no ũgathana andũ o rũrĩrĩ rwao rũkaregwo gũkũ no rũkoya mbegũ rũgatwara Rũraya nĩ amu ũrĩa Ngai atuĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia no ngoro nĩ tũhĩthĩtie rĩ nĩ tũkwendwo mahoya tondũ mwathani no tũmĩte tũkorwo na thayũ ũyũ thayũ nĩ mũnene ona tũngĩhingĩrwo gũkũ tũtuge tũtikuma nĩ twaga thayũ koguo Kenya tũmeneane moko-inĩ ma Ngai oguo twathuririe mũhecimua makĩhĩte makiuga nĩ Ngai no he handũ Ngai atũteithirie mũno nginya ũyũ ta makagũtũrĩte kurĩte korwo gũkũ gũtiuraga tũngĩrĩ na thĩna na tũkamũcokeria ngatho asante sana thank you na mwecimu wa mũiro tirihĩte he ndũmĩrĩri yaku ũratuĩka atĩ mũndũ ũranyandĩkĩra etagwo Gĩthua Koina wa Kamacharia arauga ona gũkũ Nairobi gũkwenda gavana Soba Tagakuya ndiũka nĩ ũmũĩ atĩ mũndũ ũngĩgitĩra riri wa Nairobi na indo citũ Gĩthua wa Koina kwa sarutaga na kanjũ arutaga na county of Nairobi koguo nĩ gĩko kĩrĩa gĩkũ ũngĩona kiuga we ona ibuto na nĩ warĩaga na kabamia no nĩ akũgeithia mũno rĩu ndenda igũũ nĩgetha we woya rũarĩ ũrĩkĩtie nauga warĩ mũikarĩri gĩtĩ wake wa kamĩtĩ ya trade ndakĩrĩ mwambũndi KNTC ĩni ona makĩhamũrithio nĩguo ĩni andũ aitũ makĩona thĩna koguo tuga tũhetwo kĩndũ gĩtagwo we have been short-changed nĩ andũ aitũ gũkũhamũrithio na njĩra njũru na nĩgetha tũhinge Wangari njuge ũndũ ũmwe ndikwenda tũcokere na kũu thutha na tũtikĩoranagie na mũndũ wakwa mũthamaki wa Limuru
turanagia ati ni nyuma tuhiteirie ndaiga undu na hinda ria guo ko ni gucokerithia maathani undu na hinda ria guo na gwe gitumikire gatumire Ngai atonengere William na gwe gitumikire riu Ngai atikirite William no nginya athie tondu bridge na yanga ni muraria na Ngai bridge ari no ni gukwira na ndureke ngure na wanda kurora ri signs of the time we muthomi mugi ndurabatara koyo rugano wagire guthoma mahinda ria mahana na ndwira gwo kuria Ngai eri no ora na cieko kuria Ngai eri tondu Ngai no heanaga favor no ngicaria favor kuria andu yageire andu makahana ta andu omu no memo no genda kuga atiriri ungiona waimwo gikeno ni Jehova na urenda kuhama indo na njira nene na ndarakuva gikeno gya gucihuthira ni ukamenya ati he andu muranitwo nake tondu ndagire gukuhe indo na kuima gikeno hu ngoiga na njira ngui gitumi gya gukorwo twihaga thina-ini uyu ciana cia Israeli no ciakinyire kuria ciathiaga na koguo tikuga ati tondu mutha ni aremirwo ni gukorwo ni amakinyia kuria kirima-ini gia Sinai wira ucio wanegerwo Joshua andu no makinyire koguo haria turi umuthi ti haria tiga tira yakira andu ati makorire mamba ithuĩ ti mamba aca ithuĩ ni mundu twanengerire wira twiciritie ni egutukinyia agicoka muthengi wake agithecithia thi koguo ngoiga atiriri no muthengi tukunengera wakurikia wira uriku andu nigetha bururi wa Kenya tucoke haria wagire turi bururi wa Kenya haria turi tuirima inene muno na ndirakura atiriri ona mathina maya to ma William Mutheri ona hindi ya thirikari ya miaka 10 ya munata wakwa witagwo Uhuru Muigai Kenyatta tutineka maundu ma bata muno ma kugeria kurimira kuria andu itu magatura Kibaki niageririe ukiriti muthathia mawira muno makiria na environment ya mawira koguo ni turenda mundu ungicreate environment ya guthondeka mawira locally tiga matutura torogo no William mako export gombo ati skill no itwarirwo Germany na itwaro America na kuria kungi guku ri no tucenjie caina no tutura tuthia kugira indo tumirehe Kenya na no kuhota kioguo tondu ma industry mangithondekwo guku na maundu maria mangi mabatari gwikwo mekeke guku no mekeke akuru ni iganda irale mundu kuruta wira mundu guka kuga ha KPLC tondu hondu matora maria maguta na aria maratutongoria nio maruta mawira macio haha koguo tugutikana thitima ni ikogwa tondu iria ria onere kwaga thoko koguo ngoiga atiri gukonda mundu guka ndai na interest handu hau nigetha akorwo ni aria mendagia mwaki hau mwaki ucio guthu tutikorwo tura import thitima kuma Ethiopia igakinya guku na ciringi 6 per unit ni ria rathondekwo gukorwo kari turenderio 28 ĩrĩa rathondekwo gũkũ wĩra ũcio reke ngũra ndũngĩhoteka nĩ gũkũbatara mũndũ serious ũgũikarĩra gĩtĩ kĩu aikare Kibaki oe njũgũma aringie andũ tũthiĩ mũrĩmo ũrĩa nĩgetha twehere mathĩna na nĩgetha ciana citũ rĩ tũkiuga mawĩra moneke tondũ mũthĩ industry ĩrĩa yatuĩkire deserted kambuni nĩ ciahingire igĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo environment ya kũruta wĩra gũkũ gũtirĩ na gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩciria akorwo nĩ tax regime A49 arĩa angĩ me 29 koguo wima na icio tutikurikia tutigota ni ndio mweshimwa tutirekia na ndora ukora wakira to ni ndenda guke unjurie kioneki giakwa ta gavana wa Nairobi na nigetha twaria na andu a Nairobi ri na tumene kure tugucokeria rwe mukarori he hinda riu ni gugucaria na mundu gwitugicinia wikira campaign nene muno guku mundu waithira ketucokerie heshimwa ya ngatho no tukimucokagiria ngatho ngwire atiriri Sakaja ri nigetha tumugiritanie na Gunsiri niwe waugire atiriri andu acio matikanoke guku na moka ri ni makangora ona we kaundu ugire atiriri last time ri mangorire anawea guthii bangite no rita riri ringi ri ni mekungora ni makangora ni ciugo icio ri ni ciugo ciina ruo na ni irahuthirirwo ningi hindi ingi muthenya wa ni irakaneiyo ni mumbunge ugwitwo Kamket aroiga riu andu anake akeri akuria Abogoti ri matihana anake ari angi itoye kuria Nairobi icio aroiga ni mekuingira ngari moke magitire guku na matinetwo ni kamiti ino etagwo atiriri NCIC nuko na riu bururi witu haria twekera ithuĩ no waigua Sudi agitwo Sudi kwa jauga ni makomera no cio Kamket no gucira ni megwitwo mundu wothe wina kwaya ya master umenye ni ati gutiri hindi master agenda ugoti ukimarora
koguo gwoti uri koraga andu acio makoragwo me mukiro ucio ungi na ndekire na kuga atiri ito irainaga andu aya Sakaja na William Ruto koguo ungiuria tu irare ciao acio marainagirwo ngemi wa gwicutha reke ndikwenda tuhingure ha ngona turekererie haha uguo na ni ngatho muno Ngai witu amuonerekanire maundu-ini manyu ni undu wa kuona mweke wa gukwaraniria na ithui guku kwa Inooro FM muci wotu ginotana mundu aithira onawe ngucokerie ngatho ni tondu nuona cohi ni wakinyire guku na ni twacira ndetwe njega tuona atiri uteti wina giko no ukorwo wi mwegega tondu ni njaragia horo wa ciana tondu ithue ona ithue he hindi twari ciana na nio maroka na riu aya twaga kwaraniria nao muhunjirora wirigite guthie haria ritewe kana Mwangi wa Gakuya ni ari mahoya-ini ri muhunjio cyo kuma Amerika ugire atiriri he handu tuhitagia tondu tuonaga mwana ario mwana na ni akinyire ihinda ria kurizoni nawe muikare thi mwirane nake atiriri meciria ni magimarire riu weri ugwikona na akiuga we na wakiri ena nginya ndagitari uguo mararia na tandu agima no ithuĩ turamuona ni ciana ona ria turaria horo wao turauga atiri ciana icio ti ciana icio ni magimarire ni gimaraga igatiga kuongithia kuonga thengi muno Ngai witu aromwe kama undu mega mundu waithira ni ngatho ni ndakena muno mundu wa ngari na ni undu wa mweke uyu twakigena guo wa gwicira ni kaundu kega ria tukurutira ni wira nawe ri ni njiguaga ngimatha ugi muingi muno thengi muno cohi wa itha fethi uko hapa kana korikenda kunda ngari mwe ni hau ni hau turi okuro wega ndaigwa mwacira wega ni tugucira Gai na athuri acio maranuka ri nginya ni ndauga ndarora thai ni twacira hau uguo nawe utindike haha na nigetha wiria muthikiriria ati rebesha ni cokete na mwena no uri omwe amu no kuhinya star 272 star 1 hash na besha iraheanwo uri iraheanwo na riu turia nimene twathirire turigitwo ria tungika muno na ithu tutikumahe mweke na ithu tukiria giti giki ngwiraga he kuiwa ng'ang'ani ainire giti giki no nginya tugokiriria igaikarirwo ri mundu ungi thengi muno guku ni kwa Inooro FM muci wotu ginotana ni gucokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira gukorwo hamwe na ithuĩ kuma ria ciathire thaa 4 na riu tuoka muthenya ungi ari thaa 6 na ndagika 8 njitagwo Benjamin Wangari Ngai wa muoyo arokuonekanira moko mega rekei tugwire moko mega ma Mwathani Jesu ni rwĩmbo ni Joseph Murwaru kwa moko mega ma Mwathani ni tondu nia etha nyingĩ na mũndũ wa thĩ moko mega ma Mwathani ni moko mega manyitĩte kũmĩrĩria moko mega ma Mwathani ngagĩa inya ndatiroka ndigobaga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndira moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani Quiero
mathĩna-inĩ ma Mwathani etha nyingĩ moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Moko-inĩ ma Mwathani horeragio ngarathimwo ngomĩrĩrio mathĩna-inĩ tondũ ndĩ moko-inĩ mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Nikapako kwa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na ndahana mũndũ wa thĩ moko mega ma Mwathani nĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Kiheo kia muthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkoina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mumĩũrĩre, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mburu kairĩte nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Como toma Orige kuo Ini danoga ene gutomana Amunda tomana mwirana gateni urimo Nikimwethaga ene ndekumenye Nikimwethaga gwakwa nano nyende kumenya Isera rĩa gwakwa Morage mũtumia iromo ihana kĩrĩma Na ndorĩrĩria inyenjere ndeto Ngĩrwo atĩ nĩwe ũgũkĩte kũhũra makara Oi, kĩwe makara Uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania Oi, kĩwe makara Nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jogona wadeka wa maito Dongo akaraja Kabro Ninja dagwa kwa
nyoro ngarigo kana wendaga ndi mutengo ikie akagatuka enge kaingura ndairaga nĩrĩ keno ndĩrare muciĩ rimwe nyonaga ende kahinganie misevu mucio wakwa chura nona inegene oi kwe makara mawinuke na pia ciaku nĩ ndaigania oi kwe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero sikenothia Kaideria Tony wa Fathers Day Ona Karaja wa Ndungu Knoxville Kirwara Ora niendute nĩguo ndogore Ngũrũra mũrigo katua gwa biribiri Na tũmaburi tũkũhurũkwo Nĩguo tũmunya tiriteji ndathondekaga Duka na kirendo tuteja mahurukage nituthukitie mawira maingi nitwitariro cia tumia mate misi oi ke makara kuma winuke na bia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Nigikigandire handu ndagwĩkĩire ithabu kuma ndamenya ikoma no handu nĩndatuirĩtwo nĩndĩhũthagĩra hakiri nĩnyora takwa ĩmoka kũgũra tigaga imĩario mĩingĩ na nyina wa ciana ũyũ no tũme yũte makamburu ndũngĩrĩa magundi kabwere ndũngĩmũrega oi ke makara kuma winuke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jerry Wandiriri Oh yes Jefulei Kaideria Jamna Mazeras Wakalea Kawes Mambo Waidren Fashion Steka Lukuni ya Muku Oh yes, rũrĩtagwo kĩoya makara oya makara oya makara rĩu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo kamwana kau tũgetaga Joshua Kamũthamaki na runoka wega wawe inatuanzisia siku vizuri kabisa Jumanne eno ya tariki 24 gũkũ tũkũngi nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugina Otana karibu sana kĩoya makara ndio makara ai kau nĩ karoka wega andũ a Ngai kau karagiuka wega biũ karibu sana reke ngũnyite ũgeni tũkĩnyitaga ũgeni mũndũ wothe ratwamũkĩra ndagĩka o ĩno harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi na ngacokia ngatho mũno ndacokia ngatho niwe ona tũgĩcokerie ngatho team kere tongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Benjamin Wangari na mũndũ gwĩtwo Jeff Mũga nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrĩ na ndereti ĩyo yuma njega mũno na acimwo ati mũthuri ũgwĩtwo Gakuya na mũthuri ũgwĩtwo Gĩcini nĩ makorwo magĩcira wega mũno na ndũmĩrĩri cianyu no ndĩraciona haha cia gũkiuga andũ acio nĩ magĩcira wega thank you very much nĩ ũndũ wa gũcagũra Inoro thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo mitambo-inĩ nĩtũkwendete rĩu nĩ ndoka
ndoka nigetha tutwarithanie wega twi nawe tupelekane vilivyo twina mathaa kindu matatu me kindu magukorwo tugipelekana twi nawe nigetha nawe bigue wega ukene niona ni ngorwo ngikena nigetha ndeto yo gikorwo isawa sawa ririkana guku kwa Inoro muci wo tugina otana no turathie na mbere na gutugana bia irio kuo no ithiete na mbere na gukorwo ire nyingi kuria kwa Rembesha Maisha ninguguthaitha na ni njui ni ukuigua witikire tugukorwo githie haria Rembesha Maisha pay bill number no iri imwe ya no na pay bill number uravatara o kuhinya thimu yaku hinyi haria ha star uhinye star 272 star 1 hash dukana wanyita star 272 star 1 hash wona wahinya oguo riu gukorwo wina tigiti waku ugukorwo wi mbere view na maundu maku megwikorwo me maundu mega muno muno ndakwira no uhinyire star 272 star 1 hash wanyita horocio star 272 star 1 hash thie hau maundu makorwo me sawa maundu magirire na maundu makorwo me chonjo ndakunyita ugeni karibu sana goko tikogeni kwa Inoro ni muci wo tugina otana jitagwo General Shohi wa ithe Fethi ndikire na Kauru ni ndi chonjo yedi na Kauru na hanini weekend ya kwerari thaka na yakudirehoka ona werakire thaka o makiria riu ndagikunyita ugeni karibu sana tutwarithanie twarie na maundu magikorwo me sawa sawa ni ndacokia ngatho niwe we rathie na mbere na kunyandikira ndumiriri kuria gwa 22989 yes we randika ndumiriri kuria gwa 22989 we mundu wa bata muno ni ngukorwo ngicirora oro riu no ambe wingire mitambo-ini kuria gwa 22989 no ndukae kuriganirwo gukorwo kihinya star 272 star 1 hash roro narua ni rwero more than a fresh Tuesday. Ewangai Yemi nogete Nigweterera Nangoja humiza matumbo Kwendo ni muhiu Takagwatira Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Yeukegwa kwangwa nietiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa nikia ngorofa Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Yeukegwa kwangwa nietiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa nikia ngorofa Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Gatosh Salimiana chaka Yeni ngwendete na ndwitikagia Toira nkwiraga na ngakwania na cieko Senjia mesiria uhe kamweke Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Yeukegwa kwangwa nietiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa nikia ngorofa Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Wajiko sunset Ndutheithi uyu Yendire mburu Ndugetigire
ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwĩria Ngai arakare caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa ndĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Saria mũthenya Saria mũthenya Gĩũka gwakwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai Over Studio 56 Madebe Saria mũthenya Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhĩ nawe SP Jagger Konyo Soso tumeone kaire tukarea Takweraga ndathiĩ kũrora Nyeri Kaire tũgũthakara kũmbuo wega Nĩtugonoterea wandaragĩria Ufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torĩrĩ ũkĩenda gũka mwena mwene Nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Ndĩrakũigagĩra cabiũ-inĩ Torĩrĩ ũkĩenda gũka kuona movie Rĩmwe ndũngĩruta na gambuti Ngĩinũka kũranunga kwa mahuti Ufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torĩrĩ ũkĩenda gũka mwena mwene Nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Joseph Tonito Geithĩria tũtũ Kairĩtu gaitũ
yakora ihite ingera nĩgũtugwo na kũnanio kuva iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri MC JC Kĩithĩria Dayo Wadite Kiona soso akĩmatha gũgatuka ethete kinyangari agĩthuka atumia aratake na tatanduta magĩre nguo menywo ndanakunga kuva iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Johnny wa Fortress Kĩithĩria Engineer Day This Kenya Wĩra akinegũragũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica kuva iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Jetera Isaac wewe Kiarie ndagĩtarĩ Oh yes, rona rwakana etagwo SP Chege rwetagwo kubai rĩu ndĩ mũthuri gũceraceraga gwakwa ũguo wacha rora kati ũrarũigua ta mũndũ wa Ngai wena sikia hiyo namna gani siko sawa kabisa. Very nice. Rwĩmbo rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici rwatũkinyĩria wega thaa mũgwanja tigĩtiere gĩka 23. Thengiũ nĩ gũcagũra Inooro, thengiũ nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Already ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Adimiro Kĩng'ori wa Magumu aja ndĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa stress free wa gas kũrĩa Mũtonyora Magumu, Wacira wa The Workshop Katani Road kũrĩa Syokimau, na wakiri theuri wa Kinyanjui kuma Nyandarua na Mwangi wa gas wa Top Line kũrĩa Magumu kina Gofu. Icio ciatũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Adimiro Kĩng'ori wa Magumu. Thank you very much. Nĩ ndona mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Engineer Kaigo wa Wilq Kahayas mitambo-inĩ mũno araja nĩ atũthikĩrĩria thengiũ mũno geithia mũthuri ũgwĩtwo Kanea wa wero wa Kanea rĩ ũngĩmuona ũmũgeithia mena Jeffrey's mũno wasalimie sana na ũkĩmera matige kũkĩnda gĩthemba kĩu wasalimie zaidi. Oh yes, no ngĩndona nĩndakondona nginya mũndũ ũgwĩtwo Mary Michael mitambo-inĩ onake nĩndĩramuona thengiũ mũno wĩ mwega coy ndĩ maitho ta warauge maitho ta hiti ũngĩkorwo maitho ta hiti atĩ ndĩ maitho ta hiti gĩetha cia kũrĩa jetagwo 2W kuma watuka Kieni kũrĩa Nyĩrĩ. Thank you very much. Njũgũna ũrĩa wareche kũrĩa Gĩthumu kĩa Noe Kandara arauga kũrĩa kwa Macani akoiga athuri acio moima studio macira wega ma. Wow. BK Wairathimo, thank you very much. Arajĩra erũirwo mĩena ya Deep West Morning Shohi thakĩra Tony Young nĩ ndendirwo ngĩrigwo. Haya, mũrage wa kuma Rang'ata onake ndamuona arenda mũhiki wa Ngoci. Okay. Shohi kwerwo atia JM Menge arajĩra mitambo-inĩ mũno Anthony Muriuki wa Gathigia Karatina. Thank you very much. Shohi tuko pamoja jitagwo Michael Ndegwa aka viazi kana waru ndĩkuo thĩinĩ biũ ndĩkuo thĩinĩ biũ Brian Tetezi onake ndamuona arajĩra mitambo-inĩ mũno arajĩra na wĩra Engineer Kaigo ndiramwetha mukore akoragwo harĩa spa mall kũrĩa Kibo ũgĩthiĩ hau ndũkũmwaga ũgĩthiĩ hau rĩ hutamkosa. Thank you very much. Ndona mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ Mzee Mwangi Njogora njĩra happy fresh Tuesday. Arahũra mũndũ ũgwĩtwo Professor Mwangi Kivisho QBE Mzee Njoroge Mĩgue of Kihuyo Teto na mũndũ ũgwĩtwo Macharia Mũkũrino wa Mũiga Kieni West na kĩndũ wa mine wĩtagwo Mĩrĩ wa Kanyanjara.
Haya, sawa sawa. Thank you mono na ngamona muno na waona kabisa o mundu uraikia ndumiriri yake ndakimeona kuria gwa 22989 22989 when we uraingira ho ugakinjira urenda ruriku ngakunengereria ngakuiga kuo ngakorwo ngikunengereria rwimbo ruria urenda umuthi by the way ndirakuiga umuthi ni kiria uretia ngakunengereria hau ngikuririkanagia ukorwo gitikira kuingira kuria gwa star 272 star 1 hash ati uthieko kuria gwa star 272 star 1 hash kou ni kwa kindu gigwitwo Mpesa Maisha kou urathi ukagura tigiti waku ugecinjirio geka uria ukwenda ni amu mbia no irathi na mbere na kuheana guku kwa Inoro ni muci wa Tugi na Otana tutuganaga o uria we urenda gukorwo gitugwo o uria urenda gutugwo niguo ithuĩ tukoragwo tugigutuga koguo kuria uraingira kwa star 272 star 1 hash ukagura tigiti waku wagura tigiti waku ugaikara vile unataka wanyita star 272 star 1 hash ndagutuma hau uthie hau ugure tigiti waku ni amu kiroko giki twerekeire giki kio muthi Jeff Kuria mena mundu gwitonyo kafi mena bia wega nimegukoma magikorora star 272 star 1 hash hanyuka hau tengeneza do yako mambo ikuwe sawa. Osio Kaigo Ijidia na flash Eke Mageme ndani ya Winston Studios Wanyina neke undagira nie na ndikire jongi kaweriro gitu turia rogi kana turia oragani aria mamenyaga ndeto nginya iria iguthe na gyo matitumagia ya ndeto ciene imahikaga toturi Endeliro konyuthe na waketie mwakita wa kwangomo akioromo thiaga mugunda kuguikona gya kuria na igwo mungimenya kuhika kwanyu no ta kunywa thumu ando hathi na tosha na nikava kurio nikite ito ciariro turinjaga agutire munini mukia tukamenere wagie ninge indo irio moko Gikuyu ndahititie kwaga mburi ni kwaga muka ndikuona uria tungena nawe waretie tari kindu Ndagĩtarĩ Maina ihoera na ũngeithĩrie inaina wa CCTV nainisha kabisa bro uciarwo gwathĩni kana gwaitoka nĩ wendi wa Ngai korwo nĩ kũriona nĩngĩacagũrire njerwo gwaitoka gũtirĩ mũndũ ũciaragwo anyitĩte thabu na guoko tĩri ũrĩa ũhandagwo biribiri noguo handagwo kĩgwa Ithina wako nyuneta kerumi kana wakuroterwo ona itari murathi kuona tonga wakuria kuraya ningeti kumatondo we muthini no nginya ugatonga kiria giguko nikiga gukira kiria njirira ito ciariro turinjaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa tukamenere wagie ninge indo irio moko Gikuyu ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ Maina wa Tugros na ũrendie cuma chapa kazi nĩndĩrerirwo nĩ mũronirwo na kĩmwana gĩa cibũ nĩkĩo ngũgũkundia ũkĩũka ugohana ndingĩkũrũra no nĩ kamborĩa kĩenyũ kĩa ngima ngoro ĩrĩ na gĩkeno ũkĩrore kiro ya nyama na ngoro no mĩtangĩko Enge mogima nĩtũĩ ngũrani ya mũrĩo na cama ndingĩtiga moja gũtũnjoke ngarie menga mĩgacu ndingĩtĩra nguma mathiko atĩ njoke macakaya maĩ maratherera nĩ mega gũkĩra magĩthima ito ciariro turinjaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa tukamenere wagie ninge indo irio moko Gikuyu ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ Wawerwo akanea Wĩtia gĩbũthũ wa mũthama we UK
andũ kuga ngoya Ngai wa Isiraeli ũcio wonire ciana ciake ikinyarire ka Misiri andũmĩre wa igego rĩakwa ngĩninĩra thĩ ũyũ ndĩ naguo kũrĩrio nĩ wagi woni ũndongorie ithabarĩte naya mũtũrĩre noyo ngũkwendithĩria ingĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na andũ igana tarũhĩ nĩo ũguo kĩgeragia mũnyakawa yako na rũbaru no niĩ kũhikio nĩ mũthĩni tawe ndũigane baeba iko ciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩra ndũkamenere wagie ningĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ikuona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie tarĩte indo Zakim Investor salimia Mayaka Kismat maana irutia pale twende Jenga salimia Temploshi Moria Fata Lonis Beauty Pala Zambe Ikola Raune rwa mondo gwetwo engineer Kaigo rwetagwo udegagira kene rwa engineer Kaigo mainete na kairetu gegwetwo Froshi rubaratha kamona mona aregagwo ni undu wa kwaga indo tiate niki wakiaga indo kwendwo wendo namna gani waga indo si utafuta pesa bwana ndio mambo ikue sawa ule wage ikaroro alafu ucoka uge ati ni kumenwo ti kumenwo ni ucarie indo ndungiendwo ro uguo tari kanyamu engineer hapana kwaja ritwa ria kuritira ritiratwarana na kwaga indo ritwa engineer ritiratwarana na kwaga indo ni ageithie muno wetagwo engineer Kaigo wa WillQ Car Hires na akigeitheke muno turathie wega riu tha ici njitikiria tukorwo tukiingira ni tondu itigarite ndagika o 13 muthenya umuthi ndenda muhega story by the way ndenda unjire atiriri ni uri wathie gucera kwa mundu uka overstay kana ugekwo matharau tuge uhostito tariu ri guku hindi ria mundu aroka Nyairobi hindi ria watuika ni woka ni wauma gicagi ni woka Nyairobi utumagwo gwa tata wanyu kana utumagwo gwa sister yaku ria mukuru kana brother yaku no ukuhostaga guku na reke ndi mwire maundu maria andu moneire Nyairobi ino mahostitwo he mundu raheaga rugano rwake nginya ndamuiguira tha aranjiraga uhoro uria ahostitwo ni mama wao we agiuka ri erirwo ka kwa mama wao no kiundu kiria cokire guka gucemania na kio Nyairobi ino ona ndari enda ku imagine okire mama wa mwirite he wira aroka gucaririo guku Nairobi so okire oya aroka kwambiriria wira riria agikinyire ri wiki ya mbere ndekuo ni undu wiki ya kerima hau niho maundu mothe mambiriirie guka tondu mama wao wira uria mwitiire ri mama wao ni ari na busiri mama wao ni akoragwo na busiri we niwe watuikire kanda ya kurugaga mitura riu thina ona andu akiri hau thina wari aria angi othe makirihwo aruti a wira uyu niwe arihagwo na irio na in fact ginya kuria mathiaga ni mathiaga kuria Bama Market makagira nyama makagira ki ni mathiaga we no guthie kugira thaa 10 cia utuku okire athie acoke anga ni guthie athondeke riu aigirire irie cikurio mitwe na andu irie ikurio aigirire by thaa 11 ai yoro cio ginya no amakirie muno ni ginya ndaigua ndamaka we tondu ni njui hiyo na wanathie ukahostwo kwa mundu ri wanyu ri experience yaku uhostitwo kana unyititwo geni kwa andu kuri angi by the way ndanaigua ginya irio matiheagwo ati by the time urakinya muci akorwo ringi ni wira uraumira ukoraga ringi ni marire ginya mathambia indo angi ni gutigirwo akwa wi muiritu we niwe watuikaga maidi wa nyumba iyo we niwe urihuraga nguo ciothe we niwe urikaga maundu macio mothe yani we niwe uritigagirwo mawira macio ati no ni tondu ni uhetwo gwa kurara na guikara ugicaragiria wira ni maundu mariku by the way uri wagerera ni maundu mariku uri wagerera
nĩ maũndũ marĩkũ macio rĩ wagerera ũhostitwo nĩ mũndũ gwake? Ũgereire maũndũ marĩkũ? Njarĩrie niĩ ndĩrenda kũigua. Njarĩrie njigue. 0722200720 nĩ marĩkũ woneire Nairobi ĩno kana o taũni ĩrĩa wathire? Mheshimiwa gwĩtwo Mwenje wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bahati Ward kũrĩa Naikuru aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno kada ĩno twathomaga nayo by the way. Mwenje rĩ tumesoma na yeye kabisa arĩa kũrĩa gwitũ. Kada ĩno nĩndamĩonagia mathabu na rĩu nĩ mheshimiwa. Salimika sana mũndũ gwĩtwo Mwenje ukiwa pale area ya Bahati. Geithia andũ acio mũguma mũno. Kũrĩa Fifirioni, kũrĩa Bahati Center, andũ kũrĩa kũguo othe ũngĩhota kũmageithia nginya harĩa handũ hegwĩtwo etagwo atĩa harĩa Mairo 10 area ĩyo kũguo othe wasalimie wote. Ageithie mũno. Rĩu rĩ ndenda ũhe ng'ano unjire gwathiaga atĩa by the way we wa hostwo rĩ tondũ wa hostirwo nĩ cousin yaku sister yaku yani he mũndũ wa kũhostire he mũndũ wa kũheire kamweke ga gũikara gwake thikũ cigana ona agĩkwĩra rĩu rĩ we ũgũikara gũkũ ndũkaigua wĩna thĩna nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka atĩa nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkehota ka experience kau gatari atĩa nĩko ndĩrenda kũigua niĩ ka experience kau gatari atĩa nĩ woka nĩ wa hostwo alafu kulienda aje Panema nyimbo shito winagatea ngenyinagaterere aterere ndekinyeire na mwana waro ndakionga nyina nyinago atia naonge kaniaro thiomira kwangenete nyinago naonge kaniaro thiomira kwangenete Mheshimiwa Mike wa Miale subukia sana waigwa kĩaria gĩkũyũ gĩa kwandũ karakare mũndũ nĩ arie rũthiomi rũrĩo nĩrio nĩ nyina nyinago atĩa nonge kania rũthiomi rwakwa ngenete nyinago nonge kania rũthiomi rwakwa ngenete Shadi wa Naflax Collection Viva Luku sana Ningiheana Ningotigia tonini twasiana Mutito wakwa Ndukanage mĩtĩ mĩrũngarũ Nyinago Atia Naonge Kania rũthiomi rwakwa ngenete Nyinago Naonge Kania rũthiomi rwakwa ngenete Thakathakĩra rũgongo no gũthenguo tondũ kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri nyinago atĩa nonge kania rũthiomi rwakwa ngenete nyinago nonge kania rũthiomi rwakwa ngenete Magi Waithĩra wa Mĩtumba ũyũ wa maitũ Aliku geruta kwaria gĩkũyũ kĩega na ũĩ thiomi cianya kerũ twendagĩrio mbeca nyinago atĩa nonge kania rũthiomi rwakwa ngenete nyinago nonge kania rũthiomi rwakwa ngenete nyinago nonge kania rũthiomi rwakwa ngenete nyinago nonge kania rũthiomi rwakwa ngenete Zambia nanga Nekapa maito na
Lokota na yo Kariuki wa Ndegwa, sauti kubwa, Njoroge wa Ndondori, Windstorm Studios. Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mitheko ya Sara ukũrũ-inĩ wake nĩkĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno kwĩre tikwo kũimwo araramia hema ciaku nĩũririkanĩtwo. Mitheko ya Sara ukũrũ-inĩ wake nĩkĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno kwĩre tikwo kũimwo araramia hema ciaku nĩũririkanĩtwo. Nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa ũkandĩha. Nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa Ngai ũkandĩha. Ndainamire ngoro ndarora ndigithũ ĩkagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ ndĩrorera mami atarĩ noti mwĩhoko wake wothe wĩ kũrĩ we akĩingĩrie maithori agĩtũhĩmbĩria agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũcinĩ gũanĩra nĩũgũtuonio nĩyo ĩno ũranyona baba thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa ũkandĩha. Nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa baba ũkandĩha. Nĩũranyona mũthenya nĩũrakĩa ũkandĩha. Mathekire mũno ndamera cioneki ciakwa namo moimĩrĩra no maithori ndehingagĩra nyũmba ngarĩra njetereire itua rĩa Ngai tondũ ndacenjagia ndoyoyanaga iromo otahana ngarara itarĩ toro ngĩtara mĩitĩrĩro maitũ atũire na ihoya ahoyagĩra ndĩna mwĩhoko kũna atĩ nĩũkũnjigua. Nĩyo ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa ũkandĩha. Nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria
guterera ni uriruo mundu ageragira wero ario wiki akahihinywo ni maisha ota thahabu irigeragio na mwaki ikinyanire nikigeranĩinĩ tũrĩ twĩhe hinya gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe tũgũtheremero kũu na twambarare tũhande ona kũrĩ werũ na tũgethe ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa thioinĩ ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha. Tagwo njia nĩ ndongo rwĩmbo rwega rwĩtagwo mĩtheko ya Sara. Rwĩmbo rũu nĩ rwerũ biũ, nĩ rwĩmbo rwega na ũkĩrũthikĩrĩrio nawe nĩ ũkũigua nĩ rwĩmbo rũragwaka, nĩ rwĩmbo rũraria na ngoro, rwĩmbo rũthaka mũno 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 mũno. Ona ndĩratheka haha ndĩ wika tondũ rĩrĩ andũ nĩ mambĩrĩria kũngenia. Mũndũ anjũria atĩrĩ, Joy, yani leo uko serious? Yani uko serious? Ati Joy, ũmũthĩ wauga tũrĩre. Niĩ ona ndiendaga kũririkana ũrĩa ndanaruga ngĩthambagia nginya indo, no nake Ngai ndakomaga Kayole, ti ũhoro. Ũcio nĩ Brayo mtetezi wa Kĩgumo. Aranjĩra athiĩte akahostwo kwa mũndũ, we nĩwe watuĩkire maid. We by the way wa hostwo rĩ, hĩndĩ ya wa hostitwo nĩ mũndũ ũrĩa wa kũhostire rĩ, agũtiritaga namna gani? Tareke njigue thimũ nĩ ndamĩakia nĩyo ĩyo, ndĩrenda kũigua thimũ cianyu, ndĩrenda kũigua tũrũgano tũu, na mũno ndikenagio nĩ tũrĩa twega, nĩ nyendete tũrĩa twĩkĩrĩa nĩ nyendete tũrĩa tũrũgano twĩho we mũthemba fulani. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Mzuri sana. Karibu sana. Tunaongea na nani? Naongea na Mary kutoka Nakuru. Mary wa Nakuru. Karibu sana. Ndoigua Gikuyu au usikiangi Kikuyu? Nasikianga. Na kuongea utaweza tuongee Kikuyu ama itakutisha tu? Itakuwa ngumu kidogo. Sasa Mary, wewe ulipitia nini by the way? Okay, mimi ilikuwa nilienda, yani mom, tulikuwa na tunaishi na mom. Mtoto tulikuwa na mtoto mgonjwa akagonjeka. Akaenda Nakuru hospitali. Auntie akakuja akasema atanichukua tukae na yeye Jumaenda DC. Mom akakaa ward kama 1 year. Lakini tulikana auntie. Mambo yenye niliona kwa nilienda nikakuwa kama maid. Yani wewe ulikuwa maid wa auntie? Yani hata siku anapewa chakula. Wacha. Mary yaku yagĩtinĩka. Ini atĩa gũthiaga na nĩ manti by the way, manti maingĩ matiga. Hello Inoro. Hello Joy. Kwerwo atĩa mũnene wakwa? Joy, jetagwo TW kuma majority leader kuma atukanyire. Karibu sana majority leader TW. Eure. Tahe horo munene. Andu nĩ bache barathia baike tondu rĩrĩ. Ĩte tũrĩ mũndũ atirĩra no witũ no ndigũkiuga no. Imenyire. Yo gĩcũa-inĩ tukaruta wĩra wa biacara hoteli. No ũcio nĩ mwega tondũ ndathĩnĩka mũno nĩakĩndeire tigiti. Andũ tũbatie kũherithia kaba niĩ ũngĩnjĩtĩra Joy wĩra ndeka ĩno rĩ. Nĩrĩkorwo na tigiti wakwa atĩ kwarehe thĩna rĩ. Nĩ ũkũra rĩu tarĩu kũrĩ mũndũ wanjĩraga atĩrĩrĩ gathiĩ ũrathĩnĩkĩra gĩcagi handũ ũke kuonia wĩra.
yabo yalitiuka natabe ya decharo tena cio atiriri irikesi tikithie no thire ndibangite kibuko ati no kwemunya no kuri mundu jokageria gatho pasta witwe ajerire ati banana ri uri atu hari wira muthuri ucio ri ajikirie buro tondu rie ndaherithiririe ni agutiritire wega yatiritire wega good ya uthake kuri karu pokarakeria buro igetagwo atia kau karetwo jambe ndirarigane tondu karetwo caria muthenya kau ona ni nguthakite gacaria muthenya ikuri ndarikana ndakorera gagithirira ni gaka ndaitagwo riri wa Ngai ya chakaburo tigari undu tangigacoke ndingigahota gugacokera ndathaka thank you mundu ndakena thank you geithanie kieni ekumageithia horo se santi hello kwerwo atia wewe mwega Atia makauru karibu sana turaria nao Anana mutumia etago Sirwa Joska Sirwa Joska karibu sana Adona masemana yana maudu wewe wasemanirie na mariko Siro wito Watuota meidi wewe watuirwo ta meidi na watigo hawe na watigo wera-ini ate kuhingare Adio gakora ibana iro na ito cia radio Ngai ati mathabu mekirwo matina igana na koguo na mutundo na guru andu ni mageragira cohi na hindi io uragutesa nu ni tata kana ni brother kana ni sister mundu wa mucie ni mundu wa kwanyu mucie na ndi akaruta gicagia ati kwina wira mwega muno Ngai akinya guku gakora ti uria woi na ndi andu kurihwo ikameidi tondu ni uraheo ikaro na irio urahura nguo ugathambia indo ugacoka wira no urithie atu matumbe na irio njega ni cia ciana mwa cia muciĩ ũcio no mwega sorry thank you bro muti utari matunda ri nduikagirio kiria ni mundu ukoragwo akiona wina kiroto kiega no ndeithagiragia tukinyanire nima niguo ni Ngai ndithakire karwimbo etagwo atia karikuka kareka inaga atiriri Ngai na meriria gutu twenda turikanire rĩu tiga ni ugite tituhu guturagia maru etagwo atia ndiũĩ niĩ ndingĩmenya ndigũcianĩrĩra Njerũthĩga Njerũthĩga aya nĩ tũkũrũrora thank you mũno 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 nĩ twakena mũcambĩki nĩ mwakena tũigua kũrĩa magereire asante hello Inoro kwerwo atia wewe mwega baba witũ happy fresh Tuesday happy fresh Tuesday to you too ndakana nĩ gũkũigua gũkũ nĩ tetũĩ nĩ kwega kũndũ kũu no mbura ĩtarĩ ĩraura nĩ kuura we ndũkaigua makĩte akorwo gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩrĩa tũtekeaga majani rĩu ngwathaa nĩ gũkwĩra karũgano no ti rũgano nĩ ũhoro wa ma tahe ũhoro ũcio rĩu nĩciakarĩ cigiciĩ twahinga cukuru-rĩ tũkĩhota tũkuo atĩ nĩ tũgathiĩ kĩeni kũrĩa maibata makĩandĩkĩte andũ a kũrĩithia rĩu twahinga tũgacoka gũcoka gũkũ mũthenya wa Sunday tũkĩoka gĩthomo ta ira rĩu twagĩthiĩ kũrĩa rĩu akorwo nĩ ũrĩa rĩu mũrĩithi wa mbũri-rĩ nĩamenyaga andũ a wĩra nĩ moka na ithuĩ tũtiamenyaga rĩu nĩ ũkarokia mbũri na nĩ mbũri cigana nĩ mbũri kuma 600 Ngai ũgũcitwara ũgũkwĩra ũgũcitwara ta ũgũcitwara ta mũgũnda nĩ mũnene-rĩ ũndũ ũrĩcoka hwaĩ-inĩ warĩa kĩrĩona rĩu kwarĩagwo kĩroko na ũrĩcoka kũrĩa hwaĩ-inĩ ũndũ tũtamenyagerete rĩu ndũgagĩcoka wona wacoka kota mũthenya wa Sunday itauma tondũ nĩ ciataragwo
guo yo sadi ukatali ukero ichi no ne aku rumurero ya tereze nai mwenyorando ika ko chukuru sadi na nilotura inokari Ekiwa megoda kuna zero polisi ya kwa nino kenachio okeri mugete ile polisi ya kwa gurale ile nyeti ni mulizi na ile wokira goko negeza gwonia to wale mone gudoma na igwane pomo wale mone gudoma le oka ko ile ya polisi Ndio wakuda mwana kale tetoi waumaga we murakaru biyo pole sana Yo kadai wadirikania karugano kagacuri gakuria bamai twathiaga na muthere twathi muthaka njira atiri tutie na mbeca njiganu nira riu tugwika athi hari mundu wa mbere aria macinaga nyama nigetha umugurire agakwamba agagutiniria athi hari andu takuĩ 20 ũgĩtinagirio tũgĩkinya mũico ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩire nuthu ng'ima Ona ukija watu kugura. Ndirikania baba market ndakena. Thank you muno asante. Na ukaigeria maidio kwetomero wakanyajarai. Aje nayo kagochera na huko tatu. Nĩ hega hau. Thank you. Asante sana. We nĩ marĩkũ ũgereire by the way? Nĩ twaranĩrie 0722 200 720 0722 720 kaneno ĩngĩ ya 0735 989 989 we rĩrĩa wahostĩtwo nĩ tata wanyu rĩ ũkahostwo nĩ brother yaku rĩ ũkahostwo nĩ sister yaku rĩ nĩ makũherithagia nĩ waheagwo irio gwathiaga kwahanaga atĩa nĩ waherithagio andũ acio nĩ makũherithagia 0722 200 720 0722 200 720 tanjarĩria injigue hello Inoro so nice very kuoyathi atĩa mũnene wakwa muraria na karuna ndeto kama kagwĩcirĩtie gũtũmĩra message gwĩragũre nderete niki kai we ũrĩte wonete mwaki gũkũ Nairobi kai wonete mwaki ona ndĩgĩcagire no ngwĩcia rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia harĩ tũnjĩtagwo Charles wa Wangari ndĩ gũkũ gĩkoe maita niĩ ng'ano ndĩnayo no nĩ nyonete nĩkinyĩte mũico irakinyire mũico ikĩra nĩ atĩa kũrathire na mbere tũrĩ anini mamu arutawĩra Nairobi twarwo kũndũ kanyenyenyi rĩu tũgĩtuĩka tũikarage kũu atĩ ndũririkane gacitũrĩ kararehete ningĩ ũkoragia bamĩrĩ yanyu hana atĩa tũgũkĩra tũkaheo kanyamũ tũkerũhĩa na ihenya kahana mura kana kanyamũ ta kau rĩu tata ũcio rĩ ona ndarĩ mũndũ ya ũngĩathomire na ndarĩ na kĩheo no gĩgĩthirĩra ndakoragwo ndĩ cowboy na ng'ombe etagwo Katuta no ngũkwĩra ta maka ngĩũka kũgimara igakũiguana na tata ndathi Nairobi mũndũ ndakĩgimara nake mamu rĩ mũracoke na gũkũ gĩkoe gwake tũgĩthiĩ haraka rĩ mamu nĩ arathiĩ ũguo arehera ndarĩko rĩu cani ũrĩa rĩu kiuge rĩu mathiko matiagĩthira na rĩu andũ matiagĩcoka na magĩcoka ndũrĩ mũtitũ ũngĩgĩtigwo uga gũkĩũmia gũkũ tondũ rĩrĩ ũrĩa kũhana kũu Nairobi na nyambe ndĩmiugĩre kwa hĩrĩ na mbere nĩmegũkũ
Ihe jirani haha haja pia guikara wiji aho twake ni ya Hawaii ube jirani oni kira ugate ya akatira mbuka na mkono ugitorari ona ko ana ni mutumia wako na wake na hayatira gwarume ni si gotira ni ukoroko na hapana maudu mage socio na haria hera gwarume in fact mundu ni ageri oni kuhehe sima hari yari ndadi tekire ogasai maratia ame amu arazo kire kugate ahete idio mierigita ayayayaya ira so hiriri ugiuka okware ni kuri okorari okani kuruga koraruga tuikare ana matikori omarorete na ndurega na tondu hari utureta kumenya hari hau kirani no mari na mamu ni undu ucio na tagu urahajia ona tari gugu ni kio koragwo ndicati wa na ni njitikagia ni woyaga na thimu kagira thengio na ndugakimake wiyumie muthe koragwo wiyumie biu ndukae gukua ngoro asa tari ndiakiona ni wakinya mwico tondu uti mundu unginyiterera atike ni aradeithia riu ni njikire moko makwa hinya na ndumire hakiri ciakwa riu oguo noguo gwika uguo niguo gukoragwo kuhana riu ndikuona githiri ciumaga bodi iwamu andu makani maundu na tariu Ngai akurathimage muno na community ya Inoro ikani mwita ni kwa the silent listeners message magano riu ni nyonete ni huraga nekaikira ndetagwo Saruri wa Wangari gukikoe handu ndetagwo kiri mahika thengio Saruthi muno twakena na ukeithania na gutikani nguhura tha icio cia kugeithania. Asante sana. Hello Hello Inoro kwerwo atia munene uyu ni DK waira thiko kuma Ruiru Ruiru ni kwega Ruiru kwagirite kwagira karibu sana ni riu ri we ni ukagereire gaka turaririria uhoro wako gako hostwo Nairobi ni mundu agakwira uka ugicaragia wira wikare guku gwathiite atia ndio ri ena mutumia no rigu kiakiri ati uhoro ungi no rigu agikinyire handu yambiriria kunjira ngona nganiki tumaundu tuingi nindioneire tumaundu riu arakwira nduratuthereria arakwira tumaundu turiku riu ndio no ndikionete wira no ni anjikire nisi no hariwe riu ni cousin yaku riu gakigerera tumanegereire tumaundu ndiutamburukia muno asa ni ungiatwira riu gugitwira uguo no amenya hatiroka wega to wagitutiga uguo hakiri batori ko hure thimu coke twire ni he tumaundu iyo sio mzuri Ngai munene Ngai wa Isiraeli yothamakaga thĩ yothe handũ ya rũma nĩ mũndũ wa njora wĩrĩga haha kĩoyoyanĩirwo mongĩgũthaithaga mũno rĩrĩa ndageretie mothe makĩremaga ũgĩũka ũkĩnjarĩria riũa rĩa wega ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhe ũtagĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirĩre yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩakinya no nginya gũtenguo ngũririkana rĩrĩa ndĩratũire nyenyagwo ngonekaga ndĩ thĩ mũno ndingĩteithĩka ndananyũrũrio ngĩiguaga na matũ makwa ciugo ndũrũ mũno igatheca ngoro yakwa ndarĩraga ndĩ nyikio ngĩgwĩtaga ũgĩũka ũkĩndĩithia kũrĩa ciarora riuone nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhe ũtagĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirĩre yakũra kana ta kũri
takorito hakoria kwa mutumia idara kinyano kinya gutengwo. Haleluya. Duruhe mbere yaku, duruhe tagicao. Shaitani ayagirira kadirikania kwanyu gutire mundu ri waikara wega tarora woni andu akwa nyuma tingiteithika kwanyu gutire wanona gya kuria na gutigia ngaririkana uria Ngai erire Isiraeli ati niakeheri cokia idane kinyureu goca ni tondu ni unyihirane ndorora tagicaunde mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinyano nginya gũtenguo ũnjĩkĩire ta ũrĩa wekĩire Daudi kahĩ kariganĩire nginya nĩ ithe wĩgocithĩtie na rũhiũ rũtutanie gwitũ gũtirĩ kuonekana wega ta ũyũ waunagire mawatho na mĩtaratara wendi waku hinge mũtũrĩre-inĩ wakwa tũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũya tagĩcaũndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinyano nginya gũtenguo. Tuinĩre Ngai, tuinĩre Ngai, tũtũrũhĩre Ngai. Rĩu nĩmenyete ndiokire thĩ na mahĩtia ũrĩa ndwarĩte werũ-inĩ nĩguo ũthomithie ũrĩa ndanyararĩirwo no kũndeithĩirie nĩ kũnyũmbũra nyũmba gwata mũmbi wa nyũngũ tondũ nĩ ũrendaga wĩgocithagie na niĩ ningĩ ndutage ũira waku ndĩna ũcamba nĩndacokia ngaca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũya tagĩcaũndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinyano nginya gũtenguo ũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũya tagĩcaũndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinyano nginya gũtenguo. Ndũrũhĩre Ngai. rwĩmbo rũthaka mũno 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 rũu nĩ rwerũ rwa Shiro Ann rwĩtagwo ndũrũhe ndũrũhe o gũtũrũha na hatirĩ rĩtanganja nĩ rwega biũ gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio Maina Baba Koi, thengio mũno aranjĩra atĩ cohi ũrauga atĩa ũgakora nĩ kũrĩirwo na indo cia thambio na nĩwe wahinga wĩra we nawe mzee. Okay, thengio mũno ndamona aya megũkũ ndamona wega biũ, ndamona wega mũno. Karibuni sana kũrĩa gwa 22989. Thengio mũno nĩ gũtwarĩria, thank you nĩ gũcagũra Inooro, thengio nĩ gũkorwo wĩ mitambo-inĩ, nĩtũkwendete mũno. We nĩ marĩkũ wagereirio nĩ andũ, tata wanyu, sister ciaku, brother yaku ũkĩte te woka gucaria wira gũkũ Nairobi, kana hihi ũwetereire ihinda inini nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ nĩ atĩa gwathire na mbere? By the way, gwathire namna gani? 0722200720 hello. Oi. We mwega? Nĩ thayo. Karibu sana, turaria nao. Uraria reke ndikambe kuga rĩtwa.
tondu wa story yo ni reke ngwira ugathi ukaruta wira ukiinuka ri kuria wiritwo ukomere ugakora ti kuhingure tondu utigirwo wira-ini ukabidi ukome kioro kana bafu tiga itherũ tiga itherũ be serious ni ugakora kuria wirirwo ukome kuria ukomaga na kiroko ni ukaroka wira na ugwiciri nona ndunethamba ndunona toro haya haria uratinda ri ugutinda mwaki-ini riu macio nona ni mateso maita mere na riu haria mundu uria ukwandikite ri ni sister no hariwe ka ni mundu utari wa family yanyu ni mundu wa family ni mundu wa family no uragutesa githemba kiu ni maingi ni ndakwira maingi ri ni mari ugukoma bafu kana kioro riu waigua andu makiuga turugano twao ri ni twama aya ningi ukauma hau ugathi ringi kuria ungi wanyu ukaruta wira amwira tondu ndirenda gwibanga ona mucara ukinjigagire wira wanyiha kana ona ni wingihirie mbia we urenda guthie ri wamwitithia agakwira thie ni agagutumira hau na hau mukorano nake na hindi iyo ni urutite wira waku na hindi iyo tete mwaka mugima ni itiruo runene muno nikio ukoraga andu ni family imwe andu ni amwe andu ni nyumba imwe no matiaranagiria ngai pole sana wenda igua tawagere gukoma nginya kioro I think iyo ona hygiene kariti hega tihega no riu ri ugwika atia hatiri undu ungihota gwika eti wiyumie sawa tidega pole sana haya we ndikane moigua wewe nginya ukamaka na ni mundu wa family yanyu uratuma ukome kioro hello kwerwo atia wewe mwega mwega biũ ndireka ũru karibu sana turaria nau aria na Susan kuma Nyahururu Susan karibu sana Susan wa Nyahururu niĩ karũgano gakwa akorwo ndĩnĩkĩire mũno gĩcagi kairĩtu gakwa gakaiga wĩra Nairobi mũkawa gagagĩũka wega gakĩnjĩta after kũnjĩta tũkaruta wĩra mweri ũmwe kawĩra gagacikana gagathakara gagĩcoka gĩcagi gũkĩrora twana na mzai imagine tukuona ũrĩa tũthakarĩte no imagine akora niguo ndũgacoke wĩra ũgacoka o mathĩna-inĩ marĩa muthuri akora nigetha utigwo na ciana aona ti utigwo na ciana tondu gukire ngina na family ni ndugacoke Nairobi yani ugacokio thĩna-inĩ o uria muture muririmeire thĩna-inĩ ucio gĩcagi no ndarona mbere ati no murute wĩra ucio ngina ukinye onake no amuruta gĩcagi ni mwathie maundu-inĩ mega riu gagĩcoka gĩcagi gũtirĩ gĩbarũa gũtirĩ gĩa kũhe ciana ugathiũka na ciana ciaku hau na gũgaikara ũguo maica magaikara ũguo no gatuĩka wa gĩcagi na ũgĩthiĩ rĩ nĩ mwaiguanĩte na mũthuri atĩ nĩ ũgũthiĩ toko ndendaga ũthiĩ aca tũkũiguithanĩria wega na tondũ ciana nĩ nene rĩ ndagĩcitiga moko-inĩ ma mũciari wake lakini tu tondu nĩ wathiĩ woka na mbica ĩrĩa ategwĩciragia ũgakora mũndũ ũcio nĩ anyitwo nĩ makoro na wĩiru
tu ucio ti mundu wa family ucio ni mundu waku wa hakuhi biu akora karamu kau no kaumira na ni wamuririe nikieka uguo ona ni arahingurira thimu ndirakwira urakinya agaguteza uguo na akauma na agathonga agathie na agathina no igona ni mweri umwe na ngina we ni weira ucoke mucie ukirore family tete ni family wate undu agaguteza ugicoka kumenya ona hare wa mwirite ni ugucokera arakwirite ndakinya na kurora 1 2 3 atumira na akahoria thimu pole ore monge ukeihuriria mundu ni orarenda we uture tu mathina-ini na gicagi niguo gukiricire riu ni acokire kana gwacokire gugithiete we kana wakirikanirie na kuhacu hau ukarikania na kuhacu tondu nduigite family na nduigithi muteiguithanitie we ugatuika wa gicagi uguo ningi but no mundu no eyumagiriria ukauga there is another chance pole sana ndakuiguira tha na Ngai agiguteithie asante sana ni gutwariria thengio akena ni kwaria na Inoro ria mbere thengio muno muno Susan karibu asante haya ni jetereire woni waku jetereire jigue uria watiritirwo woka Nairobi hello Inoro kweru atia wi mwega hello wi mwega karibu sana ndi mwega karibu sana turaria nao araria ndirekendia gutinda ngigweta tambe uhorie radio yaku nigetha ndige kuigua uhorie radio yaku iri ndahoria tanjira gwathire atia riu ni ri kindu kimwe thuire ni guikara kwene no thina ni ugiukaga ugagiikara kwene no ni ndenda kuga ati ni njikarite na andu aitu muno na ngaikara na ciana cia my sisters na ni gutiri mwana umwe uri ndareka aikare na thina kana igweta atari kwao tondu ni njui rucio rwa mwana ucio ndurui ona no ume haha atuike nake ni guthi guikaraga kwene nake agerage mateso mane wageragia mwana wene niguo ni njikarite na ona ngaikara nao wega tu ni njui rucio mwana ucio no atuike uteithio wakwa hindi ingi niguo riu hindi ria andu maikaraga na andu aria angi ciana cieni ugamatesa ati mwana ucio kirage tene ciaku cietoro ni undu muru muno ciana ici ni kirathimo cia mwaru wa nyukwa tona mwana ucio riria araikara wega wa mwaru wa nyukwa no ugakena niguo nima riu ni ndingiikara na mwana wene ndimutese tiga riu ati mwana wa my sister wene ona mwana ati nyandikite ndingimuigana riera riria ritagirire to rucio rwa mundu na ngorui ndurui aca ndurui riu ni wega ni andu managerera ruo na ndiraigua magereire ruo ruingi muno no ni uru muno guikara na mwana wa your sister niguo ukamukuura gutagirire ati no urakugurira nguo no urathambia indo ciaku cietoro kana ciaku cikarite wega kile ngiuga ni ndikarite ni njikarite na ciana cia no gakora nginya ndina ta ithano na hindi o cikarite wega muno no ngiuka wigue ti ciakwa ndungitikia ona nduthu kanagia umatiritaga mari othe wega hamwe ndakwira ona ingiona wakwa gika wa my sister undu tungihitania muno tondu gutiagiriirio na hanini we ndakigua wi muciari mwega na ndakena muno ni kwaria nawe tutikomaga tutakuiguite thengio muno ndakena no ni twaritie na muthuri wakwa no ogereire ruo ruingi muno no ni arikihura ihinda riake tondu yakirereirwo kwene ni ekuhura o mwire ahurire o ithai o riri tuikigwe rugano ni thengio muno ni undu wa gukwaria nawe asante sana geithania muno kuri ori asante thank you hello Inoro Isabel kweru atia wi mwega ni kwega karibu sana no ucio turaria nake riko wetarondi na nire umietu wakawatesi muno ni tata we haiya tiga itheru aigukimu ni atia riu ate siro gana riu ni arikia skadi itare beso ya kumutwara secondary abito agikimira agaria guthomithia muiretu wakwa tondu rĩrĩa gĩikarĩte maica mega heru nĩ ndĩragũthikĩrĩria ndĩ gũtũ
Rĩu mũirĩtu wakwa nĩagĩkinyire gũgĩthiĩ gũikara gwake. Agĩkĩhana gũkĩmũtwara cukuru wĩtagwo wa Don Bosco secondary. Rĩu aikarĩte kũu gwake rĩ, rĩu nake sister akwa nĩandĩkĩte maid kũu gwake. Rĩu mũirĩtu wakwa ainũka rĩ, nĩahanaga rĩu kũhana rĩu atĩ yaani mũirĩtu wakwa rĩu na maid hwainĩ rĩu amenya no nginya makĩrie story tondũ nĩ airĩtu erĩ. Rĩu acokire mũirĩtu wa maid ahana rĩngĩ tondũ he mũirĩtu wa mwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrokinyandĩka ĩ niĩ ndihotaga kũrara gũkũ ĩ, rĩrutaga wĩra ngĩinũkaga. Wona rĩu akĩmũhe mbaũ nyita gwakorwo rĩu sister kwena kana kanini. Imwe bao tondũ gwitũ baba witũ rĩ nĩahikirie mũtumia wĩho mami witũ akua ĩ. Na rĩu mũtumia ũcio wahikire nĩatecaga ciana citũ ĩ, rĩu ndiendaga kwandĩkwo kwa mũndũ ũndũ ngũrara. Nĩmenya mũirĩtu sister akwa nĩathing'ĩrĩire mũirĩtu ũcio ĩhĩtĩkĩra na rĩu wiki ĩmwe ngoro ndahanga mũndũ ũngĩ. Tũtamba twambũnjire tondũ natarĩ na thĩna mũno wa maid. Nĩ ndamwetheire maid ingĩnoga tondũ maid wiki igĩrĩ akoragwo akomete maid ũru mũno maid ĩkora. Rĩu niĩ ndakinyĩte kũmwĩraga no ndirenda na ndiramwethera ndikuona nĩ ũraruma maid mũno. Nĩmenya rĩu maid nĩakinyire wiki yathia akĩona ndaretha maid, akĩona rĩu nĩkia mũirĩtu wa maid wa nyũmba box rĩu nĩona mũirĩtu nĩamba gwĩtĩkĩra gĩkĩ ambere gũikara. Rĩu namenya mũirĩtu nĩacokire rĩu kwĩ wiki akĩmwĩra rĩu niĩ nĩngũamba kũinũka ĩ tondũ rĩu nĩndingĩhota kũrara tondũ nĩndakwĩrĩte ndingĩhota wĩra wa kũrara no njũkire ngarutaga ngathi. Rĩu mũirĩtu wakwa agĩtigwo arĩ maid. Rĩu wa maid rĩu wakwa wĩ cukuru rĩ ũtĩmagĩra thaa 11 rĩ maid yakinyire nĩ gũthiĩ wakwa ruki rwakinya akĩrwo we nĩwe watũma nyamburathi haya kũraraga mũkĩnjanĩrĩra ũtukũ bedroom gũkũ ti gwitũ nawe tũkĩahikirio nawe tũrĩ erĩ haya ndio mũritũ akorwo aruta uniform athi na witangire kũhũra tondũ juma nĩ magĩthia tuition mũritũ akwa ndũramũcoma ũrĩa atara ũrĩa akĩrwo ũrĩa tandete cithata witũ ahũrĩrwo ũũ ithe tũtaramenyania niĩ mũirĩtu wakwa anyitikire akĩgwa thĩ na akĩrigwo. Wona rĩu wake nĩ kũirige na rũthingo rwa ihiga na ndangiuma kũu rĩu athiĩ kwa neighbor akamwĩra ageragĩrio nĩ tondũ no akĩruma gũtuo ũguo no agatũra akirĩrĩirie. Ake wakwa ndoĩ gũcokeria mũndũ rĩu ũkamũrĩra thĩiniĩ rĩu agwaga akerigwo anegenio rĩu tondũ kĩũndũ kĩu nĩ nake ndehota gũcokia rĩu athi handũ akagwa kerigwo athi kũhe ngũkũ ta irio rĩ nĩ kwamba stairs-inĩ rĩ akerigwo rĩu agakua na agakũra maitho akarata mũndũ wakua tondũ hena twana twake tũtũ tũngĩ tũrĩ muma thutha tondũ maid rĩu rĩngĩ nĩagĩthire agĩkinya ũguo eterio na ndagĩka nginya homework-inĩ aheirwo wĩra ũrĩa akerwo ũũ. Wona rĩu nginya eragwo ndaraigua gĩthomo nĩguo waciaritwo nĩ mũndũ ũrũme warĩ mũthomu na we nĩ ndigagwo nĩkĩo ũtanyitaga gĩthomo haya no stress thukuru atwarĩtwo ya goro na ya gũthomwo no kũringana na akinya kũrĩa arakinya etereirwo rĩ wona rĩu nginya akaingĩria kĩguoya kĩu ndatirĩ gũtirĩ mũndũ angĩthiĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũcerera mũciĩ ũcio tondũ na kũndũ kũige biũ ti kũndũ gũthiaga andũ we mũirĩtu rĩ rĩu rĩ agwo guo rĩ kairĩtu gagateng'era gũkũ mamu nani ameanguka amekodoa macho nĩguo rĩandĩkĩte gwake wosimani wosimani wokaga wa mũthenya airĩtu sister kwagĩta na ngari kũu yake tondũ nake mũrũme nake na ngari yake airĩtu gagathiĩ mũndũrũme rĩu nyina rĩu mama mũthuri wake ndarĩ kũndũ kũnene wĩra rĩu nona mũsister akwa gwĩtagwo wosimani ũyũ amwĩra ng'ania hebu kuja tuangalie vitu fulani nimesikia ati yako hivi magathiĩ magakĩmuoyanĩra makamũigĩrĩra table kũu metha-inĩ gĩtĩ-inĩ andũ amwĩkĩre ngari amũtware thibitarĩ menye thĩna nĩkĩ agacoka akoya thimũ akahũrĩra my mom kũndũ ikaraga Ruiru akamwĩra sikwana fulani
Abire ndaigwe form 1. Abire kumufiko akigwa gwa thabari ciganona. Ugo ni na ndĩnyina niĩ ndarahũrĩra thimũ kũnjĩra mwana wakwa hana wona. Acokire rĩu mwana wakwa rĩu agũagũa rĩu. Akĩmamenyia atũraga hithaga kũnyonithio ũguo. Ya kũnjĩra atĩ cikũ hena mũgũri aragũa na mũgũri ũcio ti mwega Keri. Atĩ ta ũrĩa ciana cigũaga thukuru ikerigwo. Ndege bamenyi tukahande mbewe mwe thĩinĩ wakwa atĩ ya kũnyonithia atĩ mwana wakwa nĩ tarĩ gũthũkio athũkĩtio kana nĩkĩ. Nĩ marageragerio nĩ tatawe. Tondũ rĩu gwakĩhingwo nĩgetha ndĩmwĩre ũguo rĩ gwakinyire rĩu ũndũ rĩu gwatuĩkire atĩ agĩrwo nĩ sister akwa ikaraga Rũirũ hĩndĩ ĩyo. Na rĩu ndĩrĩ agũkũ mwenda wa Makũyũ. Ngĩrigwo mwana wakwa akĩrutwo gũkũ Makũyũ wake haha ndiũ. Atwarwo nginya Rũirũ atagathimithio thibitarĩ ĩtagwo Kimbo. Aterwo nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio agĩaga na ndĩnyina na ndĩramenyithio. Gĩkĩrigwo na goda thĩna aciari kana hana aciari. Na tigũrũka ngũrũkĩte tĩri mũtwe mwega ingĩamba kũmenyithio nĩ mwana wakwa ũrĩa ahuana. Rĩu gwatũkire mwana wakwa atĩ tũrecirĩria atĩ nĩ ndĩ nayo. Nĩwe ũtete mami ahũrĩrwo ekũgwĩtagwo Rũirũ. Acoki mami nĩwe ũrahũrĩra kũnjĩra atĩ kũratuĩka kũhana. Na nĩnjoire thimũ ngĩũria my sister. Ngĩmwate mami arahetwo ihana atĩa. Ndĩraigua kũhana. Ndũngĩtuĩka atĩa mwana atwarwo nginya Rũirũ ekirwo ngari athĩrĩrĩkio nginya Rũirũ. Na niĩ ndĩ haha makuna nĩ nyina. Ndiambe nekĩrwo mwana wakwa menye ũrĩa hana nĩkĩ gĩtiana mbere. Anjĩria na kũringana mũirĩtu waku ndendaga kũrera njuĩrĩ. Atindaga kĩnyũthi-inĩ na arume. Tondũ rĩu mathi Makũyũ rĩu ngĩmatũmwo ta thoko kũu ũguo rĩ nĩegũthiĩ na kaboi gake. No na mũirĩtu nĩmegũtũngana na mwanake mathomaga secondary nake. Makarũgama bara guo gũkĩtereta ndagĩka nini. Kĩboi acio gĩgateng'era nyũmba. Gĩkamwĩra mama, nimeacha siku na mtu fulani wamesimama kwa barabara. Wakiongea nechera akigikinya thutha ũguo ndagĩka ta igĩrĩ arũkĩtwo. Na nĩgwĩciria gũthoma kana nĩgwĩciria ũhoro wa arume. Na ndũigua mũndũ akũndendete kũrera njuĩrĩ tondũ kumia mũnini ndĩndamũra ona mũndũ anakuoha kana akairĩtu njuĩrĩ ndindakuoha. Rĩu nora arerire njuĩrĩ egwake. Mwana ũcio reke ngwĩre wahaica atĩ nĩguo rĩu nderirwo atĩ ndĩmũgĩire na akĩnengĩrwo ngĩmwata tera Wanjikũ tũcemanie handũ hetagwo Moremui. Kwarĩ ndagĩtarĩ wetagwo Njenga wathimanagĩra rabu ngĩmwĩra oke ndĩthimithie menye nĩ thĩna ũcio wake nĩ ũrĩkũ. Aneire mwana ũcio 1,000. Niĩ ndarutaga wĩra wa gũtũma tũkuo. Agĩũka na niĩ ngĩamba gĩkinya ndagĩtarĩ mbere. Ngĩamba ngĩrĩa na ndagĩtarĩ nondũ mũirĩtu wakwa atakinyĩte ndũtinda kuoneka tũramwĩcirĩria kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. No nĩgetha tatawe nĩanjĩrire atĩ tũtikae kũmuonithia tũramũthimithia ihu. Haya ngĩaria na ndagĩtarĩ rĩu mũtu wakwa ũhĩndĩ twarĩkia kwaria na ndagĩtarĩ rĩ mũirĩtu wakwa agĩkinya. Haya ngĩmũria tukaria ngĩmũmĩrĩria igua rĩu arehwo rĩ mũthenya ũcio nĩguo agwĩte rĩu kĩũmba igũrũ akĩhe ngũkũ irio rĩu akĩoyanĩrwo ngĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nonjoire mwana ndegũtwarwo Rũirũ atĩ atatwarwo nĩ my sister mũkuo atĩ Kimbo. Na niĩ ndĩnyina ndĩ muoyo. Nĩguo ndagĩtarĩ akĩmũthimie ngĩra ndagĩtarĩ ahe riboti ciake. Ndagĩtarĩ aheire riboti ciake akĩnjĩra mũirĩtu waku ndarĩ no nĩndaiguaga rĩu ndĩ nja ĩ nĩwamenya mũtumia mũritũ he raini agĩaga haha kuma mũkonyo-inĩ njirũ ndũkaga kwenda gũtheca haha inini. Nĩathiĩ na raini ndungu kaũndũ kau ũguo. Rĩu ngaigua na kũu thĩinĩ wa barakĩra na ngaigua kaĩ kũhana ũguo coka rĩu riboti ya imaĩ. He test pregnant tũthimaga fasta ndagĩka ithano anjĩke yonania. Ngĩoka kariboti yaku angĩona mũirĩtu waku ĩ sawa. Ngĩmwĩra ngĩhũrĩra sister akwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩna twendĩ nake amba tũikare wiki ĩmwe nake igĩrĩ nake nyone ũrĩa ekwĩbehave ũhoro wa mũguĩ ũcio wake. Niĩ ndaiguire kĩũndũ kĩanyita tũthiĩte njĩra-inĩ ngĩigua rĩu ona tikaba mũndũ ona ndigiri icio nĩguo cithire nginya kaburi rĩu tikaba mwana wakwa ge ndigiri na tũre muoyo. Ukira mwana gũtuĩka atĩ ngũthomithio nĩ my sister njoke njigue kĩmwana nĩ atuĩkire kĩimba kaburi.
Uri ni gutekarire nake wiki imwe ako tobahe umidi isokari agisoka noni ni daso kirege mubulira muri twako awire amakiye akijulia gai mam makata ngo ngoma akojesiragiria imurare uri kurikira mwita pataguno rajiguwa gina myakara gato mamiya yakihunirio besa fiu ni mwari usiyori utiro twaragia murua mwari sagake tuiguare aiga ati ni uyu tumuiguagira ri ngimuya bere umereria tui tu aureke fo igaido ari kuruta kuku baisaderia ke guiri ekegi gekuire mwitu akwa ma aso akuru ni gukiriria na mai si stadi fotin jamu mwitu akwa ndari nodo ona na tuina kiri daragwa wage kinire handu riu kinya riu agiteso riu akigwa riu pio riu kinya kundu riu maisi kayo nige sokire riu agitambura tha handu riu nige amenyithio uria ngigwathie agitambura tha yakwa na maisi masemanie kwete mone uria gwaga kahana ikiri gokaigwa nake kuritu igongona njugagera hano mwana ndirarerera uju na nishikwo na dioi Nigo ni dana jeta eta brother yakwa kuma kundu sister yakwa mai makundu matu marugero madigira gwa kutuku ni mutu no tenta atiri horetie thimu ugigwa ndoigwa bina mudi wa gutiro hitire thimu isoka ni George na atiriria ndigwa na miliadia ngi ngoro kundu ina mwana ayo ikara horetie thimu na mwana akwa koro gukwene reke thimu no mude digukoma itejaka itari jakana ni thimu yakwa ni ndiho ni radio guthikagiria muno muthenya urajetagira madi kinye jigwe masuri ginya wake nyabo ya ukoma kuma gatatu riu niguo ndabirie niguo thimu da dekiri ati niguo riu da higurire thimu thaigenge na duka ni kuhigwo cirahigwo Jora thimu yakwa na ina thiri wakafika kegwe gakirindi tiga ikirikare yoni uyi gori na thimu yakwa ria tinde tai horia muthenya mugimari tu na gari tera my sister I try calling I told like I geri gukari kiundu kiriko giki atori kwa mwana yakwa rai karari hege neno yithimu ndi kuigino ekemenya kira yego kirathi na mbere kari kida geri yo maita maijura ndiranyitikana kuhura thimu uri na my sister usiyori waikaraga na mwana wakwa ndaiguire ni cio mukuru witu uro ya thimu na ni sister ndeti thimu cio mukuru ni yo ikaraga na mwana ai jigwa na tio gemburia kare ngania ai gemburia kaiwe kutodo uro ya thimu ya ngania ita ite atwetire ukatuone ngani siku waku agoria akakoragwo hana mina ngania ate ya bakwara dakwa nuko ndako magata kainya riu uria mundu athia kwenda kuhambia maguru ngoriri ukombe we reke ngimu ya tiriri eha ndege nake ito ndu nigo ndatirwo muthenya na nduma ndegire ni andithenya cio tuku we isabe kadaki hotire guko mandagere kwa maguru jigiriro lirigaigwa ni maremire ni magadire yo amire dimu ya amire tu aguma tiriri siko wiko siko ndi kwa yadu wakiriraga ya mamu ya bura atigira berai egada kuruta berai na tu ni tata admira joka ja kwa gija ni de igwira de federi ko tuli to na ngije twali ko mudini de yure uru da kwira ni mama dori de kai wada ni uru ko kubidia mwana ona madikali mwana wako madakwira ngani ma ufaga kirege ya kugyote ko urete akwa wogirege kuriganira urigado ni gwatata guginyo muthi urigado ni gwatata ati no ikaraga kundu ku dakwira gimuna urigade kuhanga buda tukuka na heudu magigirira mwana ucio wakwa ikidudira kurihia goro muno uko donare kenyo biria tugira ikumi yego donire mundu makika daku tikisa ikumi ngo dako iku ani ya arati muri tu kwa juma ufage gusia kura ufagite kila kitu bya kuvyoze ufage bibi ita ikumi ngo dako ya usia kiroko ndatora wa ikiri ati wa mugirira ikumi ngo sakiroko ndi bina sala wa isake bina nywana sayumda mwana wakwa mafuku baguri iwe wasiri ni sister wakwa
ora ikahuria thimu ndimiriarĩtie na ntwaragia na thimu yake ndio irahuthika ro ndaramio irahuthirwo my sister mukuru eri mabuku ma guthoma ni tikugurira mwana wene mabuku uthi ukagura mabuku ni nyukwa haya no igua uthi ukagura mabuku ni tikugura sina sene mabuku isabesi te akuira mai sister gutiri mundu mautanaga nake nginya umuthi uni mwaki ye sister cia murume kuisikinyaga itakamwe gathire na kono tukuto wakwa kerio kaikeke tyo cigacoka magatigana na mundu yakirwo ndogotiga kiriko ya fuke guikara guku gwakwa tupana ni uthukirie giakwa haya waisete ni mundu ucio ngigera cokire kundira kwa munduri ndigere ta munduri wako ndiara atumire ndi ni kunda kuniro tutikinyaga na takwira haria jikarite tha iziraria ndi mona haria ikaraga nitadai ikumi guthie gwake na tondu kire mucio hana mariru mundu mandu aturumaga ta uri gutire mundu nginya wito tuciaranirwo urakinya gwa agikirwo guo areta na cigo tena ni mundu wa kanitha areta brother cia koiya nguru mundu agikinya ugaretwo muthige imugenda ciana cia kura mwataiye mutigothukire misi yakwa haya we ucio witu ni mwaki ona itura riria ri ni mamui ndahutikaga iwa muritu wakwa riu ruria agereire ni mwana wakwa isavethi mundu wakwa aratumire tutigane nake undu ko ni aratumire tutigane nake heka wega kamwe gutura ndirikanaga anjikiire mwana uyu wakwa athinikanio ni sister yakwa tondu ni diari na ndiwe riu mwana wakwa ndamugira ngimutu wera guthie meidimi gitigana na githomo kiu tondu riri tugitire muoyo tondu riu uri ona rigi neka burira ni athomu na mundu angiurio kasaka gukura kana gutura ona saige kabatie guthoma ature muoyo nake mundu ucio twakorwo nake anjiririe atiri mwana uyu ri ndeguthi mendi uramucurira uthie thukuru uria kiria kirendekana ona ni guthoma tondu ni ngai notia kuiga muturia waku eyua sister ndathire thukuru thaa ciringi higo kura Don Bosco mwana ucio ni ndirikana nginya mundu umani atigire thiri wa 10,000 tondu jibacitia githi kwa transfer ka muri hagira pesa ka muri hagira pesa Dulu, alafu kihigitu, arida kihigituri ku. Todo kirato ni agio ile na ikie kioro. Haya, na mwana ndirikanaga twavire home radi, twavire Jajuson ya murume haria home radi zo ko twariyagira. Na guthida ko ri mwana waku wetero andu othe meja meterire ngari mwana wakwa ndire kirato agikira kiega. Kimuja ka esiko katarokira higo ndaimite gwake. Ekiwa riu wakwetwire gukoro uguo onetoro tutamaka izo tweterire ngari tukuo tuthie ngira Jajuson ya murume ni kore maundu reke inde mwire karagai muwi uguo thaa 8 itigitie ndagika 7 thaa 8 itigitie ndagika 7 good morning Walia uhoro wa rugano roire ria nyino mwe akeri nare aire ria maria rafani akeri akiendeka muno maitho-ini majakufu rafani thionoguo agigitwira ria matua makomuigithia kwenja kufuona tari mwende nidarega gutwirwo matua nietarea gutura mauro-ini mandu aria matanyendete ati niguo ikie watho uria mendaga onawe tukumania kurio matiga kwenda mathia wendo wa Ngai niguo tari athara eagia mwana wa mbere uria wetagwo Rubeni erire riu nindie kwendwo ni Jakubu agikiuga mwathani nionete thina wakwa na riu muthuri wakwa nindie kunyenda ona
kirara keri nidarega gotwero matwa nietarea otora maoro-ine madwaria matanyendete atiligwo ikie watho oria medaga onawe tugumania kurio matiga kwenda mathia wendo wa Ngai niguo tari athara Jakufu agia mwana wakere na wagatatu akira riu muthuri wakwa nikunyitithanio na nie tondu nindimugireire tui tutatu gutiri na thogoro ngituma mundu akwende nidarega gutwiro matwa nietarea gutura maoro-ine madwaria matanyendete atiligwo ikie watho oria medaga onawe tugumania kurio matiga kwenda mathia wendo wa Ngai niguo tari athara kenia dwathi moya wa gutwa matwa makwa te andu mekugatia nikwo kure iria dwaige thina na mutino magietha kwendwo nginya kuria maregekete berute kwenda na kumathia wendo wa Ngai nidarega gutwiro matwa nietarea gutura maoro-ine madwaria matanyendete atiligwo ikie watho oria medaga onawe tugumania kurio matiga kwenda mathia wendo wa Ngai niguo tari athara matwa dikana conoke kana madorie ukombo-ini tararare agikinya guthogora na matunda mamorio rubeni kwira kerio kiugo kwendo nigethe akanirire gukorwo na Jakufu nidarega gutwiro matwa nietarea gutura maoro-ine madwaria matanyendete atiligwo ikie watho oria medaga onawe tugumania kurio matiga kwenda mathia wendo wa Ngai niguo tari athara nidarega gutwiro matwa nietarea gutura maoro-ine madwaria matanyendete atiligwo ikie watho oria medaga onawe tugumania kurio matiga kwenda mathia wendo wa Ngai niguo tari athara wabateire maini oikuruka mekuru-ini ona kana utwikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe
nogima wa mwĩrĩ tiganagĩrwo nĩ mothe marĩa ndĩragĩrĩra kĩra Ngai wakwa thengio nĩ kĩheo kĩa muoyo narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tondũ nĩ ũtugi waku korwo andũ othe makũmenya meke ta ũrĩa wendaga ĩno yagĩtwagĩrĩra rĩrĩa tũkũmĩtũra mameia maitũ nĩ maingĩ maratoga ta ndogo Ngai ũgatũraihĩrĩria rĩrĩa tũkũbataire narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tondũ nĩ ũtugi waku kĩeha mũno ngoro yakwa ĩkainama rĩrĩa ngũigua andũ makiuga atĩ gũtikĩrĩ Ngai na maũndũ manene marĩa Ngai witũ ekaga ona muoyo ũrĩa menaguo no Jehova mahete narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tondũ nĩ ũtugi waku ithuothe nĩ ihoya ritũ mũndũ agĩikare wega ona tũgĩe na indo ciothe iria ikenagia mwĩrĩ ũyũ akĩgĩa na indo nyingĩ ndũgatirike Ngai tondũ nĩwe ũgayagĩra mũndũ wothe ũrĩa endete narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tondũ nĩ ũtugi waku rĩmwe nĩaheire Daudi ngerekano yarĩ ya gĩtonga kĩmwe kĩarĩ na mbũri nyingĩ arĩa kwaga kũiganĩra gwatũmire gĩtonga gĩgĩthĩnjĩre ageni ake kagondu kamũthĩni narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tondũ nĩ ũtugi waku narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbia ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tho tondũ nĩ ũtugi waku Oh yes, rũu nĩ rwa mũthuri wĩtagwo John K. Ndung'u rwĩmbo rwĩtagwo wendo wa Ngai na rwĩmbo rũu nĩ rũthaka mũno mũno ngwĩtĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Sakeja na aranjĩra tũmũgeithanĩrie kũrĩa kwa Gĩthae guothe rero ndĩmũgeithanĩrie kũu guothe anjĩra heka na marekĩra marathiĩ na mbere na gũcangĩra gakĩrĩ na thĩna wa ngoro poleni sana na karohona Ngai aromũteithia mũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩcanga Ngai amũhe hinya na maũndũ magĩkome sawa sawa thank you mũno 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 nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na angĩkorwo no ũrathiĩ na mbere na kũhihinya *272*1# thank you mũno angĩkorwo no ũrathiĩ na mbere na kũgũra tigiti waku kũrĩa gwa *272* ũgekĩra 1# we wĩ mbere mũno mũno na ngacokia ngatho harĩa ha *272*1# ũkagũra tigiti waku maũndũ magĩkorwo me sawa ndenda kũigua njigua atĩrĩrĩ ndenda kũigua ndenda mũno gũkorwo ngĩmenya na njigue menye kana we wanagerera Tom Kang'ethe aranjĩra atĩrĩrĩ hey shohi nĩ ndamaka some families are tough I'm glad I've never been through such ndagerera gacĩra ta kau nĩguo aranjĩra nyewe some families are tough nema Skoshi very tough
guthiaga atia by the way we riria wanyitirwo geni ukirwo uke Nairobi ukinyitwo geni ukirwo uke ri gwathire atia ni waheirwo andu aria makunyitite na magakuiga andu aria makunyitire na magikuiga wega guku Nairobi na magikuhe kindu gigwitwo reception njega ri makwirire atia ni magutecaga andu acio toko ni magigutecaga na no ukirite hau tanjariria 0722 200 720 kana 0735 989 989. Hello Inoro. Hello Inoro. Oi. We mwega. Muno oi. Karibu sana, no turaria nake. Hello. Hello. Kayo tarakiaria turaria nao. Ndegwa Mukurino oi. Ndegwa Mukurino, karibu sana. Turaria Murugaru. Riu ri we ni ugereire maya turaria uhoro wamo. Na marito muno. Gwathire atia na wa hostitwo no nako. Gwikoguo oi. Kanya mwetagwo KTE. Kora baba ne buria rathi kwendia kuma tunyo njeru itherũ. Taburi uko gutwara Nyeri. Aturia matwana ori. Kora buria uma goko magana me mabitega bikauma kuria riki magana matano. Ndio ni makiria me akadia yana rugano rwa makiria me akamera 50. Muthuri umwe akiamura akinjira atiriri gutwaragire thoguo ikinengi ate kokorika kuigira ugethio uguo twe mutito gatagati kundu gwitagwo thara-ini ri yoguo kimera mwena wa motho riu turite mburi igite uguo kirugarukire mukira-ini ikihutia na hathutha yanyitire wega na gioko wira ucio kiuricaini riu kimwetia mbia iria njigeire ri akinjira nituthitu na haha kambai tuige wira wa guthinja indi acio na ndiruite gatonga ndikihi twathi akihe maonyoi uria itangira andu wira ni witu nake tuthinjite muno igikinya 48,000 na hindi iyo andu aria ndirenderia nyama vinjutire ngauma 16,000 yona mbia ni ciakinya igota itingimenya riu wira reke ndimwire tugae tugae hindi iyo nyamu cietagwo jukebox twaikagia ciringi kinanda rimu ri andu arira tukiiga 6,000 bengi yena ni kwandika no haria hegwikirwo saini akinjira ikagiriro haria mbere arikia gwika uguo akiekira saini ri riu nie ndoka ngonio karatathi na nitia ngandika buraki buku-ini mundu wakwa arikireirie atiriri ria ndamwirie tugae wira ri akinjira thie ndarenguriria kurutite kinangovu mundu agira mburi kinangovu na ni ngoka ngathinja mundu wakwa imwira ona wira tukuhinga no kia ndirenda tugae njira ithio tae wira ucio tukuhinga na ikihota guthinja ringi gioka ndirakora riko ndogo nene muno ni acinire mabuku maria nyandikaga mbia haya ni acina mabuku aria tutakiiga aria twathire kuiga mbia tene icitu no aigaga na ritwa riake no nie ndiciragia ni tokia kio joint account tuti undu ndo ndauma tena mundu wakwa guka ri anjuririe atiriri egwa nduire ngwandikite uguo ndureciria undunye mbia ciakwa ni tondu ndagithimeirwo ikeno ciothe ndano kuria ndariaga ri ngimuria thabari ithatũ akinjokera uguo ngicoka na thutha cio ikihura mundu ngundi aya ni ukumuhura ngundi
akigwa ni adunya ngiri kwa 24 na nĩ kuonaga rĩu ona ngari ĩrĩa akagũra nĩwe kandwara ngarue agĩkombora ngari cietagwo Zeba hĩndĩ ĩyo nĩcio ciarĩ ihenya biũ akĩngĩrĩra borithi igĩrĩ gĩtonga kĩ hau kambaa na gĩtirikariganĩra-rĩ akĩgĩa gĩcanjama rĩu nĩ ndaringana nĩ aita thakame maniũrũ ehumba cati cia white na kĩremba gĩkĩ gĩakwa njohaga ona arathigiza thakame cati-inĩ agĩthiĩ agĩũka na thigari igĩrĩ na mĩcinga nĩheire andũ rĩu ũhoro ũrĩa njĩkĩte wothe andũ maĩkigwo na nĩtũrigagwo kahĩ gaka kararuta wĩra na gatirĩ na itherũ na nĩguo karutire wĩra rĩu gĩtonga kĩu nĩguo thigari ciokire au nĩho ndambire kũmenyera itonga nĩ nene gũkĩra thirikari cioka ikĩrwo mũtikũmũnyita gĩkĩrwo ngari yake na mũthigari ũmwe ũyũ ũngĩkuo nĩwe twathiĩ harĩa borithi OCS akĩheo ũhoro nĩ gĩtonga gĩkĩ ũyũ oria gĩkana kiuga atũira nyandĩkĩte nĩwamenya ndagĩka ya mũico ndokire ngĩũka gũkũ rĩu mũrũngarũ ngĩetha kĩbindo etha kĩbindo rĩu gacioke kamba ngamũrage mũrũ wa maitũ akĩnjĩra tiga gwĩka ũguo aicia ngari nĩ ngwetheire wĩra Nyĩrĩ ndathiĩ Nyĩrĩ gũikaikara-rĩ gĩtũmĩrwo marũa gĩtĩo gũtiarĩ thimũ ĩrwo thikĩrĩrie KBC gũtiarĩ redio ingĩ gĩkĩigua nĩ atangathirwo gĩkuo harĩa handũ hegwĩtwo Karĩma Ngauci ũgĩtio gũkũ twathiagĩra mũtitũ-rĩ ambĩrĩirie kũgũra bimu kwa mũhĩndĩ wetagwo Utu-rĩ to nyama harĩa nĩciaregirwo kũrĩo rĩu agĩkinya handũ kamũikũrũko akĩona kĩrori nĩ gĩkũgwa na nĩ gĩkuĩte bimu na tondũ haha mbere-rĩ akĩrũga kĩrori gĩũka gĩkĩmũranga na magũrũ ma thutha mũtwe kĩhũrĩrwo kĩandĩkĩrwo marũa akĩrwo thikĩrĩrie redio gĩkuũ gĩake gĩgĩthira ũguo ndarĩire mbia ciakwa ndacirĩire mbia ciakwa ndarĩire rĩu rũgano rũu kuma ũmũthĩ na nĩ rũgano rũthiĩte ta mĩaka 50 rũtiganagĩra nĩ tondũ wa ũtonga wakwoire ũrĩa gwĩkire ũru na ũmenye ũtonga ũyũ ndarutĩte mũtitũ ndathiĩte mĩaka 3 o mũico wa mweri ũcio nĩ Ndegwa Mũkũrinũ wa kũndũ gwĩtagwo Mũrũngarũ pole sana Ndegwa nĩ marĩa wakĩgereire ndaigua waigua nĩ manene nĩ ndakũiguĩra tha na thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ thank you asante hello Inoro hello kwerwo atĩa nĩ kwega biũ we ũhana atĩa ndirĩ na ũru ndiagĩkomire mũno ĩhĩ ndũkamake tũraria naũ Jeni Jeni karibu sana Jeni wa kũrĩa Gĩthũrai nima njũngaga ngakoraga nginya nĩ kũrĩkia mũrĩkirie rĩu nĩ kwarahũrana aca karibu sana rĩu-rĩ mũno rĩu gwathire atĩa rĩu we nĩ ũgereire rĩrĩa wokire Nairobi gwathiaga atĩa niĩ-rĩ kenjuge maita maingĩ okorwo nĩ Nairobi teno-rĩ ingiuga ta 80% nĩ andũ arĩa magereire moko-inĩ ma andũ na kenjuge kono kũhoteke kaba gũtũra mũndũ ang'ang'anaga gwĩka wega handũ ha gwĩka ũru tondũ o mothe wega na ũru nĩ ũrĩ umithio nĩguo nĩ ũrĩ maciaro yani no maciaro ma gwĩka wega nĩ mega makĩria nĩguo rĩu-rĩ niĩ gũka gũkũ gwakwa kwa Nairobi ndambire gũka njamba ngĩandĩkwo nĩ mũndũ twathomaga nake na hĩndĩ ĩyo maĩndo tarĩ form 1 na rĩu kamũcara karĩa aheaga-rĩ karĩ kanini mũno no ngĩhinyanĩrĩria na ona ndiagĩtua nĩ hena thĩna tondũ no ndĩrakĩona wĩra ũrĩa ũhana na rĩu harĩa twarutagĩra wĩra-rĩ
hatiarĩ na security njega no nĩ athondekeire kanyũmba karĩa ndĩgĩkomaga we agĩthiĩ rĩu thutha wa kuona tondũ harĩ na imwana ici cia kũrura barabara cia komagoro na hau hakuhĩ nĩ ndona magĩũka kũhana ta magĩtũtica hau niĩ ngĩona rĩu ona nĩ maraikia mahiga kũrĩa rĩu twaikaraga rĩu ngĩhoya sister wake tondũ no andũ twathomete nao rĩ ngĩmũrani harĩa njikaraga rĩ hatirĩ na security tondũ harĩa hakuhĩ nĩ ta kamũrĩmo rĩ ngĩmũrani reke njũke ngakoma gũkũ kĩra no sawa ndio kũrĩa rĩ nĩ njohi endagia sister yake ona ũngĩ no njohi endagia no ni akĩnjigĩte handũ harĩ na kamũkawa areci makanyua areci manyua rĩ nĩo ndendagĩria irio rĩu ndagĩthia gwatuka rĩ niĩ twatigana gĩthiĩ kũrĩa aikaraga rĩ ngathi mũrĩmo rĩu kũrĩ sister yake rĩu kũu nĩkuo niĩ rĩu ndakĩoneirio thĩna yani kũu nĩkuo ũgatũngĩire wega tondũ rĩu nĩwona nĩ kũrĩa rĩ kuma nĩ kwandĩkwo na nĩ nyumona hagũkoma nao nĩ harema no rĩ kũrĩa rĩ nĩ gũkũhoya toro no nĩ gũkoma ngaroka gũthiĩ rĩu harĩa nĩ ndarĩkirie na wĩra tondũ ndonire mwana wakwa no age gũthoma nĩ kawĩra mũcara yani ngĩiga kawĩra no tondũ no ndithegete rĩ ngĩthiĩ na mbere na gũkoma harĩa na akĩanga gĩthiĩ wĩra-inĩ wakwa rĩu harĩa wĩra rĩ nĩ ũraruta mũnene nĩ ũrateithia na no wega no mũthenya ũmwe hokire thigari ũtukũ niĩ ndacũnga agĩka andũ makĩnyua atĩ hagĩũka thigari nĩ kũnyitana na rĩu niĩ rĩ nũĩ no gũcũngĩra ndĩracũngĩra metha-inĩ njetereire makĩinũke tware hau twaraga ngunia hau tũgagĩkoma gũgĩkia ũndũ ona njũĩ bata nĩ gũkie mũndũ athiĩ make niĩ ngĩhindũka ngĩona ngĩigua thigari ciauga mũndũ anine kĩrĩa nakĩo aume twere harĩ na ngari ya borithi hau nja na ndĩo mũgeni ndiũĩ Nairobi wega rĩu marĩ gũkĩrwo no nginya andũ maume ndaririkana njohi ti kũnyua nyuaga niĩ nĩ gweterera maume mathiĩ ngomeri tukioywo niĩ no nĩ ndarĩ mũtumia na mũhiki ũngĩ mũhiki ũcio arĩ nĩ anyuaga we ngeria rĩu gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ anyua soda na njohi kanagia ngĩmũthaitha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndatindĩkĩra sofa ĩno ya soda ndigakĩrigwo gũkũ ndĩragĩikara atĩ aite kĩndũ ndĩnyitĩire madamu akĩrega rĩu ithuĩ tũkĩhũrĩrĩrio ithuothe ngari ya borithi tũgĩtwarwo borithi rĩu twatwarwo borithi niĩ mangĩigua ruo rũnene tondũ kũnyua ndĩranyua mũtumia ũyũ arauga ndũraga njũngagĩra hau ĩnyitwo niĩ ngĩthiĩ rĩu mũthigari ũrĩa twakorire kũu akĩmenya mũhiki ũcio akĩmenyana nao ona ndaingĩrire thĩinĩ rĩu ithuĩ tũkĩingĩrithio kũu niĩ na arũme arĩa twakĩrĩ nao ngĩgĩtwarwo harĩa atumia marĩ tũgĩikarithio thĩ hau rĩu mũthigari ũrĩa warĩ njuti akĩnjũria sasa wewe na mimi naona wewe si mbaya ni nini mbaya Simura mimi ni mahali na nimeomba mahali ya kulala nimechukuliwa hapo pamoja na wale akijira sasa fanya hivi kesho mkubwa akija mkubwa ni mzuri umwambie wewe umetembea wewe kuku wewe ni mgeni atakuachiria niĩ ruo ndararire ngĩrĩra gũgĩkia ndatarania gĩko kĩrĩa gĩkũnunga haya gwakĩa tũkĩamba tũgĩkĩhatithia tondũ rĩu atumia arĩa ndakorire marĩa twana twa tũkengeri niĩ ngĩrwo ngahate kũu nja mũira rĩu mũnene oke twarĩkia rĩ tũgĩgĩtwo na hau thutha tũkĩrwo tũgĩthomerwo haya rĩu nĩ anjĩrĩte rĩu agĩrĩkia kiuga nikitoka hapa kuna mtu ako na swali
Oria nderetwo nĩ mũthigari rĩ ngĩoya guoko igũrũ. Akijira we ulisikiwa wapi? Ngĩmwĩra mahali fulani. Akijulia we unauza pombe? Ngĩmwĩra hapana. Mimi nilikuwa nimetembelea anti huko. Aya aikira uria ungi nake twari hario twonyititwo nake akĩagwo kwa kigawe nĩ anyua ndawa. Ona ndananyua Hawaii. Aya ngĩothe akĩmathomera mafaini marĩa makuruta kana mathiĩ thĩinĩ. Rĩu agĩtiga uga wewe na wewe endeni. Rĩu kiuma. Ndararĩte ngĩhoya ũcio mũtumia ndakahĩtia ndute na mbeca ciake Ngai andute arĩ we. Rĩu ngĩkora nĩ anjetereire hau nja. Ngĩjuria niki ngĩmwĩra atĩ ndarekererio. Akĩjuria warekererio atĩa? Ngĩmwĩra nĩ Ngai tu. Tondũ ona kono ndarekirio nĩ ndingĩamenyire kũrĩ ingĩmwĩre ndioĩ wega gũkũ. Haya rĩu weri thĩna wake mũnene nĩ rĩrĩ. Endaga andũ arĩa arĩa maranyua hau rĩ matũtangatangage ũrĩa makwenda. Rĩu nĩ getha njohi ĩkĩnyuĩke no niĩ nĩwona niĩ hau ndithiĩte nĩ ũndũ wa rũgano rwa mũthemba ũcio. Aca ndithiĩte nĩ ũndũ wa mũthemba ũcio. Nenagia nĩ anyonagia ndakenagio nĩ ũhoro ũcio. No ngeyũmia tu ngĩethaga ũrĩa ingĩhota ngorwo niĩ nĩ ndahota kwĩikaria. Ona we nĩ anyuaga we mũthenya ũmwe agĩtũkora makĩningama na hatirĩ gĩtũmi nĩ gũtirĩ ũndũ ndĩmwĩkire. Agĩkũhũra kũringa rũhĩ akĩnjĩra mwĩtuaga atĩa haha mwĩtua inyuĩ mũtingĩnyua. Harĩ ona madamu ũngĩ twahũstĩtwo nake akanjĩra onake na mathĩna agoka hau. Ngĩmwĩra rĩu marĩ waningĩra kĩ ndiaririe tondũ rĩu ndĩ o mũndũ wĩ thĩ. Ndirĩ na wĩki. Rĩu rĩ niĩ ndathire Ngai akĩndeithia ngĩhota rĩu gũkorwo ndakiuma moko-inĩ make. Na ndiamũtumire othe tondũ no ndagĩikarire hau ihinda rĩa gũkorwo ngĩbanga. Na baadaye niĩ nĩ ngore ndahostire andũ aingĩ mũno magereire moko-inĩ makwa. Na mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ aranjigua ndahostire no akwĩre niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩndatharaũ. Ona aingĩ aitũ angĩ ene ona kũrĩa airĩtu manaumaga gwakwa mũndũ agĩthiĩ kũhika. Ona nginya mũndũ atũranjĩra thiĩ ngacere gwake. Niĩ kaũndũ kau ka mũthemba ũcio ga gwĩtua wega no hinga. Nĩ koru mũno mũno nĩ tondũ ũrĩa tua wĩ mwega nĩ wera mũndũ hatirĩ thĩna tũikaranie. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na bata wa kũmũteithia. Nĩ arakũhũthĩra na njĩra ya kamũthemba atĩ tondũ ndũrĩ na hinya oro wothe. Nĩ arakũhũthĩra kaũndũ gatarĩ kega. Thank you mũno Jane nĩ gũtwarĩria. Ngai thengio naniĩ mama nĩ toro koretwo kĩnjĩka atĩ ndũkamake. Thank you very much. Welcome. Asante. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Nina urusho. Karibu sana. Behorie radio yaku nĩgetha tũiguane. Mehorie nĩgetha. Niĩ mũthenya kwa mbere kũingĩra na yofi-rĩ. Nĩ ndiagĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kayole. Nganda ĩrĩa tũikaraga nayo-rĩ yarĩ mũrebi. Rĩu-rĩ wetwo nĩ amenyaga Kayole-rĩ. Rĩu ndaingĩra hwaĩ-inĩ-rĩ niĩ ithe ndiakiuma na kũrĩa Donholm. Rĩu akoragwo mũrebi o mũthenya na niĩ ndiramenya tondũ nĩendaga kũnjĩhitha. Nĩ ahũraga. Gũkũhũra haro kana? Mũndũ niĩ itarakĩmenya Nairobi na tondũ hĩndĩ ĩyo ndaingĩra ũguo na hĩndĩ ĩyo kwarĩ ngiri ithe niĩ ndiuma gĩcagi. Rĩu agũkũhũra haro? Na niĩ tondũ ndiũĩ na kũu mwena ũcio wa kĩrĩa wa Kayole-rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ ngiri 10 kwarĩ 2013. Nĩwona 2013. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndiramenya nĩ nakũ. Hĩndĩ ĩyo ndiramenya tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ vijana mũndũ akĩingĩra Nairobi show. Ũkaga wĩnyihĩtie kwĩnyihia.
Manya gane na kwa thigi tondu menye ukiri munini. Dona. Nĩ ndona. Mundu ndakwa akimenya kuria arathie. Tufuataga to arathie kuria. Yani mundu wothe munini ri. Ria ta sare mundu mugeni ku Nairobi. Dona. Ndaguthikiriria. Waigera Nairobi ri. Ukoranaga na arimu. Utariko bare hana atia ni mwanake. Ndako anumagia bara tondu hindi uma na kukirafu. Ai magana kuganya mavira. Nona nyama vira. Na kayore. Harurukite. Na tondu we no arathu kumari ni ndinyitite raini ya Nairobi. Ago kaka igira nyumba. Kamuria kabi atia. Nona ndaike ya kumuria. Nuno minyanu Haro. Haro jaga fiu. Wote kirmundi nyono ona itake hena ni akwika hidakta ka mwe ka diko twedi wanu ri. Datu hizaga kiyoro nawe akaingira nyumba na hindo aingira nyumba. Haya aingira nyumba ri gahiga akahiga. Bona riu ndungiona gwa kurira. Riu ngurara kucohi. Na nidio Nairobi. Ndui mundu ungitiga uyu. No uyu etagwo Cede. Na maumite nake gicagi kana? Kiro waguite. Niwe wagukua kuma gicagi. We ni wagua kuma gwitu gicagi. Tuize ni dia hepa. Muthenya umwe nditungana na borithi. Ile dia kiura riu no gietere bara. Asa. Kiura. Gitungana na borithi. Utuku riu. Iyo utuku fiu. Kwanza thaa mugwanja. Riu kijoria gikaraga ku. Githii ngihitha handu mahitagwo atetagwo yari stage ya namba 20. Orithi kingua. Ya buruburu. Nisio hora patro na kumwena wa na kukayore. Orithi ya buruburu. Bati njegare. Gitungana na ucie. Ngari mutumia. Kijoria we umete ku. Ivedi yenyitwo ndekirwo kari-inĩ kĩu kĩao rĩu arathiĩ akĩnjũra gĩciũria. Dada ĩrĩ gĩciria atĩ ĩteithĩtie mũno rĩ. Agĩthiĩ agĩtwarwo mũthigari ũrĩa OCS nĩanjũria ciũria ũguo kidogo. Niĩ ndanarangĩra street ũrĩa cohi. Nona street-inĩ ũguo mũndũ aikaraga ũguo ndanarangĩra hau. Pole sana. Nona mũndũ akĩingĩra Nairobi nĩgetha atwarwo. No nginya ũcaithio ina short way handũ ha gũtinda njĩra cia rũgano. No nginya ũrĩhe gathirĩ kau. No nginya na nderirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe cohi ngwĩre kaũndũ kamwe ta njĩra atĩ ũngĩingĩra Nairobi rĩ ona akorwo ndũrĩ waiywo wĩ mũnini rĩ nĩũkaiywo wĩ mũkũrũ. No nginya ũrĩhe gathirĩ ka Nairobi. Nderirwo atĩrĩrĩ na mũndũ anjĩrire tondũ thaa ici nĩ ngĩũĩ Nairobi. Atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo na nĩ ũrora no ũkaiywo wĩ mũkũrũ. Ũngĩkorwo ndũrĩ waiywo Nairobi no ũkaiywo wĩ no ũkaiywo wĩ mũkũrũ.
thank you mono no wora. Anyway, oguo niguo Nairobi ikaragwo hana by the way. Ondo iri Nairobi niri gathiri kayo iri hagiria ndimenya kaumanaga nako. Nĩ thaa 8:30 gũkũ nĩ Koinoro. Good morning, njĩtagwo General Shohi wa Itheberi. Tũrathiĩ wega mũno njarĩria 0722 720. Ongona Kiro neva Na unene wa Ngai Begiritania nakyo Otana wa tene Daga thini wakyo Keria thini wakwa no mothe menyore bataire dukengenete dugetikire kabigana itura choke unduke dimokomaneri ukandirikana kweruganeria wakwa we mutu yoyo ukandirikana kimokunda giki chikirondo mothe menyore bataire udukengenete Nete mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao makenya bure hatari undu nomwe marubuirie menyore bataire dukengenete hindire ndokire thi ndareirwa ukinyamukira ndi mwana munini ngionio wega wakwa Dora umenyaga undu ndithini wakyo kimokunda giki chikirondo mothe menyore bataire udukengenete Muira na rere kaigia no gasoko menye
muthi menyore bataire undu kengenete ino thiragira kigongonaine ruo ruthiragira kigongonaine ukobathiragira kigongonaine wega wonekaga kigongonaine kigongona giki kirondo muthi menyore bataire undu kengenete kigongona giki kirondo muthi menyore bataire undu kengenete. Oh yes, rĩu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Ruthu wa Mamu, rwĩmbo rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona, rwĩmbo rwega mũno rwatũkinyĩria rĩu wega thaa ici arĩ thaa 8 ĩna ndagĩka 36. Ndĩrehoka no ũrathiĩ ũkagũra tigiti kũrĩa kwa Rembesha Maisha, nĩ amu kũrĩa no kũhihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Hello Inoro, kwerwo atĩa? Hello, General Inspector. Kunaenda namna gani? Njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth. Wewe wĩtagwo atĩa? Uru nagobatithia General Inspector. Njĩtagwo Kĩrago wa Mũgũrũ. Karibu sana Kĩrago wa Mũgũrũ. Kĩrago wa Mũgũrũ. Wa Mũgũrũ. Wa Mũgũrũ. Nĩ ndakuona. Rĩu mũnene ndeto ici tũraria hihi toko nĩ ũciũĩ wegega we. Eure. Nĩ ũkwamba kũhoria karedio kau gaku, nĩ ndĩrakaigua background. Nĩkahoria kidogo. Kahorahorie nĩgetha ndige kwĩigua na hau. Rĩu tũiga atĩrĩrĩ. Rĩu ũrakiuga ũhoro wa Nairobi. Kana kũrĩa wanyitirwo ũgeni, to nginya ĩkorwo nĩ Nairobi. Niĩ ndanyitirwo ũgeni haha handũ hetagwo Kariobangi Light Industry. Nĩ mũthuri mũrata wakwa. Hĩndĩ ĩyo ndakiumĩte thukuru. Ndagĩte rĩrĩa kĩgeranio gĩkiume. Kĩgeranio kĩima ngĩona ndinyitĩte ũrĩa kwagĩrĩire, no ndakoretwo ndebangabanga ndarĩ kũu kambuni-inĩ hau kidogo. Rĩu mũthuri ũcio kĩgeranio kĩima ngĩona ũrĩa ndendaga tiguo rĩ. Ũgĩkũmwĩra rĩu rĩgũgĩtigĩra kanyũmba ndorere indo ngĩcoke na thukuru ngĩmenye kana nĩ ngũkĩgĩa kagirĩndi kegega. Ũrĩa twarangirie nake ngĩona mũndũ ũyũ ndikũmwĩhoka mũno tondũ tũindo twakwa nĩ ekũhũra ndũnyũ. Igĩthiĩ oro ũguo na njĩra arĩ na birthday ya mwana wake. O rĩrĩ ndathiĩ kwarĩ mũthenya wa Thabatũ rĩ. Nĩwonire mũthuri ũngĩ twakiumĩte thukuru nake. Ake hĩndĩ ĩyo aikaraga kwa mũrũ wa nyina. Igua mũndũ ũranyanĩrĩra. Arora mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara rĩ. Yona nĩ mũndũ twagĩthomaga nake gĩkĩmwĩra gĩũke mũthuri. Tũtiagĩthiĩ oro kũu kwa mũthuri ũcio. Ndarĩria kĩnjĩra tũmathĩna okire kwa mũrũ wa nyina. Mũrũ wa nyina mathiaga nake wĩra wa mũjengo nĩwe hoa mwana the contractor. Ndĩagĩikaraga gwake. Rĩu ndakĩmũigagĩra tũbeca. Gwakinya hĩndĩ ya mũico wa mweri mwanake ũcio gwĩtia mbeca ciake. Mũthuri ũcio mũrũ wa nyina agakĩra ndiĩ kana agĩciaga ndeto na mũka. Agakĩrehere mũndũ ũcio thĩna mũno tondũ aikaraga gĩtĩ. Mũndũ ũcio gĩkĩmwĩra rĩu we nĩ Ngai wagĩkũrehe tondũ niĩ na nĩ ngũrigĩtwo no ngũtigĩra kanyũmba gakwa. Nĩwe ngũtigĩra.
Agutware muthuri aria ndarutaga wira ga kambuni-ini ndio ndarihagwo 200. Rio ndamutwarire ngimutigira kanyumba. Inoka thukuru. Ngigithoma mwaka ucio wothe nake no kwirera arerera hau. Otherwise riu muturire wakwa na karibu yakwa ri yari hau ndikuga yari njuru. Na mwanake ni arorire kanyumba wega na tuindo twaku. Arorire kanyumba wega na tuindo twakwa. Ngirikia thukuru hau ndacokerire ngirikia nginyita ngirĩthi njega ngicoka ngimukora ngithie na mbere na hau university kambi. Athiĩ ngamũkora oro hau. Rĩu akĩhikanĩirie oro hau na akĩrĩ na bamĩrĩ yake na niĩ ngĩrĩ na maica makwa. Rĩu tũcemanagia agakĩnjĩra atĩ ndamũteithirie mũno ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona ũcio warĩ ũhoro wa Ngai. Tondũ stage-inĩ ĩyo tũtiarĩkanĩire tuonane. Nĩguo. Ndiarĩ na namba yake, ndarĩ na namba yakwa. Amwĩra maũndũ mothe nĩ ma Ngai na twĩ mũhuro ũyũ wa riũa tũcokagĩrie Ngai ngatho. O kanyamũ karĩa mũndũ arĩ nako nawe hau ũrĩ rĩ. Nĩma nĩguo. Wamenyire rĩu gakinya hau aca ndũngĩmenya nĩ Ngai tũkinyanagĩria. Sawa, rĩu nĩngũkĩgeithia mũthuri ũgwĩtwo Kĩrũndĩ arĩa kũrĩa Kĩamũturi. Na ngĩmwĩre athiĩ na mbere na gũndathima na ciana ciake ona gacũkũrũ gakwa gĩkarathimage. Andũ arĩa othe twagĩthomaga nao. Asante sana. Ũhoro ũcio kĩrĩ ũhoro mwega biũ. Thank you. Ntwakena. Hello Inoro. Hello, sai. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Tire kaũru. Ako Wanjiru. Karibu sana Wanjiru. Nyahururu. Good. Karibu sana. Asante. Rĩu gwathire atĩa? Rĩu niĩ na niĩ makwa nĩ maritũ na nĩ mega. Ta njĩra tũigue. Tondũ Ngai nĩ akĩnyumĩririe kũu. Rĩu rĩ. Niĩ aciari akwa nĩ gũkua makuire. Pole. Na magĩkua ndĩ o mũnini. Rĩu rĩ nĩ ndakĩonire ndĩrateceka mũno na nĩ ndarĩ kĩhinganda. Ngĩgĩciria thiĩ kwa my brother. Nĩkora my brother na mũtumia wake. Na ciana ciao. Mbere hĩndĩ ĩrĩa aciari akwa makuire rĩ. Nĩ ndatigirwo ndĩ wiki. Yani magambĩte akarora ndĩ wa 11 years. Gĩcoka agĩkua ndĩ wa 15 years. Agĩkua mweri wa 7. Nake baba agĩkua mweri wa 11. Ũguo matiganire na mĩaka mĩeri 3. Niĩ ndatecekire ngĩteceka. Gĩcoka ngĩciria ndĩ kwa my brother. Rĩu kwa my brother kũu nĩkuo ndonire rũgano. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia wake arugaga irio agoka akahokera rũcinĩ. Akaruga irio akahe ciana ciake. Magathiĩ cukuru. Niĩ ndokĩra rũcinĩ ndakoraga cai na gĩkombe hau. Ngakĩnyua akanjĩra nĩ tũthiĩ tũgatue macani. Rĩu niĩ macani ũhoro wa macani ndioĩ tondũ ithuĩ tũrereirwo Nyandarua. Tũgĩthiĩ tũgĩikara. Kũrĩa twathiĩ gũtua macani nĩwona niĩ ndirahota ndĩratua kiro nyingĩ mbere icio akoya. Hwaĩ-inĩ ndĩkĩrĩrwo irio nuthu thani. Nĩcio ndĩrĩa ngakoma. Niĩ ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno ngĩcoka mũciĩ. Ngĩkĩanjia gũikara na ũraikara wĩ wiki. Na tũburi. Rĩu nona ũndũ ũcio nĩ mũritũ wĩ wa 15 years. Nĩguo. 15 years. Rĩu niĩ mwanake ũrĩa wokaga kũnjikaria rĩ nao wa itũũra rĩ nowe wakĩhikirie. Rĩu ningĩ kũu nakuo tondũ nakuo aya no marona mathĩna maku rĩ Ngai no akĩndeithirie. Ngĩgĩikara. Rĩu wahinyĩrĩrĩka mũno wora wathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ rĩ. Na kuga kora nakuo no mathĩna gũtirĩ gĩa kũrĩa
gutire gia kunyua ujana udocio ni wahinyiriria muno ngiria mwana wa keri Ngai ni andeithiri nirio ndacoka mucii ndaica icarari nirio ndokire ngĩcombora nyũmba Nyahururu na ngĩanjia mũtũrĩre wakwa. Hello? Ndakũigua. Ngai nĩ andeithirie na tũgĩcokanwo na mũthuri wakwa tũkĩgĩa mwana wa gatatũ. Ona ngoro maita bado no magĩthire makĩrutũhaga ũkĩhinyĩrĩrĩkaga ũkaga gĩa kũnyua no manya atĩ Ngai ndandiganĩirie. Wow, thank you. Nĩ ndakena nĩ kũigua rũgano rũu. Onakorwo nĩ rwa kĩeha no ũrĩa rwakĩrĩka nĩ rwangenia ũrĩ ona mwĩhoko. Ndĩna mwĩhoko na ndirĩ na thĩna no mũndũ ũtecaga mwana wa ngoriai amenya kĩrumi nginya kũrĩ Ngai nĩguo kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nĩona na mũndũ atiage kĩndũ gĩkĩtwo mwana wa ngoriai nĩguo niĩ ndakiraga ũguo thiĩte na bara ũguo tohi ngarigwo nginya nĩkũ ngũthiaga nona ndĩ wa 15 years nĩguo ikanjĩra rĩu ngona mũtumia okĩte ũguo na bara ngona ũyũ nĩ mami ũkĩte na waigua nĩ akuire ũkona ĩyo nĩwe wamũkuhĩrĩria ũkona tiwe ngaikara thĩ rũgĩtagi nganjĩrĩria kũrĩra nginya irio cia nda niĩ nĩ ndagaga tohi ngaheo nĩ maneighbors no cokire nĩ ũrĩa kũrĩa ũtecirwo wacoka nyũmba nĩ ona mwana agĩikara nyũmba arĩ wiki nĩguo ũgakoma ndũrĩ kĩrĩgĩrĩro ũgathiĩ mabuti no Ngai ndandiganĩirie tondũ ona ngĩathomire no harĩ ũndũ ũmwe ngĩenda kwĩra andũ Ngai nĩaumagĩrĩria mũndũ riumĩrĩro iria augĩte no akaumĩrĩra nĩguo ndagĩka ĩno ndĩ gwakwa ndĩna mũgũnda wakwa ciana ciakwa ciothe nĩ ng'ima no nĩ ndikerĩhĩria na gũtirĩ mũthenya ũmwe ngerĩhĩria tondũ nĩcio cia my brother nĩ ciũkaga ngacinyita ũthoni na ndirĩ ndamonia ũru ũrĩa ndekirwo tondũ ona my brother ndandekagĩra kũrĩ mũtumia ũcio wake nĩacokia kĩbati no ahanaga tarĩ yani ndarĩ na thĩna nani o ũrĩa ndĩcanio no nĩ njĩraga Ngai mwana wa ngoriai andũ mamenyagĩrĩre mũno tondũ mũrĩhĩria wa mwana wa ngoriai no Ngai no cio nĩwe nyina na ithe. Thank you very much. Asante. Ndiathikĩrĩria Ngai Noro na nĩ ndĩmendete na Ngai wa mũthime na nĩ wĩkaga wega mũno. Amen. Thank you. Thank you. Ndithagĩrĩria o mũthenya. Thank you mũno nĩ ndakena. Asante. Na ũngeithĩrie mũgĩkũnja no wa gwitũ gĩcagi. Good. Hello. Ni ndĩ mwega mũno Njoroge. Njoroge mũgaturuca wera na Ibaja. Karibu sana. Nĩndakĩigua arĩa me mbere yakwa. Halo. Nĩ ndakũigua Njoroge. Nĩndakĩigua arĩa me mbere yakwa. Tandegwa mũkũrinu. Niĩ nani ndandĩkĩtwo kũndũ gwĩtagwo gĩcagi. Ndandĩkwo nĩ mũndũ wĩtagwo nyina wa kĩragu. Nyina wa kĩragu ũyũ rĩ mũndũ ũyũ arutaga wĩra ndũnyũ injinia. Niĩ naniĩ ndarĩithagia tũbũri ndĩo hau rĩ ndarĩithagia ngurumo ĩtagwo ya mbaru no ngĩgeroka gũtwara mbũri kũu rĩ nĩ ndacemanirie na ihĩĩ cia gĩcagi bene wakĩona hĩndĩ ya koroni ũrĩa ciakoragwo ci njũru cia gĩcagi ihĩĩ icio nĩ ciahũrire wega ngĩũra ngĩteithio nĩ mũthuri wĩtagwo mwariganĩtira na gĩcagi wetagwo Kariũki wa Gĩthito. Akĩũria Kariũki wa Gĩthito akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũrahũrĩra kĩhĩĩ gĩkĩ igĩtiga tondũ wa gwĩtigĩra mũthuri ũcio nĩngĩikara na mbũri ciakwa
ya toli rui hande mwire ile datu waraga ya ni ile kuine ya faru be muiche ine kabisa daino kiyali hizi kira nyina kirago ai neta huru mun ndike le gwe kratia akejira dokara zi guru moyo ukarora guru motokorora guru moya ya turacha na koko ule gekora ihe ijira chio ikiuria kije hete bulisi ile neki yako Rimina ni de mwa menya dinji kiradi na di mudu juu ni ne dai kali tena zela muike muike inde kavizali ne dadi de kiara inde ta gutora mahuti ma kiara gize cho ni mushumari kuro wako kugezuka tachokira kugeruka ni mami ipole gitwaro zibitari hoitagwo ya kwa ngoti ni gitima da kuri tambira da kuru ona mushara dia kirute ida wira ni dagi turaga tu ka mushi ndakigeri ida mazina mamuze pocho choi bitu pole sana ukirete dego wakamunyatiriri kimatu muno tondu ndego akiri munene kugira thengio ni wega muno asante riu itigetie ndagika 8 tigetie ndagika 8 nigetha ihande thaa 9 guku tikuginiko Inoro. Good morning, thank you very much orathie na mbere na gututhikiriria thengio muno we uratomukira ndio urantomukira wi mwena uriku no nyende kumenya haria ha 22989 Nimwahinyereirie mutheni mukihotomia ihoto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara amano wage thino tondu hinya wa thini ndia ogiteine kia Ngai njatha cirotuagwo na kihoto ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara thakame ya mundu wa Ngai igaitika thita ya nyamo waita thakame tarĩhĩtia eterera ituĩro rĩa Ngai nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nieterere mũcara kwihamurira Ngai ndithi na kuiganira na kiria ucio niguo tongoria mwega na wa gutura riria ndithi ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara
kumia ihoto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere mucara ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere mucara. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku tasikize tune hura *811 *500 hash. Wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Hadithi pia moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku tasikize tune hura *811 *500 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku tasikize tune hura *860 *411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku tasikize tune hura *860 *411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
hamwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku nokore turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia njute mawoni mako. Kinyitanire na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio koronithie tondũ koragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *411 hash. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko kĩigua athuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtaramĩrie mĩhaka magũgũko ndũtũgũtige. Muno wabararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtaramĩrie mĩhaka ta mũgũko ndũtũgũtige. Ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũkinyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtaramĩrie mĩhaka magũgũko ndũtũgũtige. Tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako
kondo togotire tutirauma gwaku baba tutirauma nitwehita muthi nitwehita tutikauma gwaku Ngai. Oh yes, rwimbo rũu nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Njerũ Thĩga rwĩtagwo tũtikauma gwaku, rwimbo rwega mũno kĩroko gĩkĩ rũgĩtwambĩrĩria mũthenya witũ wega, na nĩ rwimbo rwega rwatũkinyĩria wega thaa 9:06. Good morning. Yes, nĩ warahũkire we kwarahũka oro wega nĩguo ndĩrehoka, ndĩrakĩhoka Ngai nĩ agũtwarithĩtie oro wega, nĩ agwĩkĩte maũndũ mega na maũndũ nĩ magĩthiĩte oro wega. Thengio mũno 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 nĩ gũcagũra Inoro, thengio nĩ gũkorwo wĩ mitambo-inĩ, thengio nĩ gũkorwo wĩ hau we warahũkĩte, we ũranjĩra nĩ warahũkire. Asante sana, nĩ ndakĩigua Mzee Mwangi Njogo ndakuona nawe aranjĩra hĩ na andũ cohi nĩ marĩte thĩna, andũ nĩ marĩte thĩna mũingĩ mũno mũno mũno, no ĩndĩ tũtikũmaka, tũgũthiĩ tũkĩma-encourage-aga tũkamera rĩu macio noguo no kahora. Ũkaga Nairobi ũgakaribicwo gĩthemba kĩu, no nake Ngai agakorwo ena mũbango waku, agakorwo ena mũbango agũbangĩire nena ũrĩa arenda gũkorwo agĩgũtwarithia. Thank you very much. Ndakenda rĩu ĩna ndagĩka 7. Good morning gũkũ tikũngĩ kwa Inoro FM ũcio wa Tugina Otana. Niĩ njĩtagwo Generali Shohi wa Ithe Fethi. Nĩ warahũkire we nĩ warahũkĩte, ĩkorwo nĩ warahũkĩte, karibu sana, nyandĩkĩra hau ũkĩnjĩra atũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ, nĩ ngũcokia ngatho na nĩ ngũkĩigua wega mũno, na ũririkane gũkorwo ũkĩhihinya *272*1#, *272*1#. Wona wathiĩ hau nĩ ũgũkorwo wĩ mbere mũno mũno mũno, nĩ amu nĩ ũgũkorwo wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩthiĩ harĩa na ũkorwo nĩ wacagũra ona wakĩgũra tigiti waku, na ũkĩgũrĩte tigiti waku rĩu kwa Mpesa Maisha Bia nĩ njega na maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mathaka. *272*1#. Wona wathiĩ hau gũra tigiti waku nĩ wa ciringi 100, maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku nĩgetha twarahũrane oro rĩu, no mbere nene ndenda wambe warahũke. Tito wa Cai nĩ ndĩona nĩ arahũkire, Rajereo ni mono mono mono. Thank you Tito wa Cai, asante, nimekuona. 22989. Murangeli wa ngoro yakwa nĩwĩgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, ũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue, na ũkanyonia wendani na tha, ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga, na ũkandora oro mũthenya, na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ, na ndĩna hinya o ta nderi. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngiuga ndirĩ mwĩhĩte mbere yaku, tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa, ũnjohagĩra mehia
mothe onoka honia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Ngai kunyoteire Ngai kurimenyekana tewe mwenanie ithe tikemenyithia kewega wakugikuga tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia Mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie wanĩrĩire gũkĩrwo nĩ gũkagĩa mũiyũro hĩndĩ ya Nuhu andũ makĩambia gũtheka makiuga nĩ ũrimũ na magĩthiĩ na mbere na kũrĩa maica mategũthima wanĩrĩire gũkĩrwo nĩ gũkagĩa mũiyũro hĩndĩ ya Nuhu andũ makĩambia gũtheka makiuga nĩ ũrimũ na magĩthiĩ na mbere na kũrĩa maica mategũthima wĩhũge wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ ũkĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahuho wĩhũge wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ ũkĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahuho gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai anaria maheni na kiugo gĩake no kinyagia kĩhingaga mĩaka 40 Nuhu agĩaka thabina otarĩ itherũ mbura ĩkĩambia gũitĩka gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai anaria maheni na kiugo gĩake no kinyagia kĩhingaga
miaka 40 Nuhu agĩaka thabina otarĩ itherũ mbura ĩkĩambia gũitĩka haya wĩhũge ikaraga wĩhũgĩte wĩhumbe wega ũkwĩra nama haya wĩhũge ti kwega Oromia didie haya wega karumbe kanoka hubo Dokana nawe hinya kana wina gicoka Origanirwo nĩ Ngai ũkũhete ihinda wathererũka na wona mũthenya mwerũ wegeranagĩrie ndũkanakĩhobanĩrio ndũkanone wĩ hinya kana wĩna gĩcoka ũriganĩrwo nĩ Ngai ũkũhete ihinda wathererũka na wona mũthenya mwerũ wegeranagĩrie ndũkanakĩhobanĩrio nĩngũkwĩra haya wĩhũge ikaraga wĩhũgĩte orũmie wega ikira nĩngũkwĩra wĩhũge mahinda maya arũkia iratũ orũmie wega gĩtarũ gũkĩra maũndũ mothe Jesũ acokirie kĩũria ũrio nĩ gĩtoka gĩwendie indo ciaku na kĩhe arĩa matarĩ nĩguo honokie muoyo waku ũgwati-inĩ nĩma muoyo wĩ bata gũkĩra maũndũ mothe Jesũ acokirie kĩũria ũrio nĩ gĩtoka gĩwendie indo ciaku na kĩhe arĩa matarĩ nĩguo honokie muoyo waku ũgwati-inĩ ikira nĩngũkwĩra wĩhũge ikaraga wĩhũgĩte norũmie ndidie ikira nĩngũkwĩra wĩhũge ti kwega Oromia didi aya niwega gũikaraga mũndũ akĩmenyereire na gitagĩra muoyo wake ndũkaiywo nĩ mĩago na ikeno cia mũhuro wa riũa ndũkaheneke ũrwo nĩ muoyo wa tene niwega gũikaraga mũndũ akĩmenyereire agitagĩra muoyo wake ndũkaiywo nĩ mĩago na ikeno cia mũhuro wa riũa ndũkaheneke ũrwo nĩ muoyo wa tene wewe harokia iratũ orũmie didie aya wewe hoge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ nokerũmie ndigi wĩhumbe wega karumbe kanoka hubo Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo wĩhũge nĩ rwa PJ Congo rwatũkinyeria wega mũthenya ũngĩ mwega thaa 9 rĩu na ndagĩka 20. Good morning, thank you mũno nĩ gũcagũra inoro, thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩrĩbĩrĩgu nĩ ndakuona ona nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo wa Tetũ Nyĩrĩ aranjĩra ndĩmwarahũrĩre, mũndũ gwĩtwo Michael Ndegwa, mũndũ gwĩtwo wa Kamano wa Kĩrerũmĩrĩ wa Kanyanjara, Mr and Mrs Njoroge Migwe wa Kĩhuyo me kũrĩa Tetũ, Macharia Mũkũrino wa Mũiga na Njũgũna wa Reco wa Gĩthumu Kĩanoe na Waciũri wa Gĩthakwa arĩ kũrĩa Watuka Kĩeni, hao wote nderwo ndĩmarahũre
thengio muno ni Juni marikia kwarahuka na ungi niguonete Njoroge Brian Tetezi akijira jarahurira Tito wa Shai, Charles wa Gasi wa Kamano, Panuel wa Inaina na Mwangi wa Gashwa na Mwangi wa Shusho acio othe ngakirwo me mitambo-inĩ makiarahuke na uhoro ucio ni uhoro mwega. Ndika ni ukiarahukire we tareke njigwe. Hello Inoro. Hey, morning, kweru atia? Otire na orue. Karibu sana, no ucio turaria nake. Wakamano na Kerere. Karibu sana Wakamano. Gakena muno na ngagucokeria ngatho na ngoja Ngai akurathime na gwike wega. Niguo. Ututwarithia wega mahinda macio mari mothe coigwe irathethire. Thengio Wakamano, urenda twarahũre u? Tukwarahũra patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SSOGW. Aha. Akiria nigetha tumwire akioe kirikaniro mena mutumia wake nigetha matumire Anjiru na Wakarura me hakuhi kuingira. Atiri undu ungi. Nigetha tulithomero kirikaniro haria Jesu akiingira. Mundu gwitwo Ndirango wa Mukona Msemo Ngijogo na Njoroge wa Kihuyo na Njogo na Waleso na Mugo wa Bindani. Zauri wa injinia na mundu gwitwo Tito wa Shai wa Marigiti na ya papa wa Murungano na Githenya wa Cimboroa othe kinya mundu uria wa kuria Thamanda makiarahuke na turi aingi ndigitigire acio angi nigetha makiarahuria andu na Wamiro wa Murungano ndukariganirwo niwe. Asante Wakamano, thank you. Thank you. Hello Inoro. Ai Shohi. Kweru atia JM Menges? Mulima Total Polo. Iko vipi? Mulima Total iko namna gani? Iko gangali. Ni hega hau, karibu sana. Neseja. Moto wetu wa Kamanoi. Moto wetu ngenda wa hiro ti moto wetu Tito wa Shai wa Marigiti moto ai kare kare yake au kana moto wetu mukaya wake hotoka badina moto wetu men wa kineti. Moto wetu sewachi na moto wetu sewachi renyaga na moto wetu jeni mareira na moto wetu ni ekandara na moto wetu kirade ari moro na moto wetu pasta aisa kameta ari moro mara ukena moto wetu ngawa oke akiara ukenigetha akianjĩrĩirie wĩra na mũndũ gwĩtwo Maragara haraka na mũndũ gwĩtwo Mũkucio othe. Asante. Thengio muno. Hello Inoro. Hai Shohi. Kweru atia wewe mwega? Indi mwega muno oi. Karibu sana. Wewe ni mundu toro ni kuga ate ya papa e Murungano. Karibu sana ya papa. Njarawe Njoroge Mugatundu. Akamano ekirere. Kira wa kihoto wa Furaji mari. Wajini wa Githiga na Bendi Githu. Ndenda nie kuria Mukungi. Na wanyoike makanike kuria kwa haraka. Nimere atiri na gitago wa Mungai yorumaga gota kariganire na mambire wa Murungano. Na ndega wa Kamunya. Nimere atiri matindie wega ona hetagwo. Muthenya mwega, thank you. Hello Shohi. Kweru atia? Good morning. Good morning. Abatara wakoro waga tondu nothi wakora Paulo kugeha kama gikibao-ini. Paulo hana atia? Kugithayo muingi muno. Good, ni uhoro mwega. Njara Tito wa Shai wa Marigiti. Mwangi wa Beni na Mugo wa Bindani. Wali mukimiti wa Muriu. Pastor Gatifa. Kristi. Othe na Deni wa Mukungire. Na JM Mengeri. Na acio angĩ othe Masege Gathogona wa Maco wa Kamwangi na Maiko Kamano atike Nsako magĩe na mũthenya mwega. Asante sana. Thank you. Hello Inoro. Kurathi atia mzee Mwangi Njogo? Gũtirĩ na ũndũ ndaigua mũthuri gwĩtwo Paulo Ngũgĩ. Mbere ya Kanyanja na Wakamano wa Kĩrere nĩ ndamũigua rĩ. Maiko Ndegwa waru na Mugo wa Bindani rĩ. Na tutikarigwo nĩ QBE Professor Paul Mwangi Kĩbicho rĩ. Wĩikare haha na tondũ airĩtu akwa nĩ maraingĩra mũndũ gwĩtwo Wakarura wa Nyũtũ na nyina wa Ngeci rĩ. Nĩkenaga nĩ gatopiki karĩa rĩrĩa makinyĩte gatene wega ndũmatigagwo ũguo ona nĩo matigagĩra wamekĩra rwĩmbo ona no makuotagĩra kiugo. Rathimagwo.
Thengio muthenya mwega. Hello Inoro. Kwero atia wi mwega? Aha, urenda twara hore u? Wakinya na Ifosha. Kedema hore yothe. Na arua Yabiria na ndwa guku gwito na Ifosha. Makina muthenya mwega. Aha. Ni matithie thayo. Nayo kona muthenya mwega so. Asante. Thank you. Hello Inoro. Hello sir. Kurathi atia? Kiraolo. Hoko wega. Aha. Gitawa Talbo. Karibu sana Gitawa Talbo, urenda kwarahura u? Yabiria na kithenya wa Irosi. Seiwa Magogo. Makamano wa Kirere. Aha. Mwangidawa. Nakaye wa Subukia. Nanyina Kamano wa Kirere. Matithie wega. Asante sana. Thank you. Hello Inoro. Kwero atia wi mwega? Karibu sana. Karibu sana Wanyoike. Kanimara honya bera mundu utoka Kajara. Ya papa ndamo yuha na wagatai na mukulima wa Murugano na masala kimo theri. Ude na taguo. Asante. Thank you. Hello Inoro. Hello. Jambo. Osha ruwa engineer. Karibu sana Thauri. Wanyoika makani kare. Githenya hari. Wamiri wa Murugano ri. Wa Kamano na Gitawara Magogo ri. Ndenda ni wa Mikungire. Titwa Shairi. Mundu gwitwo Moso wa Mufauri. Mutumia wake gwitwo Evangelist Eunice ri. Kairitu gakwa karainukire getagwo Maso wa Mbuire. Othe ndimere atiriri. Na ndiagwa famu kona wa Kamani. Matigacenjie mutambo ucio. Asante. Hello Inoro. Kwero atia Ben Githu? Good morning. Urenda twahora hore u? Thaici nĩ thaa cigana, nĩ thaa kenda na ndagĩka 28. Good morning. We ũtarahũkĩte rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩarahũka harĩa ha 22989. Sibisa Eto sibise Reverend Karanja Olio Korea Kingdom Seekers Thika Road. Geithĩria Apostle Kimani William na wapenda baba. Koya vathimira ndaugo na kembuya na mwana kanini ege kwegeta na irimo keriganero ndayale mwena wandahundi tiga ke othanio rũcio rwakwa rwĩna Ngai. Tiga ke othanio ndoe rũcio rũgakiatia Ngai mũtheremania nĩ mũrata wakwa rũcio aya gwĩkoro kĩnjĩta mũciĩ akwa tiga ke othanio rũcio rwakwa rwĩna Ngai. Maranatha Hardwares ũrĩ ũkĩganjo Ngai witũ nĩ mwega. Ngai mũtheremania nĩ
gwitwa gatikorwe Daudi no tho akiageteithio nĩ Ngai akĩũraga Goliath njamba yarĩ na hinya Ngai agĩconorithia rĩothe mamũhagia ũhoro ũyũ kandutanĩkana gũthia mũndũ igakĩũthanio ndũĩ rũciũ rũgakĩatĩa Ngai mũtheremania nĩ mũrata wakwa rũciũ waya gwĩkoro kĩnjĩta ũcio akwa igakĩũthanio rũciũ rwakwa wĩna Ngai Bentley Furnitures ũyũ karĩ Salshi kĩrĩa gĩgagũteithia ũmũthĩ no ngoro itarĩ no rũciũ nĩ rwa Ngai nĩateithagia mũmena rũciũ akaigĩrwo ngemi wĩrute gũtĩa andũ othe rũciũ ndũkanaconoke igakĩũthanio ndũĩ rũciũ rũgakĩatĩa Ngai mũtheremania nĩ mũrata wakwa rũciũ waya gwĩkoro kĩnjĩta ũcio akwa igakĩũthanio rũciũ rwakwa wĩna Ngai Luce Morogoro asante mama Mwangi wa Plus na Macau Plus vipi dadi Kenyale twende kazi Glory to Jesus Glory to Jesus Glory to Jesus Kuamukira rwimbo ndukanadiganirie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Kanadiganirie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa atangĩre ndigathinĩkane Kuamukira rwimbo ndukanadiganirie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ Walilifurahi mũkĩmwĩra oime bũrũri wakwa agĩthiorota mũgũi kũrĩa thiaga nowe woĩ nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka ũkĩmũtũngia irathimo twoyaga tũmũtũkie nĩkĩo ndathura gwathĩka Ngai ũrĩa waiga njĩkeno ngwĩka waiga nyambate niĩ no ngwambata waiga njikũrũke no ngũthiĩ ngĩkĩrĩo ngũkararie Ngai ũrĩa waiga njĩkeno ngwĩka waiga nyambate niĩ no ngwambata waiga njikũrũke no ngũthiĩ ngĩkĩrĩo ngũkararie we wanjũĩ ona iteyũĩ ĩrĩa thĩ tamenyete wĩkĩũmbeta tane thũnga nda ya maitũ hĩndĩ ĩyo no wathurĩte ndĩkĩrĩo mbicane nawe na gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku waiga nyambate no ngũthiĩ njũĩ ndũthakaga karata Ngai ũrĩa waiga njĩkeno ngwĩka waiga nyambate niĩ no ngwambata
weka Wiganya pate nino mwambata Wenga jikoro kenongo ye Mekere umukararie Neto irathimo nikwenda gugukararia oigatekia utugeko tugatura tutingiarirwo baria manene nikwika gwambata ite kung'otha maria manini kie ngoikoroka ite kuthia ngaigũrĩa wĩiga chikeno ngwĩka wĩiga nyambate niĩ ngwambata wĩiga chikoro keno ngothie nakĩrĩ ũngũkaranie ngai ũrĩa wĩiga chikeno ngwĩka wĩiga nyambate niĩ ngwambata wĩiga chikoro keno ngothie nakĩrĩ ũngũkaranie Wana wakwa nĩgũkone itagũtara nĩ wa mũmwe kĩrĩa nyenda mũno ngone angĩkorwo nĩguo kwenda ngũtungata itekũrora kũthio kana kũmenwo angĩkorwo nĩguo kwenda ndekere ũngũkararie ngai ũrĩa wĩiga chikeno ngwĩka wĩiga nyambate niĩ ngwambata wĩiga chikoro keno ngothie ndekere ũngũkararie ngai ũrĩa wĩiga chikeno ngwĩka wĩiga nyambate niĩ ngwambata wĩiga chikoro keno ngothie ndekere ũngũkararie ngai ũrĩa wĩiga chikeno ngwĩka wĩiga nyambate niĩ ngwambata wĩiga chikoro keno ngothie ndekere ũngũkararie ngai ũrĩa wĩiga chikeno ngwĩka wĩiga nyambate niĩ ngwambata wĩiga chikoro keno ngothie ndekere ũngũkararie Oh yes, rũrũ-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kevin Maina rwĩmbo rwĩtagwo ũrĩa woiga rwa Kevin Maina. Very nice, rwĩmbo rwega mũno na rwatũkinyĩria rĩu thaa ici nĩ thaa 9:39. Ndenda kũigua kana nĩ warahũkire, ndenda njigue kana nĩ warahũkire harĩa ha star harĩa ha 22989. Hello, nĩ kwega biũ we wĩ mwega? Nitagwo Mũgambĩri Gacaga Kinyona hai. Karibu sana. Iguĩte athuri arataka wanyeka makanika na Mwangi Njohoi. Amũgĩtagwo Paul Ngĩrĩ mũigĩte wa Kamano wa Kĩrere. Rĩrĩa ina gĩthenya matiragĩũka. Gĩtagwo wa Gacaina mũkrima Marũngarũ na maitha magũrũ rĩ. Ema wa Thĩka rĩ. Andũ acio othe na mũgĩte wa etagwo atĩa? Wa Beni wa Matara rĩ. Lesha matigo gĩoko gothe. Thank you. Na rĩu watwario kũrĩa athire. Na Emma. Thank you. Hello Inoro. Kũrathiĩ atĩa Mwangi Ndawa? Karibu sana. Ũrenda twarahũre ũ? Wa Kamano wa Kĩrere. Yeye Mnenge. Yero yote huyo. Wagijo. Ise wakwana. Ise wakirinyaga. Mada jeshi dite siku kiege diorori. Ina wabisi ega tite kumaire kagariri. Uwa wabida niye Kenya na hari. Yero yote huyo ne demo gweta. Na ndakita dara hura wa musaimo munadari. Dara hura Mwangi Mwangi meteja vile. Atae wa bukia. Ele mungu kajoro. Ndenga meteja muthenya mwega. Asante. Agitigia gai. Thank you. Hello. Kwaro atia? Tio domoro. Oi kinya hae wetwo Kĩrĩma Naivasha. Wakwa mũthuri ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Kamango. Karibu sana Ng'ang'a.
ina uru akatobi na jeshi ya papa no agaceri agaceri magogo ndugu wetole dani amukobi ambuye wetwana ikamakanika amutinyo ya etago mkashi wa murugaro etago wa mere todo akirima mere etago ketukera ukatubiye wera-ini Thank you. Asante. Asante sana. Leo tigetie dakika nini muno dakika icio cihuthire hinya haria star 272 star 1 hash uthie kuria kware mbeca maisha star 272 star 1 hash wathie kou maundu megwikorwo me mega. Hello. Ndi mwega muno Njoroge. Wa mwega ndagithagio mwei. Agithagio maiki. Ukwenda twarahure u. Kwenda kwa twarahure je gwa Kamunya. Jeshi ya papa. Itawa Rumagogo. Jaza wa Mwangi. Nyaga wa Githabo. Na bari ya Githukime Murugaru. Twega muno. Asante. Hello. Hello Inoro. Hello. Kwero atia wi mwega? Mwega muno sohi. Karibu sana. Asante sana. Jeto serere kama na. Ndire twabirire kumarahura na mbere mudogo to ageni wa Githega. Ema kamuranga ema wa munyo jeshi ya papa. Mudogo to wa Magogo. Yani gedu yako ya moro tuli moro. Kamano wa Kirere the makena muthenya mwega no yo gutithie gacoi. Asante. Hello Inoro. Hello kwaro atia? Itabethi. Kwaro atia Rusini. Kwega fiu. Waikinya Kirinyaga. Lucy. Ucio. Karibu sana. Urenda twarahure u? Twarahure wa Gaceri wa Magogo. Na ndenda ni wa Mukungi. Mwangi Njogo. Hanjeye Mumenge. Na Beni Githu. Aserere Kamatha. Mwangi Ndawa. Yes. Na Theuri wa Injinia na Jarahure mami witu. Na wa Kamano ndimere maikari o mutambo-ini na wa Kesi wa Mitaro. Thengio muno. Asante. Hello. Kwero atia? Karibu sana. Karibu sana. Urenda twarahure u? Ahora Itawa na Magogo. Ito Asai. Ajeni wa Githega. Kanyara wa Tibaroa. Na Githenya na John Githenya. Kama na JM Menge. Na Paul Meda amekura Subukia. Na Mwangi wa Beli. Ore mao kene gukira matije wega hamwe na mukera wake hotoka habari. Thank you. Asante sana. Hello Inoro. Hello. Aya. We igira haria 22989 twarahorane. Hinga morango. Hingora. Hingora gani wendo. Itagishokia ngatho. Morango wa hingorire. Morango niejetereire. Na morango wa hingire. Itagishokia ngatho. Morango wa hingorire. Morango niejetereire. Na morango wa hingire. Amukiro goshi papa Gai monyedi Oteshiragia meshiria Mathayo Nane todo theinie waku gutirio shuke Maundu mothe wikaga Todo wa wendo Ndagicokia ngatho ni kunyumiria Ati mothe mekikaga Nyone wega Iria itekuona wega ucio ndaku
mundu uhenanie riria itekuona wega ucio ndakwihoka tondu wendo hana mundu uhenanie nimenyete ukihinga murango no kihingura uhingura nani wendo nitagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire Jesu nitagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire haleluya gutiri undu ndanahoya wanakurema no kwihindi wanarega kuhingiria kano kiuga eferera ihinda tikinyu thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama no nĩndacokia ngatho nĩkũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha nanĩtie nawe ukihinga mirango ya tho cia muoyo wakwa tondu wa tha ciaku Ngai kihonokia ukihinga mirango ya tho cia muoyo wakwa tondu wa tha ciaku Ngai kihonokia nimenyete ukihinga murango no kihingura uhingura naniwe hallelujah hallelujah ngabo ni murango wahingurire murango niejetere na murango wahingire hallelujah ndagishokia ngabo ni murango wahingurire murango niejetere na murango wahingire hosana iwe juyu tanyupite daine amaito wanyuboki nyamurera uhonokio wahonokio kiroho mutheru mirago yothe ya mehio kihiga nidagicokia ngatho ni uhonokio tinie ndagucagurire niwe makinyama mundu muthigu niomathaga jathira makinya makwa ndikanore makinyama mundu muthigu niomathaga jathira makinya makwa ndikanore nimenyete ukihinga murango no kihingura uhingura agishokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetere na murango wahingire agishokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetere na murango ukihinga murango no kihingura Jesu uhinguraga ni wendo nidagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire nidagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
tuhinyiririkaga ginya goroshito ikainama Mary iria magoroshito maikara magikaiga nodavoma kiugo kia Ngai goro yakwa nigiaga hinya kamenya tiona kwarituha joitha fwine iria mwene hinya waifurahi munego gusherukana sara twike nina wadorere wana nego kugogemi benina nego kira waifurahi munego gusherukana sara twike nina wadorere wana nego kugogemi nego kira yes cio tumwetaga mundu gwitwo Josephat Macharia na rwimbo rugitagwo Gwaivura Hemu. Riu niruo ruratukinyiria wega thaa ici ni thaa 10 itigitie ndagika 4 na mundu gwitwo wa Karura ni arikia gukinya. Good morning. Good morning. Uri okuo?
ndio kundi mwega ndi chonjo kabisa. Ndakuona kuria ng'enda-inĩ ri arago gacuthia ngona iyo weekend nditwarite mundu uyu uru iyo weekend kuringana uria ndiraigua kiheana motivational speeches ku encourage andu. Weekend irari njega nironania Ngai ni mwega. Good. Ndigitura nguthikagiria uguo kuma Friday. Na ngona Friday uguo goko uguo na ni mrauta wira muthaka. Thank you very much. Riu ri karibu sana. Asante. Kundu guku ni matwarite wega ngiciria riu we nawe ungioerera riu hau ri umatwarithie wega uguo ri ndigukorwo indeto njega na ni andu ega biu. Wendo wao ri ukoragwo wiyumiritie ta mutumia wina nda niguo nduhithikaga nguka ngithikagiriria nginya thimu ni maririkana nginya gutugeithia. I mean ni andu ega mwethe tukwaragia horo wa riri ria wokire kana waumirire warikia ringi 4 waikara kuria gicagi kidogo ri mundu ne uga atirire ke ngacaricarie kidogo ta arume aria angi kana ta andu aria angi ugakiuma riu ndugikoragwo na hi tata wanyu kana cousin yaku urakuhosti urakuhe ihinda kuri andu moneire ugwati guku Nairobi kana o matauni maria mangi dutige ndaheo ng'ano icio nginya ndaigua ndamaka na ti wega na tondu we no wina kanyaga gutuika anti ucio ri uka host mundu ri ndukanagererie mundu handu ni kaba wikage wega ugatiga maundu maingi. Anyway, karibu sana. Asante. Ugie na ihinda riega Ngai agugutwarithie wega. Thank you. Rucio tutikiri ho tutigakionana twi haha nigetha maundu magikome sawa sawa. Chenjo kabisa. Muthikiririe tuonane rucio ni undu wa Ngai. Ugie na ihinda riega na ngigutige moko-ini mega ma mundu gwitwa Karura na ngagikuhoera muthenya mwega utinde wega nake Ngai agikugitire. Ni thaa 10 itigitie ndagika 2 riu nie ndaumira. Ugie na ihinda riega Ngai akurathime. Good day. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku tasikiza tune hura star 811 star 500 hash. Wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Hadithi pia moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku tasikiza tune hura star 811 star 500 hash. Kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mara ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tuguthereruka na nie Wanjiru wa Fausto.
Thank you so much. Asante sana muthikiriria wa Inoro FM rushirikite kwa hada wega thaa 10 gukware kwa Inoro rushini tugithereruka rushini rwa muthenya wa umuthi ni wakarwa wanyu to ni gukorwo giguterefa muthenya wa umuthi nginya hindi shiri hada wega thina shara cia rushini. Karibu sana tuthathaie wa theru, karibu sana tumugosha, karibu sana mathaini meri ma gukorwo tugitugiria ritwa riake ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya. Jehova nirio ritwa riake na twamukaira ni atuiguaga, twamukaira ni aturutaga hatikaini, twamukaira ni atumaga njata citu igacangarara, twamukaira ni atumaga rucio ritu rugakorwo rwi rwega gukira muthenya wa umuthi. No retungika rucio ruru rwega no kumugosha, kumuthathaia na kumwenda muno makiria. Karibu sana mathaini maya meri. Jehova nirio ritwa riaku. Jehova nirio ritwa riaku, monene waita tira irio weraga nyingi wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nirio ritwa riaku, monene waita tira irio weraga nyingi wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nirio ritwa riaku, mawoko maku nĩmakũrania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musakĩrĩra kwa njerero ĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwareire kĩhinga-inĩ oneoya rĩtwa rĩaku. Ithaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli, waraire marigithathi oneoya rĩtwa rĩaku. Jehova nirio ritwa riaku, wewe munene waita njĩra irio weraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaramũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone-inĩ. Mũraika gũka no njĩre onawe ngwĩre no njĩre ĩmwe, igakuoya no njĩra ĩngĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nirio ritwa riaku, munene waita njĩra irio weraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene waita. Naturaga ndĩgĩtu Mungu, kĩrandako kĩraka mahinda, kiugagĩra mecirio wamu, oneoya rĩathĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, ngaigirwo mũrimũ wa mangũ, kiugagĩra mbeco nani,
oneo yaliote Jehova neleoreto aliaku wewe monene waita tena iliogeraga nyinge wendo ngegetaririka Asante sana. Jehova nilio riitwa riaku we ndungigitaririka. Jehova nilio riitwa riaku ariothe makui maorera hariwe nimonaga hakwihitha. Jehova nilio riitwa riaku njira ciaku ni nyingi we tumaga turware na igakorwa ri njira yaku ya kwigocithia we tumaga twarahuke turia kenu we tumaga twarahuke tuna maundu maturigiceirie na cio ciothe no njira ciaku cia kwigocithia ni twagutia muno rucini rwa muthenya wa umuthi ni twagutia muno kigongona kia mucio matuini ni twagutia muno we Ngai utuire torio turaga ni twagutia muno makiria we wari kuo na we wikuo na we gutura tene na tene ritwa riaku rirokigocwo ritwa riaku rirokiambarara wekara maundu manene marema tangetarika uhonania niuhonanagia uwara niwara urathima niurathimaya wendo ngigitaririka Jehova nilioretwa riaku ewe monene waita njira iriogeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩka wewe monene waita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũkanaia roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Thank you so much. Riburo thakamuno makiria etago Lucy Mwangi. Jehova nirio ritwa riaku na tithero rucini ruru rwega gukore mucie wotuginotana twarahuka kuga ati Jehova nirio ritwa riaku gutire mundu ungihota gutwiria we ndungitaririka unene waku tutingihota kutariria we wari kuo na we wikuo na we gutura tene na tene we waragia horo wito wa kiambiririo nyitete kirikiriro ni twagutia rucini ruru rwega ni twakomberaria rucini ruru rwega ni tuiga wewe Ngai muthemba uria mwega ni thengio Ngai ni ndu wa gutuhe muthenya wa umuthi ni thengio Ngai ni ndu wa gutuhe mihumu rucini ruru rwega ni thengio Ngai ni ndu wa guturingaringa na ndu wa tha ciaku no tana waku muthemaki mwega watumanie orogota muthikiririo wa Inoro rucini ruru rwega tukora twi muoyo tungikiuga atia twi mbere yaku ibino tugire Jehova nirio ritwa riaku we wari kuo na we wikuo na we gutura tene na tene we utatuagwo Ngai ni mundu we ungitura tutari kuo ni twakugoca rucini ruru rwega ni twakwambararia
nitukuonete Ngai, nitona kuigua, nitona igua ngumo yaku Ngai witu Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Rĩboro thaka mũno makĩria tagwo Lucy Mwangi niĩ ngĩtũma kĩrĩra wa nyĩtũ rũcinĩ rũrũ rwega tũgĩthererũka mũthenya wa ũmũthĩ njĩtĩkĩria nduĩke ndereba waku tu oro mathaa maya merĩ nĩ nje mũthenya wa rũciũ nyina wa Wangeci tũgakorwo twĩnake gũkũ wega ta wega Jehova rũcinĩ rũrũ rwega tũkorwo tũkĩarĩria rũcinĩ rwitũ rũcinĩ rũrũ rwega tũkorwo tũkĩarĩria moko maitũ na magũrũ maitũ twĩre Ngai witũ tũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe tũkũmeka Ngai rũcinĩ rũrũ rwega makorwo makũrehe ngumo oragwata ũgoci. Karibu sana na ririkane no korwo gĩtwarĩrie kũtũkĩra nenda citũ cia kinyanĩria wathi kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri wega ta wega andũ akawaru ona inyuĩ no gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu karibuni sana no gũkorwo ngĩkũnengeria kanya ga kũhũra thimũ na ndũkariganĩrwo ndinoka moko matheri wona waingĩra kũrĩa mũciĩ wa Rembesha Maisha tukina kimanjika gĩa ciringi 10,000 wona waingĩra kũrĩa mũciĩ wa Rembesha Maisha ureka atia urahinya *272*1# *272*1# wona weka ũguo tugakorwo ati wina kanya ga gukorwo twikunengereria ciringi 10,000 sawa sawa twi hamwe hau nginyagia hau twi sawa aya rucine ruru rwega ndenda gukorwo ngethana na rwimbo ruthaka muno makiria rwa mundu gwitwo Father Mbuyu toro ni no nyende ni nawe tutanathie wira onokorwo twi wira-ini onokorwo twi ngari-ini twarahuke tu tukume roho mwe tu witagwo roho wa thina uroka gutuika igai ritũ ithuĩ urogwata njiarwa citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo etagwo Father Mbuyu rwĩmbo rũgetwo roho wa thĩna nĩ barahũkĩte mwana witũ ũkaritũ kume roho wa thĩna ũrĩa ũtũmaga mwana kwĩre nyũmba kwagĩte mbeca cia kũmũrigita akaya gũkua nĩ tondũ wa thĩna tũmaga mũirĩtu mũthingu akagwa eteirwo wĩra kerwa mbĩatanae amenya nĩ wegĩo keirwo mũciĩ kaingĩra rĩnyainĩ tondũ wa thĩna kaingĩra roho wa thĩna iganĩrĩke na roho wa ngombo eke rwĩmbo rwa mũtũ warũinĩke tumagara Jesũ kaunda kaingĩra roho wa thĩna iganĩrĩke na roho wa ngombo eke rwĩmbo rwa mũtũ warũinĩke tumagara Jesũ kaunda mundu ainamĩrĩre mũiganano nĩguo wa ũhoyage nogũtũmaga mwana kĩathĩahikie mũtumia mũkũrũ gũkĩra nyina roho wa ngombo nĩ ũciaraga ngombo gatuka gĩthithio kaingĩria heho ihagia njĩra nĩ ũndũ wa mathirĩ roho wa mathirĩ kuorotoma kaingĩrĩria roho wa thĩna iganĩrĩke na roho wa ngombo mutumio kathandĩka cia nduko nĩmũrĩhu mauganda kwenda ciũria cereirwo wĩra-inĩ angĩmũhanĩra mũturiwe tondũ ndatire wĩra na nyũmba nĩ mũtumia ũrĩaga ona irio rĩmwe norĩo maheaga akaga wa kũra nĩũndũ wa thĩna kaingĩrĩria roho wa thĩna iganĩrĩke na roho wa ngombo eke rwĩmbo rwa mũtũ warũinĩke tumagara Jesũ kaunda kaingĩrĩria roho wa thĩna iganĩrĩke na roho wa ngombo eke rwĩmbo rwa mũtũ warũinĩke tumagara Jesũ kaunda.
nakyo ne ugiturathima makitinge na guciara na kurera ugie no mugitu koimana thome kaine weru angire kandiro igatika nyeru gukira hiura gitwe guhiririe muturire uyu inya rimbo reru rimorona Asante sana Father Mbuyu ruburuga turoho wa thina gaitwe hererie no tukumire roho wa thina ucio tiroho mwega roho ucio tumaga monaga kwira raini ni munyitite guoko tondu ndui na mbia cia kumutwara thibitari ya mundu kiumbe roho wa thina tumaga woyorore mami wanyu hihi agikua kana baba wanyu agikua tondu ina dawa roho wa thina tumaga wone ciana ciaku iteguthie thukuru ugaciona cirio hau nyumba nduri na school fees roho wa thina tumaga anake matiga kahikanie roho wa thina wanatuma airitu aingi mathi makahuthirwo uru rucini rwa muthenya wa umuthi ni twakuma roho wa thina thiini wa rito ria Jesu Kristo rucini rwa muthenya wa umuthi ni twiga ati ni twiimagara guthie kumathia Ngai ni tukunyitia na niciguikara moko-ini maitu rucini rwa muthenya wa umuthi kuri andu aria marahingura biacara ciao ni mekwendia thiini wa rito ria Jesu Kristo atia rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai ni uguturathimira ni ugutuhe favor ni ugutuhe gwetikirika ni ugutuhe mucemo mwega ni ugukorwo hamwe na ithui ni ugwathiriria makinya maitu haria kirathimo gitu kiri thiini wa rito ria Jesu Kristo ni twakuma roho wa thina ni twaukania ithui orogwata njero citu nduge amen Good morning jitago makariro wanyu tugitherero rucini ruru rwega riciandite wega thaa 10 na ndagika 18 ni ngatho ni tondu wa we urathi na mbere na kunyandikira ni ngatho ni tondu wa we urathi na mbere na kunjira mitambo-ini karibu sana thiini wa mathaa meri ma guthereruka mathaa meri ma kugwaca Ngai mathaa meri ma kumutogeria no ririkane no twandikire kutukira nenda citu cio kinyaniria kuri mwena wa Facebook ni gukorwo ngirora ndumiriri ciaku wega ta wega andu akawaru no gukorwo ngirora ndumiriri cianyu wega ta wega oro ndumwe na kanya ga kuhura thimo no rikana rucini ruru rwega mwana witu we utari na kindu mwana witu we ungienda ciringi 10,000 gwiraga ni undu muhuthu muno makiria ni tondu kuria muci wa rembesha maisha ni tuoka na kimajika gia ciringi 10,000 wona wacera muci ucio urahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash igira mwena ucio ndagika-ini ino no korwo wina kanya ga gukorwo ati we ni gukorwo wi muhotani rucini ruru rwega we ni gukorwo kinukia ciringi 10,000 tugithagathaga gukorwo tukihoya tukinyitanira na mutungatiri witu wa ithaa-ini riri ni gukorwo ngimucaria kahinda gatari kuraya kuri we uraigwa ngoro yaku inamite ni tondu wa maundu na iyundu maundu maria ungikorwo ukigerera nguririkani rucini rwa muthenya wa umuthi ni turi na Ngai kure matu-ini ukoragwo ukihoreria ngoro ciothe iria ciuritwo ni hinya na koguo koisana agituhoreria ngoro citu tukorwo tugithana na mutungatiri wa rucini ruru rwega uria tukorwo tukinyitanira nake na kugirika kwa ngoro eno ona kainama ta mutumia wauraga miaka mingi aturite na ruo ruingi no Ngai umenye ningenaga muno niwe horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wothe maria iria umahinge nayo ekaru ino yakwa umiende tu nikiruri magehereirie niwe rũĩ-inĩ nacio ithima ndanyuaga magĩthika
horeria ngoro citu rucini ruru rwega gukore kwa Inoro tugikorwo tugethana na mutungatiri rucini ruru rwega. Good morning mutungatiri. Good morning mutungatiri. Nidirakwamukira wega ĩ. Karibu sana guku kwa Inoro rucini ruru rwega. Ndio muno nigetha tutwarithie na mahoya orondumwe na kigo kia Ngai. Karibu sana. Ndio muno nenda kuhitikiria wa Inoro marana mahinda makomatu kuhitikia mode wekwara hokete mugenda ko tukiomanye lero ndio wa kudia matine so kama ndo mara tare pao mudenya itayo mudo ndo mwega ni mwadari ni tukana kama tukana tukoroto rinoska kama ni kama kwa mtukategisa mudisege na kiroko yiki kyo mu goda turome maandiko binyo wa ma bere ma Johana ithano mweri wa kana na niguo kuria uthomere na kuyo na mutungatiri giguthomagira ni ukujethera handu hena network thini wa Johana cigana ni network ina ni ndiraigua gitinoka oro hanini. Okay. Turathoma thini wa Johana cigana marwa mabere ma Johana ithano mweri wa kana na mweri wa gatano. Aya tukihigura maandiko maitu thini wa marwa ma Johana wa mbere ithano kumagia muhari wa kana na wa gatano. Kiuke gikirauga atiriri mwana o wothe wa Ngai ni ahotaga thi tuhotaga thi na njira ya witikio witu no ngihota thi no mundu uria witikitie ati Jesu Kristo niwe muru wa Ngai. Hallelujah. Amen. Muthenya uyu wa umuthi nitona uria thihana na tona maundu maikarite na wona wasubiria na maitho maku ma ngoro ona ma mwiri o mundu ni kuona ati ngoma ni magarite nigetha tuike wa guthukia miturire mingi na guthukia miturire ya andu atari natha na tukionaga uria ngoma egithanirie na maroho moru roho mana ndũremetikĩte kũnyitania na Saitani kũnyaria mĩtũrĩre ya andũ nĩtũrabatania gũkorwo tũkĩmenya nĩ kũithuĩta andũ a Ngai tũngĩũrĩra na tũkorwo tũkĩmenya nĩ kũithuĩta andũ a Ngai tũngĩtuĩka a kwĩhitha na rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wona ndarora kiugo kĩa Ngai nĩndĩrona atĩ twĩna wĩhitho na twĩna handũ ha kũũrĩra nĩgetha ithuĩ tũtuĩke a kũhonoka matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria. Kwĩna moritũ maingĩ, kwĩna mathĩna maingĩ, kwĩna mĩrimũ mĩingĩ, kwĩna ndwari nyingĩ, kwĩna mĩtangĩko mĩingĩ na maũndũ mau mothe marĩ kuo. Mũndũ harĩa angĩhota kũũrĩra no thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Cino wa mothe maandĩko marauga atĩrĩrĩ arĩa othe maciarĩtwo nĩ Ngai andũ acio nĩ mahotaga gũtooria thĩ nakuo gũtooria kwao rĩ nĩkuo gũkũ wĩtĩkio ũrĩa menaguo thĩinĩ wa Jesu Kristo na maandĩko makũria no ũcio wĩna wĩtĩkio tiga ũcio wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Mũndũ ũrĩa ũkũhota gũtooria thĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na mũndũ ũrĩa ũkũhota gũtooria mĩrimũ ĩrĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu Kristo. Kwĩna maũndũ maingĩ andũ metĩkagia, andũ magetĩkia njĩra nyingĩ, andũ nĩ metĩkagia mawĩra mao, magetĩkia hinya wao na maũndũ marĩa mareka no ona mawĩra marĩa mararuta ngoma nĩaramanyarira mũno, ngoma nĩarathũkia mawĩra mao mũno, andũ makaria nginya kĩeha naguo, nginya andũ magatiga kũndũ gwa kũgĩa nganja na Ngai. No maandĩko marauga atĩrĩrĩ nũũ ũgũtooria thĩ, nũũ ũgũtooria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa thĩ nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio atĩ Jesu irwo agĩũka thĩinĩ wa thĩ ĩno na maandĩko makauga atĩrĩrĩ ũcio wĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu nĩwe ũciarĩtwo nĩ Ngai na nĩtũĩ Ngai ndahotagwo nĩ ũndũ atie maũndũ mothe rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ Ngai arĩ kuo ona rĩu rĩ arĩkĩtie kũmba rĩ arĩ o kuo. Kwĩna mathĩna maingĩ, kwĩna mbara nyingĩ cirĩ kuo ona nĩtũona ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ũrĩa andũ mararũa, ũrĩa andũ maratindũrana no ma nĩ atĩrĩrĩ
gutire kindu ona kimwe kana itharaita rigotheketwo ringihota gutoria Ngai tondu we Ngai niwe weyumbire niwe wituragia niwe wimenyagirira na niwe wigitagira na aria aikarite thiini wa thiri aria maciaritwo ni Ngai ona uri maingagira thiini muturire wao ukoragwo uri muturire wa kiroho tondu onake we Ngai ni roho koguo Ngai niahonokagia andu ake na nĩmaete hinya wa gũtoria tondũ nĩamaciarĩte na matũragia na gwĩtĩkia na rĩu matukũ maya tũratũra andũ aingĩ matigatũra na wĩtĩkio maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mũndũ etĩkagia na ngoro yake agatuĩka mũthingu akaumbũra na kanua gake agatuĩka wa kũhonoka nĩtũrabatania gũkorwo tũkĩrutĩra wĩira wĩtĩkio witũ ũguo twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũkĩte thĩinĩ witũ wĩtagwo Jesu utonyete thĩinĩ wa maroho maitũ na ngoro citũ ũndũ maandĩko-inĩ ma Johana 1:12 yuga o ta ũrĩa aingĩ mamwĩtĩkirie acio maheire ũhoti wa gũtuĩka ciana cia Ngai atĩ andũ acio arĩa metĩkire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake acio metĩkĩrĩte akaingĩra thĩinĩ wake ĩrĩ ũhoti wa gũtuĩka ciana cia Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ arĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Jesu twĩ ciana cia Ngai na arĩa matetĩkĩtie thĩinĩ wa Jesu metikire gwĩte nĩgetha ciana cia Ngai na marĩ ciana cia Ngai nĩmekũhota gũtoria thĩ na maũndũ mayo na mathĩna mayo na mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thĩ ririkana Kũguũrĩrio 12:11 yugaga atĩ arĩa marĩ mbere witũ nĩmatoririe ngoma na mamũtoririe na njĩra ĩrĩkũ na njĩra yao ya gwĩtĩkia wĩira ũrĩa marutaga wa wĩtĩkio wao na thakame ya gatũrũme nĩwamateithirie gũtoria thĩ ona ũmũthĩ ona ithuĩ nĩtũtuĩkei aira atĩ twĩna Jesu wĩ thĩinĩ witũ ũtũhete ũtũhotithĩtie gũtoria mĩrimũ gũtoria thĩna gũtoria ndwari na gũtoria mĩtangĩko ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ thĩinĩ wa thĩ twĩna Jesu thĩinĩ ũgũtũhe kũgacĩra maũndũ-inĩ mothe na mawĩra-inĩ mothe marĩa tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ ũguo mũthikĩrĩria wa kĩroko kĩa ũmũthĩ ũkiumagara ũrĩthiĩ mawĩra-inĩ maku ũgĩthiĩ kwang'ainĩ maũndũ marĩa wĩ namo ona kana ũrathiĩ thibitarĩ kana ũrathiĩ interview thiĩ wĩna wĩtĩkio na ũthiĩ ũkiumbũraga atĩ thĩinĩ waku nĩ wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Jesu na Jesu arĩ ho na nĩegũkũhe gũtoria maũndũ marĩa ũracemania namo koguo kĩroko-inĩ kĩa ũmũthĩ nĩngũria mũthikĩrĩria wothe wa Inooro arũgame thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩgetha aheo gũtoria thĩ na maũndũ mayo. Amen. Akũhoya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũndũ we Ngai witũ nĩ ithe witũ rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩrogocwo we warĩ kuo na ũgũtũũra tene na tene wĩ Ngai wa gũtĩĩo na gwĩtigĩrwo nĩwe watũheire Mũrungu Jesu Kristo nĩgetha wona twamwĩtĩkia tũgĩe muoyo atũgĩe naguo kũna maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno makĩnyarira na magĩtanga andũ na makĩagĩria andũ hinya arĩa maciarĩtwo nĩguo kũgerera kũrĩ Mũrungu Jesu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia mũthamaki wa thamaki onao matuĩke a gũtoria thĩ ndahoera mũthikĩrĩria wothe wa Inooro mũthamaki wa thamaki ũrũmwe hinya wa gũtoria thĩ aingĩ nĩ marathĩnĩka aingĩ nĩ maragiĩka ona bũrũri witũ nĩ tũrona ũrĩa ũhana angĩ marĩ na guoya nĩ tondũ ũrĩa wĩikarĩte no nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩ ithuĩ rĩa Mũrungu Jesu Kristo ũwe o mũndũ gũtoria thĩ na maũndũ marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa thĩ awa Ngai ndahoera Inooro onayo nĩyo gũtũũra ũgitĩrĩte mĩtambo yayo ũgitĩrĩte maũndũ mayo na nĩ ũndũ wa ithenya rĩrĩ ĩrũgamaga nĩ ũndũ wa gũteithia andũ aku na kiugo gĩaku Mwathani tũma mũgambo ũyũ ũtũũre ũthiĩte rĩera-inĩ thank you tondũ mũthamaki wothe nĩ waigua na nĩ wahindia wega waku nĩ ũtũmi wa Mũrungu Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen and amen. Thengi mũno mũtungatĩri. Karibu sana. Ngai wa mwero kũrathima na gwĩke wega. Amen. Kũrĩ mũthikĩrĩria ũyũ wa Inooro arauga angĩkuona atĩa hihi angĩkuona atĩa ũrĩa ũngĩenda kũnyona nĩ ngoragwo handũ hetagwo Kanjerũ na kanitha wĩtagwo Life and Life Peace Evangelical Church
nyonekanaga muthenya wa iri ta muthenya wa umuthi gukorwo ofisini na muthenya wena kanjo cio handi hari etagwo Gikuyu na mundu no arore namba 0722 89 3388 agiandika any text kana hore thimu ni mwitikirie. Thank you so much Gia kurathime no tinde wega. Amen. Na wotinde wega. Na dikirejia ode ainoro bejarome sama udumera. Asante. Amen. Thank you so much. Ucio ni Reverend Samuel Shege wa Right Springs Evangelical Church. Ni gatho muno makiria ni ndwa gutitwarithia ikereka-ini ria mbere ria mutungatiri witu wa mwero kurathima waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku ni muthenya mweru muthenya munene tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitaterio ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tuguthereruka na nie Wanjiru wa Fausto kwamukira rwimbo ndukanandiganire rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwamukira rwimbo ndukanandiganire rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega eko mwenda bũrũri wagire no nginya mumiurire no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagira maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icio ciongereirwo 200 per kilo kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ cinde gũkoretwo rarĩa rĩ nĩkĩĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ti wa kũgucanĩria tũkũmũthũra ithuothe thiwa gũkombora ũyũ Jehova tũhoyaga ti wa kũgucanĩria tũkũmũthũra ithuothe thiwa gũkombora tũrathimirwo hatarĩ ona kana hathara thiwa gũkombora tutiethirana tutiuka ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa gũkombora tũtigũthira tũtikũuka ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa gũkombora tũngĩgĩthira ngome kuga nĩ watũrekereria tiwa gũkombora arĩa mũnaga tamamenirwo nĩ mũtũrĩre ũyũ
Jehova karurumokia mundu uyu urathira nigikeno ningi ningamire sikoigwo enderea Jehova karurumokia mundu uyu urathira meonania harata na thumu igeni uruoti tiwa gukombora tutiethirana tutiukae ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa gũkombora tũtigũthira tũtikũukae ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa gũkombora tũngĩgĩthira ngome kuga nĩ watũrekereria tiwa gũkombora arĩa mũigaga nĩ mwathirire mbere itigũthira inyuĩ mũigĩtwo mũhoyo tiwa gũkombora arĩa mũigaga nĩ mwathirire mbere itigũthira inyuĩ mũigĩtwo mũhoyo tiwa gũkombora arĩa mendetwo nĩ Jehova matongaga metoro tiwa gũkombora tutiethirana tutiukae ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa gũkombora tũtigũthira tũtikũukae ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa gũkombora tũngĩgĩthira ngome kuga nĩ watũrekereria tiwa gũkombora ona mũgwati magĩtũkora na matũatĩrĩrie Jehova rĩmwe na witũ tiwa gũkombora ona mũgwati magĩtũkora na matũatĩrĩrie Jehova rĩmwe na witũ tiwa gũkombora tũtingĩmaka Ngai oigĩte tũtige kũmaka tiwa gũkombora tutiethirana tutiukae ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa gũkombora tũtigũthira tũtikũukae ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa gũkombora tũngĩgĩthira ngome kuga nĩ watũrekereria tiwa gũkombora tũngĩoneka tũrĩa tungumanie nĩ mũtũrĩre ũyũ tũgũthondekwo tũkĩre tiwa gũkombora tũngĩoneka tũrĩa tungumanie nĩ mũtũrĩre ũyũ tũgũthondekwo tũkĩre tiwa gũkombora na tũkinyũkie tũkenete ma nĩ kũmenya tiwa gũkombora tutiethirana tutiukae ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa gũkombora tũtigũthira tũtikũukae ithuĩ nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa twĩhokete ithuĩ tiwa asante sana Dennis Mutara ribura kamuno makiria ribura wega Ngai witũ ti wa gũkombora tutiehuka tutiethira tutingĩtererwo matuko ma gũtũra muoyo Ngai ũrĩa twĩhokete ti wa gũkombora Ngai ũrĩa twĩhokete arĩ kuo Ngai cia Dagon cimũiguaga cikaunĩkanga iria itune ya mũigua rĩkehera Jordan ya mũigua igacoka thutha irĩma cia mũigua igatũhatũha mĩrimũ ya mũigua ĩgakira na kĩgĩkuũ kĩa mũigua gĩkuũ kĩa mũigua gĩkehera gĩgatiga muoyo ũgĩthamaka ndĩtego wakarĩrwo wanyeto tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega rĩu ciendete wega thaa 10:41 ngatho cia mwanya mũthikĩria wa Inooro nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ nĩ tondũ wa gũtwandĩkĩra nĩ tondũ wa kũnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ God bless you ona wendo kũhuka Ngai ũyũ witũ ti wa gũkombora mwana witũ acio maugaga reke tuone kũrĩa gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ kũraya Mukristo wa Ngai nĩwe ũkũnyitĩte guoko nĩ kũrĩ na andũ metagĩrĩra muone kũrĩa ũngĩthiĩ tuga rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtirahuka na nĩ tũgũthiĩ kũraya makĩria kũrĩa maitho ma andũ manona good morning
morning. Guna mudu gutumze jogoni wa udokeirie the mediro shine rajira. Shalom wakariga. Gidinyi na wawa geshi ina absentia. Thank you so much. Netoko mugaithia. Taraho kadhayo nidhayo mwigi muna wago kukamwa gigatodo ni Paul Ngugi wa Paul Ngugi. Thank you so much. Nidakuona guna mudu guto Pastor Isaac Mwangi kumakanda wa KAG kura mwana wa tayari moro ukauga ni wara hukite gaiwa mwe akurathime hai madamu wa Karush tagwate araiga twe inoro tagomije Samuel Wangobe wagatubira kura mwana wa tetonyere. Thank you so much. Gaivia mudugu to Dr. Wakangara na Professor Kivisho Mirimeri kore mwana wa Kirinyaga tukuga ni gatho muno makiria guna mudugu anyarikire kajira arahora Pastor Masi, Dr. Paul Kivisho, Dr. Wakangara, OGW, etago Michael Njogu, wakumakura mwana wa Kiviringo Kirinyaga, asante sana, Gutia Wakangara, na Jeff, etago Tony wa Tuktuk, thank you so much, Tony wa Tuktuk. Arahora David Mwangina, Dr. Wakangara, etago Wakanyi the Dancer, thank you. Arahora Wakangara, OGW, na Ruth wa Ebenezer, etago Mama Ken, kumakura mwana wa Barisho, gona mudogo ito, Mugirisi original wa Subukia. Anasema pia mimi niko ndani kabisa. Begi muna makiri. Good morning Wakarush. Nidirago wafa mkosagana. Arahura Patron James Murithi Wakangara na Maina wa Maguru ekore mwana wa mwiki othe ni marahuke. No kuririka ni atewona washira kure mushi warembesha maisha mwana wito shirigi griko mini wetereire kure mwana wa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Nurikane Jeff onake oka akiriona kimaje kakia besha kire gukora kunegereria rushine rurwega udure wapata muno makiria na jiraga mundu ni atini kwaga gukua ngoro mwana wito ni tondu ithwe twihokete Ngai witu Ngai ucio wihokete arotuma muthenya wa umuthi ukwagirire muthenya wa umuthi kiria giothe ogweka gikorwa atini gikugashira muthenya wa umuthi wagira kure muno wa star 272 star 1 hash maudu makwagirire thini wa Kristo Jesu. Kure muno wa Facebook SK Junior kure muno wa Kaile Junction arauga getting you loud and clear. Thank you muno makiria. Samuel Kairo na wenda kuona we kure muno wa Kamadura Remuru oragwa ni well represented. John Jiri ukajira kure muno wa Girigiri onaberi murato mukira bwega tabega mudu gitu Baraka Moi we kure muno wa Laikipia University ukuga moja Jane Modoni nitokoro tugethaka juguna wa Sharon ona wenda kuona oraiga listening. Thank you so much. Nancy Gitundu thank you muno makiria. Isaac Mwangi thank you so much. Na rode mathite na bena gutwandikira ona kure mwena wa ethemethi no gukorogegira nigetha ngorongirora no now we mwena ucio rucini ruru rwega riu turorete kuinikiriria ithaa ria mbere stigate dakika 13 cihande wega thaa 11 rucini ruru rwega rotrera Ngai ni thengio ni undu wa gutwara hura ni thengio ni undu wa tha ciaku ni thengio ni undu wa utugi waku ni thengio Ngai ni tondu we nduhana ta mundu tugicokereria ni tuko tugicokereria na kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Jen Muthoni karibu sana. Kajira
Asante Jen Muthoni Ngai gutiri hindi akairiria akiguaga kayoga itu Ngai gutiri hindi agathia fuirie akiguaga ni nawe tukimukaira rucine ruru rwega ningitoka rwanyitu na ni ngatho ni tondu wa unyitaniri waku mwega ni ngatho ni tondu wa we uthite na mbere kunyandikira kuri mwena wa Ethemethi no ndirakorwo ngiona cikingirana no tuko tukintanira na inyu no ndagika-ini no tukoragwo tukiarahura andu eri orokana atatu wa mwire tuigite kigo gitu kia muthenya wa umuthi kutukira na baitu ya thimu ya 0722 200-720 0722-200-720 ona kana 0735-989-989 warahure andu eri ona kana atatu rucini ruru rwega no ririkane gucera kuria muci wa Rembesha Maisha urahinya *272*1# ona weka uguo ndeto igakorwo ndeto njega muno makiria na ndeto thaka muno makiria. Good morning Inoro. Good morning. Yes. Madam Wakarura wa Nyoto. Haha. Akora kamano wa Kirere. Oga tutwarithia ganga gitu akora thime na gikega mwana witu. Ameni. Twara ore patroni Dr. James Murithi akana SSGW na mutumia wake. Mundu gwitwo Professor Dr. Paulo Mwangike Fisho harari. Na maina wa mwiki na cia ndione masabiki marahuke no akamanu kuma Kirere. Asante sana. Thank you so much. Tukiahura andu eri kana tatu muthenya wa umuthi gukwari kwa Inoro FM mucigo tuginota na thereruka. Good morning Inoro. Yes, good morning. Good morning. Ebe na ke Paulo guta Mwangike Fisho. Ya wa bidani. Wagiwa Beni. Asante sana. Thank you so much. Good morning Inoro. Kwa kanda nyoto. Haha. Yedire na karu jeta wa fitere na ya country basi. No drive wa tutu alile tiega. Thank you. Jara ora patron ori diwa kangana ari mwana wake renjaga. Aina wa magoro mweki. Ajaba makutana na drago hapa mko. Asante sana. Gorogia thimu igere kana ndeto cia muthia anatoko tukira thimu ige ithaa-ini ria keri. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Aya, ushoni akoro fuiria oro uguo. Good morning Inoro. Wakarura. Uyu haha. Thank you. Ni undu wa gukihura thimu na wake njita Wakarura. Ngai wa moyo kurathime abike hega mwana witu. Good morning. Karura. Uyu haha. Wake otokana bazire. Ado niko chonjo niko gangari bayo. Asante. Sekejana ureje yemege. Wajua mari na mamakaro wajija yake na wajua theuri aikare mitambo ini onogoro gicagi. Donjo niko sawa. Chonjo kabisa. Good morning Inoro tureki neno. Haha. Ni kwega muno. Nandiro mwega. Iri no biro mundu witokanye kubikimaga kandi kirinyaga. Nando jarahora mundu witokanye kiyaga kandi kitale. Mundu witokanye Murithi akanga. Ikalimo da mama kandi kirinyaga ri. Atikare hoida marazi momo ndio soni atusalidia kwa razi roho. Asante sana. Thank you so much. Asante sana muthikiriria wa Inoro FM. Turauga wendo waku uhana ota mutumia wina ihu wetiro ndurahithika ndio twara kurathima na gwika wega na rotuma muthenya wa umuthi wone wega thini wa Kristo Jesu. Rucini ruru rwega ruru Ngai witu aturokeria hena ciugo ingenda gukorwo ngigana nawe. Shugo o nini muno makiria iria ingenda tukoro tukigana nawe ciri thini wa ibuku ritheru ria Ngai. Tukenda kwaria horo wigie Ngai witu ni agututeithia muno makiria. Ngai witu ni agutunyita mguoko. Ngai witu ni gukorwo wi uteithio witu rucini ruru rwega. Ngenda kwaria horo wigie muthuri uikaine ta Nehemia thini wa kirikaniro. Na kiuka ngikiuga Nehemia muthenya uria aiguire ati ruthingo ni rumomoku ni acaire muno makiria na agithie akihoya muthamaki rutha nigetha athi agacokererie ruthingo ruu. Na kiuka ngikiuga ati hindi ria athire gucokereria ruthingo ruu ni akorire agitungana na uregani munene muno makiria. Ni tuwi maandiko macio uhoro wi mundu gwitwo Sanbalat na Tobia uria makoragwo makimukirira uria makoragwo makimunyururia uria mabanga nginya gukorwo ati ni megukorwo makimuti
kumũtigicĩra nĩgetha ndagakorwo agĩaka rũthingo rũu. No kiugo gĩkiuga atĩ Nehemia no athiĩ na mbere na gwaka. In fact maandĩko maugaga nĩ anyitaga Ithiraita guoko kumwe na guoko kũngĩ agakorwo atĩ no arathiĩ na mbere na kũruta wĩra. No harĩ ciugo thaka mũno makĩria ngoragwo ngĩcithoma thĩinĩ wa Nehemia, na nĩcio ingĩenda tũgane na mbere rũciinĩ rũrũ ruothe. Thutha wa gũkorwo akĩruta wĩra ũcio wothe, nĩ harĩ kaũndũ ka mwanya mũno makĩria, kaũndũ karĩa ingĩkũhoera rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ona wega kũhanĩkĩra thĩinĩ wa Nehemia 6 mũhari wa 16. Kiugo gĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩa thũ citũ ciaiguire atĩrĩrĩa thũ ciothe iria ciarĩ ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũkuhĩrĩirie ciaiguire ũrĩa wĩra ũcio warutĩkire, ikĩmaka mũno. Wĩra ũcio wothe warutĩkire wa kũmakania nĩ ũndũ mũndũ wothe nĩetĩkĩtie atĩ warutĩkire nĩ ũndũ wa ũteithio wa Ngai. Tũraria ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩkũ? Tũraria ũhoro wĩgiĩ wĩra wa gwaka rũthingo. Ririkana rũthingo rũrũ rwakwo na thikũ 52 nĩ rũthingo rũrũ rũgĩakwo rĩ nĩ rwatũngana na ũregani mũingĩ mũno makĩria. Sanballat na Tobia nĩ makoragwo makĩrũnyũrũria mũno makĩria na magabanga maũndũ maingĩ mũno makĩria. No mũndũ gwĩtwo Nehemia nĩ ũndũ wa wendi wake wa gũkorwo atĩ nĩendaga gwaka rũthingo ndaigana gũtiganĩria. No nĩ harĩ kaũndũ kamwe karakorwo gakĩrutĩrwo wĩira atĩ rĩrĩa thũ citũ ciothe iria ciarĩ ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũkuhĩrĩirie ciaiguire wĩra ũcio warutĩka, ikĩmaka mũno. Wĩra ũcio wothe warutĩkire wa kũmakania nĩ ũndũ mũndũ wothe nĩetĩkĩtie atĩ warutĩkire nĩ ũndũ wa ũteithio wa Ngai. Rũciinĩ rũrũ rwega ihoya rĩakwa no rĩmwe tu kũrĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM atĩ Ngai witũ arogũteithia nĩgetha rĩrĩa andũ makuona makamenyaga ti itherũ kũna mũndũ ũyũ ateithĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũteithio wa mũndũ na nĩ kũrĩ ũteithio wa Ngai. Ngai akuoyaga agakũnyita agũkinyia kũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Ngai akuoyaga agakũnyita akahũrana na ũregani wothe ũngĩkorwo ũkĩrũa nawe. Ngai akuoyaga agatũma atĩ maũndũ marĩa ũngĩekire na mĩaka mĩingĩ wekĩra mũthenya ũmwe. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoera atĩ Ngai agũtwara gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ oro nginyagia thũ ciaku ikũrutĩra wĩra. Na nĩ njugaga maita maingĩ thũ citũ iturutaga wĩra mwega igũrũ ritũ. Thũ citũ korwo ciaria ũhoro witũ cingĩaria ũrĩa mũũru mũno makĩria. Thũ citũ korwo ciaria ũhoro wĩgiĩ gũtonga gwitũ no ciugire twahoya ngoma, no ciugire kũigua twaiguirwo angĩkorwo ithuĩ tũrĩ airĩtu, no ciugire kana ciugire maũndũ marĩa matagĩrĩire. No kiugo kĩngĩ kirauga thũ cia Nehemia rĩrĩa ciaiguire ũhoro ũcio cikĩmenya ti itherũ kũna wĩra ũcio warutĩka nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Ngai. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ arokuoya agũtengerie akũige harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ na atigĩrĩre atĩ arĩa othe makũrigicĩirie nĩ mekũruta wĩra maige nĩ Ngai wa gũteithia, nĩ Ngai wa gũkinyithia hau, nĩ Ngai wa kũhe mũciĩ ũcio, nĩ Ngai wa kũhe wĩra ũcio, nĩ Ngai wa kũhe kĩu ũtarĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai no ateithagia ciana ciake, Ngai no ateithagia andũ arĩa mamwĩhokete, Ngai no ateithagia ngoro iria cikũrũgama na ciĩhande na ciuge nĩ cikwenda gũteithio nĩ Ngai. Nehemia ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Nehemia 1:4 atĩ rĩrĩa aiguire ũhoro wĩgiĩ rũthingo kũmomoka nĩ acakaire mũno makĩria na akĩhoya. Thiri ĩmwe ya mũndũ wothe ũteithagio nĩ Ngai nĩ atĩ matiumanagwo na mahoya. Let me tell you, mũndũ mũhoi nĩ akĩrĩte mũndũ mũthome maandĩko. No thome maandĩko kumagia kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro twana mathoma na mage gũgũcenjia. No ndũngĩhoyaga na wage gũkorwo atĩ ndũracenjio thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwana witũ ndũngĩturagia ndu ũkahoya na ũgetana na ũgathana Ngai na mahoya makorwo matiragũcenjia. Maandĩko maraiga ambirie kũhoya na arĩkia kũhoya akĩhoya rũtha kũrĩ mũthamaki nĩgetha athiĩ agake rũthingo. Maandĩko mauga mũthamaki akĩheana rũtha nĩgetha mũndũ gwĩtwo Nehemia athiĩ agake rũthingo. Na koguo mũndũ gwĩtwo Nehemia aumire kuna kĩrathimo kĩa mũthamaki na agĩcoka akĩmenya thiri nĩ mahoya. Na guo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio maragũtanga, nĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio makũgĩteire hinya, nĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio ũrenda Ngai agũteithie. No ngũririkanie nĩ kũrĩ thiri ya mahoya, nĩ kũrĩ thiri ya gwĩtana, nĩ kũrĩ thiri ĩtũmaga atĩ rĩrĩa twaturia ndu citũ tweta Ngai andũ magatũrutĩra wĩra makaiga ti itherũ kũna andũ acio mateithĩtio nĩ Ngai. Rĩndũ ũngenagia mũno makĩria nĩ tondũ rĩrĩa ngũikia maitho makwa na gathutha ona itakũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ nĩ menyaga ti itherũ kũna Ngai anandeithia. Onawe mũthikĩrĩria wa Inooro rũciinĩ rũrũ rwega ndũngĩaga kaũndũ ũngĩrora mũtũrĩre-inĩ waku uge haha ndateithirio nĩ Ngai rĩrĩa itarĩ na rĩtwa, rĩrĩa itoĩkaine, rĩrĩa ndacarire Nairobi o ũguo itarĩ na mũndũ wa kũnyita guoko. Ngai witũ nĩwe wanjiguĩrĩire tha. Ona rĩu matukũ marĩa tũgũtigia gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa ndakũhoera atĩ Ngai atũre agũteithĩtie hĩndĩ ciothe. Ndakũhoera wega wa Ngai ũkorwo wĩ nawe hĩndĩ ciothe. Ndakũhoera kĩrĩa gĩothe ũrĩkaga gĩgakorwo atĩ nĩ kĩndũ kĩrĩtĩkaga gĩgũtũra gĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai aroreka
aria makurigiceirie mone wega wake. Ngai aroreka aria makurigiceirie mone agiguteithia. Ngai aroreka aria makurigiceirie marute wira. Na twarata aitu twakwa tugithoma ati thune cio ciambirie kurika kuruta wira. Thu citu irutaga wira witu muru. Thu citu ciendaga gutumenereria. Thu citu ciendaga kuonania uria tutagiriire. Nini hari kindu Ngai angitwikira muturire-ini witu oroginya cio citurutire wira. Oroginya cio ciuge andu aya mateithitio ni Ngai. Ndiwe kana ni biashara urambiriirie, ndiwe kana ni biashara bangite kwambiriria, ndiwe kana ni marua ma wira uthite ku apply, ndiwe ni ati ucio urenda gwika, ndiwe kana ni murimu ucio kugiteire hinya. Ngai witu aroguteithia, Ngai witu arokuhonia, Ngai witu arokuruta hau. Ndiwe kana ni ciana ciaku ciaingirire njohi-ini, Ngai witu arokuruta mutondo-ini ucio. Oroginyagia thu irike kuruta wira, ciuge andu acio titherukuna mateithitio ni Ngai. Rucini rwa muthenya wa umuthi no wega wire Ngai ni ndirireirie kuona ukindeithia, ni ndirireirie kuona gituika uteithio wakwa wa hakuhi. Andu aria othe macaragia Ngai na makamucaria na kio, Ngai witu nionekaga. Ngai witu ndahithaga uthio wake tene orogwata tene. Kiukia muthenya wa umuthi kiuma thiini wa Nehemia 6 muhari wa 16 rucirikitie kwihanda wega thaa 11 muthikiriria wa Inoro FM. Jitikirete kora tukirogia ithaa no tugucoka tucokererie na koguo mwana witu ndugathi kuraya ni thaa 11 twambe turogie ithaa nawe Inoro ucio wabio Inoro ndutuagia tuhio nitwakuratigia nginya murukairite Inoro ucio wabio Inoro ndutuagia tuhio Wabatiri maini Oikuruka mekuruini Ona kanotuka niya weruni Haria hodha wathi no ginya uigwe mugambo wa Inoro FM Mwikari wa Nairobi na isigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM Mwikari wa Nyeri na isigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Murang'a na isigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Mwikari wa Nanyuki na isigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Nyahururu na isigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Mwikari wa Nakuru na isigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Mwikari wa Eldoret na isigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe kuamukira rwimbo kana ndiganire rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kuamukira rwimbo kana ndiganire rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash Rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega eko mwenda bũrũri wagire no nginya mumiuri no nginya andu matige kuguta tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere kora bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital uteti utonga wa bũrũri angirathi icio ciongereirwo $200 per kilo kumaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa $400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ ha rũcinde gũkũ ũkoretwo tũraria rĩrĩ nĩkĩĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860*411#. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860*411#. Nawe ya maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiritha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa narĩ korwo Ngai wanginyĩria tha ciaku tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Kwa
ngaigua tekuhoha riria ngoragia Wainore ndanyume ngikenerera miaka iria ya mbashishi ukandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega Mũrungu wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega ngũhoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩkũa ngũe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩndarĩkia wega Ngai mwena angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya. Thank you so much. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, rwĩmbo rwega, ihoya rĩega rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe kũna ũgatigĩrĩra tu nĩ twarĩkia thayũ. Ngai angĩkorwo tũrĩ ciana ciaku kũna na nĩ tũĩ tũrĩ ciana ciaku mũthamaki ũgatigĩrĩra tu nĩ twarĩkia wega. Ndũkanareke ithe witũ tũrĩkie tũrĩ arwaru. Ndũkanareke mwathani ngumo itũ ĩthirĩre kaburi-inĩ mũthamaki mwega. Ndũkanareke kwĩrwo aya nĩ arĩa mahunjagia, aya nĩ arĩa magwĩtaga, aya nĩ arĩa makũĩ na rĩu tarore ũrĩa marĩkia tondũ nĩ ngwe ithuĩ nĩ tũĩ nĩ twendete kũna, ithuĩ nĩ tũĩ tũrĩ ciana ciaku kũna, ithuĩ nĩ tũĩ we wĩ baba witũ. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega, twagũthaitha kĩroko gĩkĩ kĩega Ngai ũkareka tũkarĩkia wega, ũkareka marĩtwa maitũ makarĩkia wega Ngai atigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na na tondũ ithuĩ no tũhetwo nĩ mĩago ya gũkũ thĩ Ngai tũremwo nĩ kũrĩkia wega Ngai nĩkĩo tũgũgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega ũgatigĩrĩra tu Ngai nĩ twarĩkia wega. Ũngĩkorwo na tũkĩũra tũhĩte tu mwathani, ũngĩkorwo na tũkiuma wega-inĩ waku tũcokererie tu mũthamaki mwega. Ithe witũ ũtongo ũyũ tũkũhoyaga no twarahũkaga gũthiĩ kũwetha Ngai ũkareka tũkarĩkia wega. Ndũkanareke watũrathima mwathani tũkarĩkie tũitanda-inĩ cia thibitarĩ. Ndũkanareke watũrathima Ngai tũkarĩkia tũgĩcangĩrwo mũthamaki mwega tondũ tũtirahota kwĩhe gĩa kũrĩa orogwata gĩa kũnyua. Ngai ũkareka tũrĩkie wega. kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ
wotuheaga gya kuria no gatuhe gya kunyua ugatigirira ni twarikia wega ni tuonete Ngai andu makirikia uru ni tuonete andu mengumo na igweta na mbeca makirikia uru ni tuguthaitha we muheani wa muoyo ni tuguthaitha we muheani wa ugima mwega wa mwiri ni tuguthaitha we wari kuo na we wikuo na we ugutura tene na tene witikire tukarikia wega witikire ciana citu ikarikia wega witikire muthamaki mwega kirekirerio kiohoro gigakorwo gikiega gukira kia mbere ni tondu we niwe Ngai witu ni twagwicagurire ni twagwithurire ithuĩ tũtingĩiguithĩka ndũrĩ kuo ithuĩ Ngai tũtingĩiguithio tũhoe Ngai cia mĩhianano ni tondu maũndũ marĩa wanatwĩkĩra nĩ maingĩ na nĩ manene ithuĩ twagwicagurire tu ithuĩ twakwendire tu mũthamaki mwega ũkareke tũrĩkie wega na rĩrĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩkagocwo tũngĩkahenerio nĩ mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ Ngai tondu ithuĩ tũrĩ andũ na huthu wa mĩrĩ itũ no tũthie no nĩ tondu nĩ watũcagũrire Ngai ũgatũcokia na kũrĩ we tũhĩtage tu nĩ ũndũ wa tha ciaku tũhĩtage tu nĩ ũndũ wa wendo waku tũhĩtage tu tondu ithuĩ tũrĩ ciana ciaku kũna ona we mũthikĩrĩria wa Inooro FM rĩu no rĩihoya ngũkũhoera ũkarĩkia wega mwana witũ ukarikia wega matikanaige twamuiguaga kwa radio kigwetwo rucini no riu tarora uria arikia Ngai akareka tu tondu kiugo giake kiuga kirekiro kiundu ni kiega gukira kiambiriria akareka tu turikie wega ni undu wa tha no tugi wake na ni kuri andu aria metereire Ngai muno makiria na makaigwa ta Ngai ataroka na makaigwa ta mangimutirika na makaigwa ta mangithie kurongoria Ngai ng'eni ni ngukuhoera tu Ngai ndakareke weterere muno Ngai ndagakuige weru-ini ucio muno Ngai ndakareke nyururio muno Ngai ndakareke urio agokari Ngai ndakareke kwiranu uyu nake aturaga kanitha-ini o kiroko cihanda thaa 10 wiguaga radio yake no kuhunjio kurahunjio na ndakaima thina-ini Ngai ndakareke mwana witu weterere muno ni thaa 11 na dakika 13 ririkana kuri mwana wa star 272 star 1 hash wanatwashira muciucio ni turakorwo tukiamukira mbeca star 272 star 12 hash manindo wore tu wendete Ngai na nindo wore itangienda urikie witikio na nindo wore itangienda uthio kahenererio na kuria wethe uteithio ngi Ngai ndakareke weterere muno ndukandiga nugishuka kuba ndukandirika ona nduthe nange ndikandya maheni wendu hana mundu nduenanagia noya wothe woiga nĩũhingagia na ningĩ gũtũra wĩ mwĩhokeku na ningĩ gũtũra wĩ mwĩhokeku gĩtũmi kĩa ng'ene ona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nenie ndingĩenda gũtũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũrwo na gatha kamwe wĩhĩndĩ ndanona ta wandigire ona ndanaigua kayo tanyendete nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga tiũirwo nĩ wendo ũrĩ wa tũhũ no kiugo kiugaga nĩũrĩhaga rumĩrĩra kiugo gĩaku kĩhinge baba rumĩrĩra kiugo gĩaku kĩhinge gĩtũmi kĩa ng'ene ona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nenie ndingĩenda gũtũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũrwo na gatha kamwe
gũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndukareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyene kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nenie ningĩenda gũtũũra na gatha kamwe ningĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndukareke njeterere mũno Ngai ndukareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoho ũkana rwaongirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndukareke njeterere mũno Baba ndukareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko Yohana rwa ũthengerie gĩconoko Ngai witũ ndukareke njeterere mũno mũthamaki mwega rũbũ rũthaka makĩria rũgĩtũkinyĩre wega ciandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 20 thĩinĩ wa thererũka rũcinĩ rũrũ rwega ningĩ twakarũra wanyitwo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mwarimũ Njago nĩ tũmũkumia Yesu Kristo nĩ warahũkĩte Jari Beba nĩ ndakuona ũranjĩre mĩtambo-inĩ mũno makĩria wĩ kũrĩa mwena wa Nyeri town na ũkanjĩra salimia mũheshimiwa mũrĩithi wa Kang'ara thengi mũno makĩria good morning wa Karura nĩ William Kabugi wa Kanjeri Karati na thengi mũno makĩria good morning wa Karura etagwo Ngotho wa Thiũrũrũka Kanjera selection ya nyimbo leo we wacha tusema kubarikiwa tukaiga amina amina Kariuki Mũcubi wa Gathambi Kĩrĩnyaga wa Karura mĩtambo-inĩ wega ta wega ngauga thank you so much Samuel Kigamba mwene Garariga ona nĩ ndakuona Kanjera we Inoro FM good morning etagwo Boni wa Kabaru good morning Ndirango FM kuni ndakuona nĩ ngonete mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga all the way from Iraq Baghdad thengio mũno makĩria mũga witũ wĩ kũrĩa mwena wa UK asante sana na Brian Mtetezi ona nĩ ndakuona wĩ kũrĩa mwena wa Kigumo Mathira ukaga twĩ pamoja sana na ndakuona ngiona ndũmĩrĩri ya Jubilated Ben akauga arahoya thayũ kũrĩ bamĩrĩ yothe ya Waweru wa Agashagi makithi kuhurukia kazini yao mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mwena wa Elbagon pole sana Jubilated Kim na rĩothe matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai witũ aromũhe thayũ ũrĩa ũtangĩhota gũtarĩrĩkana ciugo ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu Dr. Kamau kuma kũrĩa mwena wa Laneta good morning na rĩu ũmũthĩ Wanjiru ndarĩ kuo no ndĩ na Wanjiru ũngĩ watũcerera waku kũrĩa mwena wa digital hi mama good morning morning ũhoro waku nĩ mwega mũno rwega wakiririe atia ndi mwega njukiririe thayũ Kristo wa Ngai nĩ amenyereire ngaigua kũnyiha ngaigua kũmwenda ngaigua kũhehenjeka nĩndũ Ngai nĩ akoretwo mwega na hero boda thaka ndeciria maũndũ maingĩ mũno makĩria Ngai Wanjiru akareka tũtũrĩkie wega Ngai akareka tũtũrĩkie wega nĩ kwĩna andũ manambĩrĩria wega mũno makĩria no makarĩkia ũru tukona magĩcangĩrwo mbeca matirĩ kĩndũ nĩ maharire angĩ meita ndini cia thibitarĩ angĩ marĩ ahunjia marĩkirie marĩ andũ arĩu you know Ngai ndakanareke njĩra itũ ĩkorwo ĩyo na areke tũrĩkie wega na kũrĩ mũndũ wothe ũngĩoya gacĩra kangĩ nĩ tondũ wa gweterera mũno rĩ Ngai ndakareke ningĩ eterere mũno akahiũha na ihenya tu na ihenya tondũ nini nĩ njũĩ atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ ihinda Ngai atangĩũka yes karibu sana asante na ihinda rĩake nĩrĩo rĩega na nyimbo icio wathaka igĩrĩ nĩ njega mũno nĩ wiguaga wathi handũ kaigua atĩ gũkũ kwarĩ gwa Kanjoro rĩ yes gũkũ kwarĩ kwa nĩ mũini ũrĩa wetagwo it is sad Ngai atũteithie mũno atũiguĩre tha mũno tukarĩkia wega tukarĩkia wega tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩũndũ nĩkĩo kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria ndakanareke tũconoke ndakanareke andũ ake mathinĩkane ndakanareke maunwo thimo akahiũhaga tu kũmateithia oima na
ona kũngĩhotekeka gatuaga karũrigire rĩrĩa arona mũndũ nĩ athiĩ gũkira mwena ũrĩa ũtarĩ mwega agatuhatĩrĩria hari ihoya ndiraga muno ndahoya mbere ya Ngai nĩ ndimwiraga nĩ tondu wa ũhũthũ wa mwĩrĩ wakwa ri na wa ũhũthũ wa wĩthĩ wakwa ri Ngai ũngĩkona ngĩũra gwaku ri hatĩrĩria tu njokia tu tondu ithuĩ tũrĩ andũ tũtingĩthinga tuhane take nĩ etakagĩra tu gũtũcokia gwake nĩgetha tũkarĩkia tũrĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arotũiguĩra tha na tũtongoria igũrũ rĩraiga atĩa igũrũ rĩraiga atĩa Kenya Bejiga tiriri ni twathire kuhurukia coco itu last week Friday na kwari kwega twacokeria Ngai ngatho na hena atumia ri manjirire ndikage kumageithia wa mbere etagwo wa Jerusha kura mwena wa Kasarani Elbagon no ngetagwo wa Mari na Mari mageithike muno na tukiariria mundu ucio raigwa ahatiririkite muno ri no nyende kumwira ati rimwe Ngai ni atugeragiria magerio we mwene agatutihia we mwene akaguraria ngoro citu ena gitumi giake nigetha akenda gutuonia undu kana akenda gutubundithia kana akenda gwika uria arenda na ngoro citu no undu mwega ni atiriri we atihagia na agacoka akahunia nguraro icio guoko gwake kuria no nyende guthoma maandiko thiini wa Ayubu 5 kamwe 18 maandiko mugaga atiriri agitihia mundu acoka akahona nguraro icio guoko kuria atihanagia nakuo no kuo ahonanagia no ohanaga nakuo nguraro icio ciokaga ngoro-ini citu ningi cirekereirio kuma na iguru Ngai ni akoragwo agicimenya na ni akoragwo agirania na ihinda riake ria kinya ria gucionia ni acihonagia wega ti maundu mothe ona ungi rimwe no ngoro ngigerera uritu wa karura wa karindi akwigwita wa karindi wa karindi na njuke nguire na unjaririe no njigwe aca ndinaiganira njigwe ai wakarua ndananjira wega ciugo ciake citinahonia no hau ni hara mundu athia akira Ngai riu njigwira tha honia we riu icio nicio nguraro iria Ngai ahonagia mundu nguraro iria uraigua ona wera mundu titara kunyita wega titara hota gwika ati gukorwo agikwira ciugo iria njagiriru mariko magathi na mbere na kuga atiriri ni ari guteithagia hingo ciothe riria uri mathina-ini hingo ya ngaragu ni ari kuhonagia ndugakue na hingo ya bara agakuhonokia ndukoragwo Ngai ndagaga matigari make hindi ciothe na thina ni akoragwo ni etigagiria matigari make kwina andu kwa muhiano ngiuga ta hindi ya corona ri kwina andu mathinikire muno nenda cimatire macokereria na kuri ona andu mateithikire muno makiria kwina andu ni ndateithikire hindi ya corona no ngeko ni ndekire ati hindi ya kire koguo Ngai ni ari kuhonokagia rira maundu moka Ngai niwe ukoragwo we ni Ngai hindi ya kimera na hindi gutari ya kimera hindi aturona ithu ni ndi riega na hindi riri uru Ngai akoragwo ari Ngai na ndacenjagia koguo muthikire itu Ngai ni ari kumenyagira ni ari kugitagira mahinda-ini mari mothe na muthikire itu akorwo na muthenya mwega wa karura asante sana nitukwendete kuigua ciugo cio muno makiria na muno makiria hau ha gwikira nguraro na agacoka agacihonia ni Ngai mwega ni Ngai mutugi tukiri hanini tugicokereria ri tukorwo tugethana na muhunjia witu wa ithaa riri riu cihandite wega thaa 11 na dakika 27 nguririkanie muthikiriria wa Inoro FM uri muciini wa utugi no tana ndariganirwo kumira atiriri wa karura twi live mwena wa Facebook na wa YouTube mathie na mbere guturumirira ona mohoro maria marathi na mbere gukinyira metha itu no tuma uploadaga kuguo maturumirire thank you na macoke machere kure muci wa rembesha maisha ni *272*1# mainuke na kindu *272*1# ya muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku ni muthenya mweru muthenya munene tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitaterio ta kiayo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ukariganirwo ona
kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Ukirikanira tunagai wederi sukagwa ododana tabudo ade wende mwerokeku ayakirikanira na musada musonolile obulia yathe mufatera nyambonekaira kuna niturikikaniro yatidukadiga karidukadie waririkana kirikaniro gekuna herika eseberia kiugwo nitono asina igogona ikewaririkana Danieli wikirikaniro niwatumire Dario menge ewikairama kuna niturikikaniro yatidukadiga karidukadie. Mwarekanira na Ibrahimu nĩũkamũrathima athiĩ kũruta mwana igongona kĩmonia ndũrũme kayona nĩthiĩte igongona-inĩ na ndirĩ ndũrũme no ndirĩ na kĩrame kũmenya ĩkĩrĩkana. Asante sana etagwo Gede Lucas twĩkĩrĩkanĩro nawe Ngai kuona nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩetũ ndũkandiga Ngai tũ ndũkanandige nĩ njĩtagwo Wakarũra wa Nyũtũ mũkũrinũ ngoro by the way guokana nyĩmbo cia gĩkũrinũ I love them tũkinyire wega ciendete wega thaa 11 na dakika 32 gũkwarĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa tũginota na tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega niĩ Getwa Wakarũra wa Nyũtũ tũkĩrĩ tũrĩtanĩra na mũtungatĩri witũ rũcinĩ rũrũ rwega ikereka-inĩ rĩa kerĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri nĩgetha tũkorwo tũkĩigua igũrũ rĩraiga atĩa. Good morning Bishop. Good morning. Wĩ thayũ nĩ warahũka wega? Ndarahũka wega mũno Wakarũra na thayũ wa Mwathani. Yesu ajikite wega na akamenyerera. Amen. Ndĩ mũndũ mwega mũno na mwende nĩ Jesu. Karibu sana. Amen. Tuigue ũrĩa igũrũ rĩraiga kũhetũkĩra ndungata ya Ngai Bishop na ũkĩgweta marĩtwa maku na kanitha kũrĩa ũkĩhunjagia na Ngai nĩ gũkũrathima. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngoro yakwa nĩ njega marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Joseph Waitũra wa Ndere kuma kanitha-inĩ wa AIPCK Gĩthũrai kĩa 45 na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrakenera Ngai mahinda marĩa ndĩreciria ũhoro wa kiugo gĩake tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kiugo gĩa atĩ ndũkere mũndũ na hau nĩho ndũgamĩte ngĩenda kukwĩra ndũkere mũndũ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraria ũhoro wa mũndũ ũmwe waikũrũkaga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 8 kwambĩrĩria mũhari wa 1 o nginya mũhari wa 4 na kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ nake Jesũ arĩkia gũikũrũka kuma kĩrĩma-inĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha na mũndũ warĩ na mũrimũ wa mangũ akĩmwanĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ Mwathani ũngĩenda wahota kũhonia mbere nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ
nĩ ngwenda honio ũthere na kahinda oro kau akĩhonio mango make agĩthera. No kiugo kĩrĩa kĩrangenia na kiugo kĩrĩa kĩratũma twarie rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa kĩrauga haha kĩenda atĩrĩrĩ, Jesu akĩmwĩra gĩthiĩ rĩu na ndũkere mũndũ, no ũthiĩ ũrute kĩrĩa Musa augire kĩrutagwo gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno metagĩrĩra mahinda marĩa mothe marĩkia kũmenya kĩoneki gĩaku makageria gwetha njĩra ona magetha mwerekera nĩgetha morage kĩoneki. Na Jesu nĩ amenyete atĩ thĩna wa mũndũ ũyũ warĩ o kũrĩ andũ, na nĩkĩo amwĩrire atĩ rĩu thiĩ na ndũkere mũndũ tondũ nĩ amenyete andũ ũrĩa mahana. Na mahinda marĩa mũgĩthi na ndũkere mũndũ akĩmwĩra wambe ũthiĩ wĩonanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai tondũ nĩ amenyete atĩ andũ matirĩ na mũbango mwega na matikoragwo na meciria mega mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Andũ nĩo maninaga kĩoneki kĩa mũndũ, magagũkora na magagũthiĩra kinya kũnina kĩoneki. No kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu akĩmwĩra thiĩ na ndũkere mũndũ. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũtanyĩte no ũkerĩgĩrĩra, na nĩ kũrĩ ũndũ ũtanyĩte gwĩka kana kũiga rũciinĩ rwa ũmũthĩ. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, menya atĩ ngwatanĩro yaku na kĩoneki gĩaku kĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaku na Ngai. Kĩoneki gĩaku kĩrĩa ũtanyĩte na ũndũ ũrĩa ũtanyĩte gwĩka wĩ gatagatĩ-inĩ gaku na Ngai. Mahinda marĩa ũgwĩkĩra kĩoneki gĩaku gatagatĩ-inĩ gaku na mũndũ, kĩoneki gĩaku nĩ kĩahuka na cioneki nyingĩ nĩ ikuĩte nĩ tondũ wa andũ thutha wa kũrekereria kĩoneki gĩaku gĩgatuĩka gĩa kũmenyeka nĩ andũ, nao andũ makambĩrĩria gwĩciria ũhoro wakĩo nĩgetha makũnine. Shaitani nĩendete kũmenya thiri ciaku, no endete kũmenya thiri ciaku nĩgetha akũnine. Rũciinĩ rũrũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgatangĩke ngoro, wona wehoka Ngai toguo kiugo kĩroiga, rĩu wĩnengere Ngai na ũmũnengere kĩoneki gĩaku, ũmenye atĩ ndũkere mũndũ, no ũthiĩ maru-inĩ kũhoya, wambĩrĩrie kwarĩria Ngai nĩgetha Ngai ũmwĩre akinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Nĩ atĩ wĩharĩirie gwĩka rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ atĩ ũrenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka niĩ, no nĩ kũmenya atĩ ndingĩra mũndũ kĩoneki gĩaku tondũ nĩ andũ aingĩ mananina kĩoneki. Niĩ ndanakorwo na maũndũ maingĩ mũno, maingĩ ndanatanya na makaninwo nĩ tondũ wa kwaria. Kanua gaitũ nĩ gakoragwo na hinya, na mahinda marĩa waria kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, Shaitani ndakoragwo maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, no nĩ gweterera etagĩrĩra kanua gaku gatumũke nĩgetha amenye kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ Herode akĩũria atĩrĩrĩ, kea kana kau ndeigua nĩ gaciarĩtwo nĩgetha athiĩ ngakahoe. No itanya rĩa Herode rĩtiarĩ rĩa gũthiĩ kwambara kũgoca kana. Itanya rĩa Herode rĩtiarĩ bata na ũthamaki. Itanya rĩa Herode rĩarĩ gũthiĩ kũraga kana. Ũguo kĩũria kĩrĩa Herode oririe kũrĩa kana karĩ kĩarĩ na ũhinga. Ona mũthenya wa ũmũthĩ arĩa magũtaimaga na makambĩrĩria gũkũria kĩoneki gĩaku ũreciria atĩa nĩ maũndũ marĩkũ ũrabanga, makoragwo marĩ thĩinĩ wao mena ũhinga na marenda gũkũnina. Herode akiuga atĩrĩrĩ, kana-rĩ gaka ndĩraigua mũthamaki mũciare-rĩ, keha nĩgetha thiĩ naniĩ ngakagoce. No rĩrĩa Herode athire njĩra ũkĩmenyeka ũhoro wake tondũ augire kana gothe gaka ĩkoragwo agĩkinyĩra kũraga Mwathani. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marathũka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, no marathũka nĩ tondũ wa kanua gaitũ thutha wa kũruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ tũgakĩrekereria. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ na ndũkere mũndũ tondũ nĩ wahorio. Ũthiĩ na ndũkere mũndũ, no ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ũthiĩ ũcokerie Ngai ngatho, ũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩrĩtwo thĩinĩ waku. Ũguo ndĩrenda gũkwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, wona wehoka Ngai na weneana mbere ya Ngai toguo kiugo kĩrauga, no kĩrĩ thĩinĩ waku na kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, kĩoneki kĩu Ngai ekĩrĩte, ũndũ ũcio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ũkire naguo,
unengere mwathani weterere ihinda rĩa kĩoneki kũhĩa na no kũrĩ kĩoneki gĩkũhĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ maũndũ mega Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ mwathani aratwĩciria meciria mega na meciria ma thayũ maũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ araria kauga atĩ thiĩ na ndũkere mũndũ na ithuĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai aratwĩciria na aratũbangĩra kĩhoto nĩ kũmenya nĩ kũrĩ thiri yakwa niĩ na Ngai wakwa na ndiĩkaga maũndũ kana ndũgwĩka maũndũ nĩgetha ũgĩe na ngumo no ũreka maũndũ nĩ tondũ wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa Ngai akũhete nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na wĩra ma andũ mahingĩtwo na mahingĩtwo ti tondũ mahingĩtwo nĩ tondũ thĩna wa mũndũ no mũndũ o ũrĩa maragia nake na thũ ya mũndũ nĩ mũrata wake kĩũmbe ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wona wehoka Ngai na wamwĩnengera umenye kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku umenye nĩ atĩa Ngai arakwĩra na umenye atĩrĩrĩ ũrĩrĩire Ngai matukũ maigana ũkamwĩra akinyanĩrie kĩoneki gĩaku kĩarĩkia gũkinyanĩra rĩrĩa andũ macuhagĩrĩra na kwenda kũmenya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku kiugo gĩakwa nĩ atĩ warũmia kĩoneki thiĩ maru-inĩ ma Ngai thiĩ warie na Ngai wĩre Ngai akũririkane wĩre Ngai akinyanĩrie kĩoneki gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ matanya macio wĩnamo tondũ tũtigũtũũra kana twĩke ũndũ nĩ tondũ wa gũkorwo rĩera rĩega tũgwĩka na maũndũ maitũ magĩrĩre nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai ti tondũ wa kĩo no nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na ithuĩ twĩhoka Ngai na tũmwĩnenge na tũkire na kĩoneki gitũ tunengere Ngai kĩoneki gitũ na tũkire na twage kwĩra thũ citũ ithuĩ tũrĩ makĩria ma hotani amen ũguo ingĩenda kuuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twĩhoke Ngai na tũmwĩnengere na twamwĩrekereria na tũkire na kĩoneki gitũ Ngai witũ nĩ arakinyanĩria cioneki rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twamwĩhoka na twamwĩnyihĩria na ndingĩenda gũkwĩra atĩ wa karura ndũkere mũndũ nĩ mũndũ ya kĩoneki gĩaku no mũndũ kawe kĩũmbe wathani arogocwo amen amen and amen ciugo thaka mũno makĩria mũtungatĩri rũcinĩ rũrũ rwega amen na ndĩrona andũ makiuga MC Chaparauga kiuma kiugo gĩake rũcinĩ rũrũ rwega nĩ arathimo mũno makĩria amen akauga ũngĩoneka kũ mũtungatĩri niĩ nyonekaga kũndũ gwĩtagwo kanitha-inĩ witũ wa IPCK kũndũ gwĩtagwo Gĩthũraikia 45 kũu nĩkuo ngĩnyona na ũngĩenda kũnyona na namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 128 304 kũndũ gwĩtagwo IPCK Gĩthũrai 45 Mobi Stage kũu nĩkuo tũthomaga na namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 128 304 thank you muno makĩria Ngai wa moyo kũrathime amen na ũtinde wega mwathani nĩ mũrathime na mwĩke wega asante thank you so much asante sana mũtungatĩri Bishop akĩhera mitambo-inĩ na kiugo kĩega mũno makĩria Daudi oimete itainĩ agĩkora itũra merĩcinĩirwo ciana na tumia na indo cia kao thigari ciake ikĩmũrũkĩra wathani wakwa kaĩ watiga ndĩna maithori wathani wakwa kaĩ watiga nongĩwĩkaga othe makĩrĩra makĩaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ Daudi agĩtia ebodi yake agĩthaitha Ngai akĩmũria kĩũria wathani wakwa kaĩ watiga ndĩna maithori wathani wakwa kaĩ watiga nongĩwĩkaga
mago wathani wakwa kae watiga ndĩna maithori wathani wakwa kae watiga ũngĩgwĩkaga Thank you so much. Rwĩmbo thaka mũno makĩria mwathani wakwa kae wandiga ũngĩgwĩtaga. Rwĩmbo rwatũkinyire wega ciandĩte wega thaa 11:46 gũkũ arĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Tũginota na niĩ ngĩetwo wakarua wanya tũkĩrĩkia na rwĩmbo rwa Mitha Mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa all the Catholics. Ndakaire Jehova. Asante sana Mitha Mũgĩkũyũ ndakaire Jehova. Rwĩmbo thaka mũno makĩria rĩu ciandĩte wega thaa 11 na dakika 48. Nĩ ngatho mwana witũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani mathaa-inĩ merĩ na rĩu tũtĩkĩrĩtie oro ndagĩka 11 cihande wega Thinashara Jeff Kuria akĩrĩ haha nĩgetha nake agũtwarithie wega ta wega. Nĩ ngatho mũno makĩria ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ mũno makĩria ũmũthĩ ona nĩ ciingĩha ici rĩ rĩu kana tũgũkorwo
tugukuwa thiri uyu nginyagia muthenya wa rucio mundu gutoki mitumure thengi muno makiria Dr. Kamau Kumala Neta, asante MC Chapo, asante Jabwa Makutano, thank you. Karoki Mushufi thengio gotho wa thiruruka thengi Reverend Father Patrick Waberu, asante sana kure mwena wa Ethemethi gukorwo ngirora igiri kana ithatu nigetha tucoke tukigire thimu-ini ngona mundu gwito Kanyero wa Tiboroa, thengi muno makiria ndakuona Wangari wa Nyuto, thengi muno makiria ngona mundu ugwito etagwo atia Mwai Stima kuma kure mwena wa Kirugwe, thengi muno makiria ngona mundu ugwito Gakoi Kadara tuned muno leto Felix Kiarie, thengi muno makiria Ruben, thengi we kure mwena wa Mushorwe ona we ndakuona Kariki Mujuvini ndakuona, thengi muno makiria Boro Matigari kumanyire, God bless you so much. Ona inyu ni mukundekera tutundu umuthi ni cingiha muno makiria no githithia geria ndikijitikiria nyambe njoye thimu igiri kana ithatu na ndeto ene gukorwo njega na ndeto eno gukorwo kigocithia Ngai witu. Good morning Inoro. Iwakarura uyu haha utio no akigogo ine tete nyele mwathani agocwo akumie muno thengireke ngwagurire passion mwiri wa Kang'o ya Kirinyaga. Aha Ujiri wa generation vale chare wala sikuta. Aha na maina wa maguru wale mwachine wa kigogo ine ginya mundu gwitwo Michael Njogu tuikare haha Inoro rathimo muno wa Karura. Asante Admiro wa King'ori kuma kule mwana wa Magumu ni ndakuona kuria wa Kariara, thank you so much. Good morning Inoro. Hello wa Karura. Hi. Leo mkatuba kajire karatiga. Ehe. Yabe tiko mwaka amedito wa Karura. Eta gole wa buyo wakalo kuya kanji. Yabe to mbele joke jera hore mutu eta wa mugo ale ko tiki murea. Na mwagi jogo na dificha wa yo diprima eta wa maina yaga ote batidie wayo. Asante sana. Thank you. Right, thengi muno makiria niguonete ingi kihoro kure mwena wa WhatsApp nyamukire imwe. Good morning. Madam Wakarura. Good morning. Good morning. Arahura ndu tatu. Sasa nigire ni wanyike mwana roka. Ya gaso ni jaho kire kijana na mundu gwetwa Jabwa Makutano. Mundu gwetwa Wakiri wa Murera ari. Amiga Steve na mashabiki mothe. Titire muranya ga my sister Wakarura. Asante sana. Thank you so much. Thengi muno makiria goroge mukira oro gwata oneno. Good morning. Good morning Wakarura. Good morning. Yes, ni Dennis Dego kumwana wa Dubai ko hana atia. Ni kwega muno Deno. Ala hora si haugo nage na muthenya mwega na ni tulamu miss. Thank you. Sawa na ugeithiria masabiki mothe andu othe amwena wa Kaguthi Kandara Ngai amarathime na magena muthenya mwega. Asante. Thank you so much. Asante sana. Gukorogia thimu igiri tucia muthia nigetha kanitha tucia muthia nigetha tukatukirikia muthenya wa omothe. Good morning Inoro. Good morning wa Karura. Good morning. Wetagwo Barodu wa Thayo Munyiro wa Mbarira wa Kabatin Center na Nakuru County. Ya ule maina wa magoro ari kuria Mwiki. My sister wetagwo nyina wa mugo ari ha mugo agatonye. Abeni githu wa moroga ya mathime one matinde wega. Asante sana. Good morning Inoro. Haya wona wahurira tuno wega ukorwo kihora horia radio yaku nigetha tukao tukiguana ngona mundu gwitwo Miga Steve ni arahukire ngona mundu gwitwo Nancy is ni arahukire guka PC salimika sana Gideon Wanyike ni ndakuona urudu muna mundu ugwitwo tuned from Kiamubi Piston River School etagwo teacher Elizabeth thegi muno makiri kugana warathi muleki uke muthenya wa mothe. Good morning Inoro. Hello. Ndi na urujito gafiri kema ni mashari wa Beni. Ediga njaro kena Thayo. Asante. Geda kwa mwalimu kemisi wa Mureu. Ama na jeshi ya papa. Na mwalimu ujago ni na ukirika ni shabiki tu aisema ni muthenya ama de kuria shukuru inde tugethwo kugwira umekiria ya kia miaka 38 thini ya othomithia. All right. Thank you.
Thank you so much muthikiriria wa Inoro na gutwenda ni ngatho ni tondu wa kuntana na ithu muthenya wa umuthi ngiwa mwero kurathima ngiwa mwero gwika wega muno makiria tutigite ndeka imwe tu ciende wega thaa 11 na ndeka 55 koretwo ko tukiigwa kiugo kira tutumirwo ni Dr. Patron Muriithi wa Kang'ara HSC OGW kuma kanitha wa Salvation Army. Thank you so much rushino rwega ndakina ni ndu wa ngwataniro yaku jega na thaka muno makiria twatwara na wega twega ndumiriria cianyu ciaingĩha muno makiria wendo wanyu waingĩha muno makiria no njugire ngai wa mwero turamurathimite na mwike maundu magegania inyui muri andu a bata kuna bas kiuke muthenya wa umuthi ni thiini wa koheretho 11 mweri wa kenda kiuke muthenya wa umuthi ni thiini wa koheretho 11 mweri wa kenda maandiko makuga atiriri ati we mundu mwithi kinagira withe waku matuko-ini ma withe waku wikarage ucanjamukite ikaga urio kwenda no hingagie wendi wa ngoro yaku no umenyage wega atiriri Ngai ni ari gucuthagiriria ni undu wa uria wothe wikaga Ngai ni agagucirithia ni undu wa undu uria wothe wikaga njokera ringi thiini wa koheretho 11 mweri wa kenda so powerful we mundu mwithi kinagira withe waku matuko-ini ma withe waku wikarage ucanjamukite ikaga urio kwenda no hingagie wendo wa ngoro yaku no umenyage wega ati Ngai ni ari gucirithagia ni undu wa undu uria wothe urikaga kiu nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi kira twatumirwo rucini ruru rwega ni Patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HSC OGW bas Sauna honi gukorwo gikira gatirumo tafarira ya thereruka rucini ruru rwega mwihoko wakwa ni ati Ngai ni akurathima Ngai ni agugwika wega ngiumagara ndagutigana na rwimbo rwa mundu gwitwo wa Karura wa Nyuto ndaiguire mugikuya kiuga ona ikihia mwene ni otaga bye God bless you gena muthenya mwega Ngai gikenda tugacemania haha muthenya wa rucio I love you Muti wa bara muharereirie ukagacira kano hotane wene wa gutumina maguta mamurugano nitwitiririo mioyo itu ni mihore megeko twetorere na thayo agukona hario maruta itwe twabire nitwarega twakararia macio nitwamakaja twarega matutha makire agukona makurage na kuhuruja nitwarega twakararia macio nitwamakaja twarega matutha makire twamakaja twarega matutha makire ikiriho thakame twaragereria na ni anagerera gukira thakame ya biri ithabu-ini ria hateke na hunyoku itutireho magogona-ini mao ni twathamirio magogona maria maruto ithuĩ tũthire ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matutha makire magogona makũraga na kũhuruja ni twarega nĩ ngatho na nĩ kahinda kega rĩu ga kũnyitanĩra na mũhĩa wa Maina thĩinĩ wa gũtuthomera mohoro arĩ thinacara cia rũcinĩ
kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhe ni muhia wa maina rushini rwega rwa umuthi ngihoka ni warahuka wega guku nakuo ni kwa Inoro FM shesheni hakuhi nawe na tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui hatiri rutagaja umuthi ni muthenya mwega muthenya wa Tuesday tariki 24 mweri uyu wa gatandatu na ni thinashara cia rushini. Karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro rushini. Rushini rwega uri mushini wotuginotana Inoro FM ni ndakunyita ogeni metha-ini itu mohoro itha-ini riri ngomenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira namo na riri behu njithi marariirie mirurungano muthenya wa rucio ya kuririkana runao haria moragirwo hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari mwaka muthiru. Thirikari ni yuritio gutugiria kihoto na watho ni ndumiriri rutitwo ni andikia mohoro makiuga nao ni makoretwo magikora hatikaini ya guthagathagio na aria angi nginyagia kuhurwo rithathi mari wira-ini wa kumurika mirurungano yo ya mbeu njithi iria yambiriirie o mwaka-ini muthiru. Mwandiki umwe wa mohoro kuria mwena wa Naikuru Catherine Wanjeri ahurirwo rithathi maita mana ni maabitha borithi na nginyagia muthenya wa muthi muthigari uria watabanirie ngero yo ndaigana kwerwo ikinya ria kiwatho ona thengia mateta kuma kuri ruhonge rwa andiki wa mohoro. Mwandiki tu kuria mucini wa Naikuru Robert wa Maina ni aratumenyithia uhoro uyu. Ni mugambo wa rithathi na mugambo wa mukayo wihuritwo ni ruo kuma kuri mwandiki wa mohoro Catherine Wanjeri wa Kariuki mieri 11 mihituku thutha wake kuhurwo rithathi nyamwiriro-ini wake akiungania mohoro mirurungano-ini ya rika ria Gen Z guku mucini wa Naikuru. Hiyo siku around saa 9 kuna maafisa wa polisi walikuja kama wanaendesha farasi. Sasa na mimi niko kwenye simu na nakili tu video tu kuweka kwenye mitandao. Within no time kuna hiyo gari ya polisi ilikuja na hapo hakukuwa na waandamanaji wowote. Mimi nilisikia kitu imenigonga na nikaanza kusikia joto kwa mguu. Sikuwa najua, hata sikuwa ifikiria mimi naweza pigwa risasi. Nilisema tu nimegongwa, alafu nikaona damu inavuja. Wenye walikuwa hapo karibu ndio walisema ni risasi amepigwa. Ningero agerirwo thutha wa gukararia thamiri yake na muruna we matha-ini ma kiroko atamenye kwari no gwati wehithanitie gatagati-ini kuona acokire kuhurwo rithathi na gutigwo na ironda cia mwiri undu umwe na ngoro guku nake abitha uria wa muguraririe agithie na mbere na kwerimu thari wira-ini kuona gutiri ikinyo na rimwe ria natacokio. Ciiko cia andiki a mohoro guku bururi-ini gutharikirwo na kugurario ni mbutu cio gitiri ting'eni. Guoya wa andiki a mohoro matura-ini ari tharikira ici komaita thakame na kuhotomia wira wao nginyari. Naitwa Joseph Openda. Visa hivi vimeweza kutupatia wasiwasi mwingi sana. Wengi wanahabari wetu wameweza kuwa na uoga, especially mahali ambapo wanahitajika kukava maandamano. Catherine Wanjeri kwa sasa hawezi enda kufanya kazi ile ya kukava maandamano, tukiwemo na wengine pia ambao wanahofia usalama wao. Wanahabari tangu mwaka jana Juni, Julai wamekuwa wakihangaishwa na serikali. Kesi zote ambazo tumeziwasilisha mahakamani na visa vyote ambavyo tumeviwasilisha kwa IPOA kuhusiana na zile dhulma ambazo wanahabari wamekuwa wakipitia chini ya mikono ya maafisa wa polisi hazina progress yoyote. Kuhurwo rithathi kwa Wanjeri wa Kariuki gukite riri ikundi cia gutetera wira uyu guku bururi-ini ithiete tu na mbere na kwandika ndumiriri ndaya cia gukumithia ciiko ici gutari ikinya riothe o riri na waria magurario macokaga gutigwo na thina wa meciria uria uthingithagia nginyagia wira wao. Wanjeri ambaye nilikuwa najua kabla ya kupigwa risasi na Wanjeri ambaye ninajua sasa ni Wanjeri tofauti. Ilimuathiri kimawazo na pia kitabia. Sometimes na feeling like it's taking too much time to heal psychologically, lakini unapata kwamba bado unafanyia kazi kwa ile environment, bado unatangamana na hawa maafisa wa polisi, bado unaona maafisa wa polisi wakiua watu.
handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nakuo kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ Kiambu, wabici cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF iria ciamundirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mwaka mũthiru gũkinyagia ũmũthĩ itirĩ ciathondekwo werũ, ĩndĩ wabici cia mũnini wa kamishina nĩ irĩkĩtie gũthondekwo mwena ũcio, gũkũ ekwĩrwo kenda harĩa mathitangĩirwo mahĩtia ma gũtabania wĩkinaĩ ũcio magĩthiĩ na mbere kũng'etherwo nĩ cira igoti-inĩ. Charles Gĩkunga nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũrũrũngano wa andũ ethĩ wanjĩrĩirie ũrĩ wa thayũ taũni-inĩ ya Kikuyu na gũgĩcoka gũkĩa, namba ya arũrũngani ĩkĩongerereka na ĩrĩa yacũngĩrĩire njũgitano gatagatĩ kao na arĩa marĩ mwena wa thirikari hĩndĩ ĩrĩa andũ a rika rĩa Gen Z mareganaga na ndereti ya watho wa kĩgĩna kĩa mwaka wa 2024. Mangĩakorwo me occupied na satisfied with their leaders, matingĩahotire gwĩka kĩũndũ kĩna wathe mũnene ũguo wa kũringa leader wao amakinyanĩrie gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa gũkorwo nginya ona akĩmahotanĩra nginya kĩmũtũrĩre. Njũgitano ĩno yacũngĩrĩire gũthũkangio kwa wabici ya mũnini wa komishina Kikuyu na wabici ya CDF cia Kikuyu, ũndũ ũmwe na wabici cia NHIF hĩndĩ ĩyo igĩthũkangio. Thutha ũcio hathara ĩno ĩgĩcũngĩrĩra andũ kenda kũrũgamio mbaũ-inĩ marĩa ekwĩrwo agũtabania mũrũrũngano ũyũ na cira wao no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Kiambu. Twanyitirwo niĩ Ketho wa Kĩonyue na andũ angĩ kenda na cira witũ no thia na mbere kũrĩa Kiambu. Rĩu mĩeri kenda nĩ mĩthiru na cira ũcio ndũkĩrĩ wagĩtuo gũcaragio aira arĩa makĩrwo moke makiuge arĩa magĩcinire wabici ĩno, na nĩ tũgĩteithie tondũ ũndũ ũcio wĩ igoti-inĩ. Mũtongoria wothe agĩe na meciria ma gũthikĩrĩria mwananchi ũrĩa aroiga, tondũ mwananchi ũyũ nĩwe wandĩkĩte mũndũ ũyũ wĩra. We are the bosses. Rĩu nĩngiuga atĩrĩrĩ, nĩ mathikĩrĩrie ground nĩgetha kũhorere. Kũgĩkinya atĩ matigũkorwo mahingĩirio maũndũ marĩa merirwo, matihingo marĩrũgama gũthiĩ na mbere na demonstration, tondũ ũngĩ-pledge kĩndũ na ũcoke ningĩ wae kũnengera mũndũ ũcio pledge kĩndũ kĩu, ũmenya mũndũ ũcio nĩ thire wa mwĩkĩra na matigio makenete agĩkorwo matirĩ maraneo kĩrĩa merirwo. Tũtingĩkoma maheni nĩ moru, no angĩtũhingĩria kĩrĩko kĩrĩa atwĩrĩire rĩ, nĩ twatigana nake. Tondũ kũringana na ũrĩa atwĩrĩire abatiĩ kũhingia ũrĩa atwĩrĩire. Bottom up tigo tũruta igũrũ atũtware thĩ, nĩma nĩ gũtũruta thĩ atũrehe igũrũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ndagĩka 6 ihetũkĩte